Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV nĩ kĩgongona kĩa ũhoro wa ma wa Ngai. Jehova muonia ndũrũme Iburahĩmu agĩkena, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Na marũmĩrĩirwo arĩa marĩ ngoro ũthũ makĩnegenia Musa, Jehova maringie rũĩ magĩcoka gũkena, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Shadiraka, Meshaki na Abedinego maikio mwaki-inĩ makĩũhota, nĩmakenire mũno. Danieli aikio irima rĩna mĩrũthi akĩmĩhota, rũciinĩ akĩroka kuma na gĩkeno kĩnene, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Atũrũme nĩathaithire Jehova mwĩtĩkĩrie, mahũrane na Saitani atuĩke wa igongona, agĩtembũragwo mwĩrĩ mbari kiura thakame, na maya gĩkũra andũ othe kwĩ ngoma iria gĩkena, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Habiri athecwo na rũhiũ nĩ Kaini akĩũragwo, Nuhu nĩanyarirĩkire ngoro agĩaka thabina, yarĩke kĩmũhonokia maĩ maho akĩruta, igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩ gũkena, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ
Ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, umbũre ũira wa Gatũrũme. Ngorwete gwĩtigĩra, rora muoyo waku ndũgatuĩke ta muoyo wa nyoni ĩrĩa yũaga, ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ, ĩgate muoyo wayo. Njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho, kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩ atũmwo a maheeni. Ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩrũmagĩrĩra mũthĩnji, na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Uganama mũthenya wa ũmũthĩ, mũndũ angĩũra kana agarũrũke, ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũtũrĩka. Mũthenya na ũtukũ ndinogaga, ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna, na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatiria ta ndĩna guoya, ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikanamũhenie, gĩa na hinya ũmĩrĩrie ngoro. Ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, umbũre ũira wa Gatũrũme. Ngorwete gwĩtigĩra. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Afilipi 4:6 ekuga atĩrĩrĩ, tigagai gwĩtanga nĩ ũndũ ona ũrĩkũ, no rĩrĩ menyithagiai Ngai maũndũ marĩa mothe mwendaga, mũkĩmũhoyaga na mũkĩmũthaithaga hamwe na kũmũcokeria ngatho. Na nĩkĩo rĩu Theophilus Church manyitanĩire na Theophilus TV twĩ haha tũgĩgwĩtĩra mahoya maitũ ma o mweri-inĩ mo monthly prayers kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo, na ĩrĩa nĩyo Our Mother Church. Ndamagaithĩrio kĩrĩa mũndũ erirĩirie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamagaithĩria ũhoti wa Ngai, ndamagaithĩria hinya wa Ngai, ndamagaithĩria ũthĩnjĩri wa Ngai, na ndameteria rũirigo rwega rũrĩa rũtangĩtuĩkanĩka nĩ ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũkai tũhoe Ngai mũtũra muoyo, nĩ amu mahoya nĩ matũteithagia kwaga gwĩciria mũno ũhoro wa maũndũ marĩa tũtangĩhota kũhingia ũtũũro-inĩ witũ. Tũiga we nĩwe Ngai, na cira witũ nĩwe twanengera, nĩwe twanengera cira witũ, nĩwe twanengera maũndũ maitũ, nĩwe twanengera mawĩra maitũ, nĩwe twanengera mĩciĩ itũ. Jehova mũthamaki wa thamaki, maithori maitũ nĩwe twanengera, ũhoti witũ Ngai ũkuma harĩwe,
hinya witũ kuma harĩ we. nĩ tũgakorwo na ihinda rĩa kũmũthathaiya kumuhoya na manaroho. Murorirora kigongona giki amundu ambire kigongona haha wena itheru, ulikuwa na makusudio na malengo mfalme. Malengo yako na makusudio yako na yatimie, ni kwa sababu ya uwepo wako. Reke hinya waku uture haha, mwaki wa Roho Mutheru urotura kigongona-inĩ gĩkĩ nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Kumugosha twirute kiugo kia Ngai tugitongorio ni Archbishop John Githiri. Sipora moko-inĩ ma Jethero nĩ ithe mũmũciari nĩ arĩ na kĩndũ gĩtagwo kaba na authority. Ũguo Saitani angĩathire kwĩrĩhĩria kũrĩ ciana cia Musa, o harĩa irĩ ciakoragwo cirigĩirwo wega na kĩgongona gĩa ũthĩnjĩri. Mwathani arogocwo. Ngai nĩwe ũkĩte akũrĩhĩrie, Ngai nĩwe ũkĩte akũhonokie. Mwathani arogocwo. Ngai nĩwe ũkĩte akũgarũrĩre mũtũrĩre, Ngai nĩwe ũkĩte agwĩkĩre hinya. Andũ arĩa makoragwo marĩ itumumu makona ta itangiuma harĩa ndĩrĩ, yumini nĩ mekũhingũrwo maitho mone ngĩthiĩ kĩwanja kĩa ndege, yumini nĩ mekũhingũrwo maitho mone ngĩaka kanyũmba ka mahiga. Andũ acio itumumu-rĩ, yumini nĩ mekũhingũrwo maitho mone ngĩhoera andũ makahona. Na oroho atũrathĩre. Amũkĩrai kĩrathimo na ũhotani wa Ngai. Ndarekereria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũtikuonja, mũtikũrwara, mũtigũkua, mũtigũthĩna, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Amũkĩrai nyũmba cianyu, amũkĩrai kũhona, na andũ mamũkĩre kũhona thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe. Nĩ tũgakorwo na ihinda rĩa kũrĩanĩra gĩathĩ kĩa Mwathani tũgĩtongorio nĩ maandĩko thĩinĩ wa Johana 6:54 ĩrĩa ĩkuga atĩrĩrĩ, ũrĩa ũrĩaga mwĩrĩ wakwa na akanyua thakame yakwa-rĩ ena muoyo wa tene na tene, na nĩngamũriũkia mũthenya wa kũrigĩrĩria. Kũrĩ arĩa mekwamũkĩra kĩambĩrĩria kĩerũ mũthenya wa ũmũthĩ, ndarathĩra mũgate ũyũ na thakame ĩno ndĩgakorwo ya kawaida. Ndathĩrĩria mwaki wa Roho Mũtheru etuwange macoki mothe ma ndaimono, yunange magongona mothe ma ndaimono. Na oroho makĩria tũrathimwo na maguta matheru o ta ũrĩa maandĩko mathanĩte thĩinĩ wa Samueli wa mbere 16:13. Samueli agĩkioya rũhĩa rwa maguta akĩmoitĩrĩria maguta arĩ o hau gatagatĩ-inĩ ka ariũ a nyina, naguo Roho wa Jehova ũgĩikũrũkĩrĩra Daudi na hinya mũno kuma mũthenya ũcio, nake Samueli agĩũkĩra agĩthiĩra. Maguta maya thikĩrĩria, tiwe ngwĩhoka thakame ya Jesu Kristo Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai hotithia gũgũtungatĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo ĩrĩa ĩ Maroroi Center along Northern Bypass, na nĩ kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Hihi we nĩ ũgakorwo kuo? Niĩ nĩ ngakorwo kuo. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.
wega no tugi waku nĩ ũtũiganĩte Ngai. Tha ciaku nĩ itũkinyĩrĩire ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ndahoya twamũrĩre kĩgongona gĩkĩ no tũthererie kĩo Mwathani, nĩgetha wĩra ũrĩa tũgũkũrutĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ ũgũteithie na ũkũgocithie. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe na kũhotanĩrwo nĩwe, nĩ tondũ ndĩrĩ o wĩra wa moko maku. Ndũkae kũrora mawonje makwa na mawathe makwa nĩ tondũ ndĩ mũndũ, nĩgetha njĩtĩkĩrĩke gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Nĩ ngũgũtĩĩa mũno we Ngai wa igũrũ, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahoya tũthererie kĩgongona gĩkĩ nĩo twamũrĩre kĩo nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndĩgĩtigithũkanĩtie na mbara cia mũhuro wa riũa mũrĩithi mwega, na ngagĩtigithũkania na igongona iria ingĩ cinamagĩrĩra ngai cia mĩhianano. Gĩkĩ kĩamũrĩirwo Ngai ũĩywo, Ngai ũhoyagwo na agacokia mahoya, Ngai ũhoyagwo na akaheana, Ngai wambararagia andũ arĩa endete, na Ngai ũtoranagĩria andũ ake mbara ciao ciothe. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotĩo mũno. Thũ citũ iroconoka na icokio na thutha witũ. Thũ cia maroho maitũ iroconoka na icokio na thutha witũ. Thũ cia biacara citũ iroconoka na icokio na thutha witũ. Thũ cia kĩroho iroconoka na icokio na thutha witũ. Thũ cia kĩgongona iroconoka na icokio na thutha witũ. Ndambararia moko makwa ndoiga wĩ mũtheru we Ngai kĩgongona kĩa ma, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia na we ũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga. Ndahitha ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi moko-inĩ maku, tũgĩconorithia na tũgĩũkĩrĩra wĩra wothe wa nduma, tũgitĩre no tũrũĩrĩre. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Theria nĩmĩ citũ, theria meciria maitũ, nĩgetha kiugo gĩothe tũkwaria na mũgambo wothe tũkũrekereria rĩkorwo rĩrĩ igongona rĩa gũconorithia thũ cia wĩra waku, rĩkorwo rĩrĩ igongona rĩa gũũkĩrĩra na kwananga wĩra wothe wa ndaimono, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Arĩa othe twĩ nao thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ, na arĩa tũrĩ nao mwena-inĩ wa online, arĩa tũrĩ nao mwena-inĩ wa Theophilus TV, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Thũ cia mũtũũrĩre waku iroconoka, thũ cia mumagarĩre na mũhũndũkĩre waku iroconoka, thũ cia mũikarĩre waku iroconoka na icokio thutha waku, nĩ tondũ ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga thĩinĩ wa Thaburi. Twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga wĩ mũtheru Ngai, twoiga wĩ mũtheru we mũrĩithi mwega, twoiga wĩ mũtheru we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru wĩ Ngai. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Thũ iria ciũkaga ciĩtuĩte arata na arĩa mokaga mehithĩte, tũtigithũkanie nao mwaka ũyũ nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru waku, tũtigithũkanie nao nĩ tondũ wa wega waku, naguo riri waku ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩa andũ aku, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Hinya wa Roho Mũtheru nĩguo ndarekereria kĩgongona-inĩ gĩkĩ kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Aya Ngai kĩgongona kĩama nĩwe megũtungata na nĩwe megũtũũrĩra, nĩwe mekwambararia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga we nĩwe Ngai, we nĩwe Ngai, we nĩwe Ngai, twoiga we nĩwe Ngai, twanĩrĩra twoiga we nĩwe Ngai, twanĩrĩra twoiga we nĩwe Ngai, Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na gĩtĩ gĩa ũthingu, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru, Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, twanĩrĩra twoiga we Ngai, twanĩrĩra twoiga we Ngai, twanĩrĩra twoiga we Ngai, we Ngai ũtacenjagia, we Ngai ũtagarũrũkaga, ciana-inĩ citũ wĩ Ngai, mĩciĩ-inĩ itũ wĩ Ngai, biacara-inĩ citũ wĩ Ngai, mawĩra-inĩ maitũ marĩa twandĩkĩtwo wĩ Ngai,
Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Wĩ ũthamakaga thĩ ĩno yothe, no gathamaka kĩgongona-inĩ gĩaku. Twanĩrĩra tuoiga wĩ Ngai. Ndarutũrũra mahinya mothe ma nduma, ndakararia wĩra wothe wa Saitani. Operation yothe ĩrathiĩ na mbere ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, rungu rwa iria, mawabici-inĩ ma Freemasons, itĩ-inĩ iria cikarĩirwo nĩ athamaki arĩa mahoyaga mĩhianano. Nĩ twacing'aũrania na twagĩra mawabici maya kĩene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, mũthamaki wa thamaki. Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, Jehova mũrĩithi mwega, wĩ ũthamakagĩra ngoro cia andũ aku, thamakĩra kĩrĩndĩ gĩkĩ. Operation yothe ĩrathiĩ na mbere kwahoi mĩhianano, magongona mothe maraira makĩrutwo na marĩa mararutwo ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ, twamaikĩria mwaki wa Roho Mũtheru, roho wothe wa diviners, nĩ twetigithũkania naguo. Arĩa marĩ ũthũ na wĩra waku, nĩ twetigithũkania nao. Arĩa marĩ ũthũ na ciana citũ, nĩ twetigithũkania nao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, mũthamaki wa thamaki. Wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Thũ cia mĩtũrĩre itũ irotoma na iharagane, hinya wa ũthamaki wa nduma ũrotoma na ũharagane. Arĩa maikarĩire itĩ iria igũrĩtwo na thakame ya ciana cia athuri na atumia, twagĩra itĩ ici maikarĩire kĩene. Arĩa maingĩrĩte wabici na thakame ya ihuno na thakame ya andũ arĩa athingu, nĩ twaharagania, nĩ twaharagania, nĩ tuokĩrĩra ũthamaki wothe wa Saitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Twambararia moko maitũ na igũrũ tuoiga wĩ mũtheru, tuoiga wĩ mũtheru Mwathani, tuoiga wĩ mũtheru Ngai witũ, tuoiga wĩ mũtheru mũrĩithi mwega, tuoiga wĩ mũtheru Ngai wa igũrũ, wĩ ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu, tuoiga wĩ mũtheru. Twanĩrĩra tuoiga wĩ mũtheru, na we nĩwe Ngai witũ, we nĩwe tũkwambararia, we nĩwe tũgũtũrĩra. Igongona iria ũragocwo na mana roho, ndaria kĩrathimo, ndaria kĩrathimo, ndaria kĩrathimo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, mũthamaki wa thamaki. Wĩ Ngai ũtacenjagia, bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku Ngai, bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku mũrĩithi mwega, bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku, ndũrĩ moko-inĩ ma family fulani, ona ndũrĩ moko-inĩ ma itonga fulani. Bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku, we Jesũ mũthamaki wa thamaki, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, we mũnene wa nene, mũndũrũme ũkĩrĩte arũme arĩa angĩ othe, tũiga bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku. Wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Bũrũri ũyũ twaũneana moko-inĩ maku, rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ twarũneana moko-inĩ maku. Mĩtego ĩrĩa ĩtegeirwo rũrĩrĩ rũrũ yothe nĩ ndamĩtegũra, yothe nĩ ndamĩtegũra, yothe nĩ ndamĩtegũra. Ruo rwerekeirio kũrĩ rũrĩrĩ nĩ ndarũthengia, nĩ ndarũthengia. Magongona marutĩtwo ma kũhũrithania rũrĩrĩ nĩ ndamaharagania, nĩ ndamokĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũiga tũrĩ rũrĩrĩ rũrathime na rũtiĩrumĩka, rũtiĩhithĩka ndundu. Rũrũ nĩ rũrĩrĩ rũrathime
na tondu Ngai Paulo nĩ aririe agĩkwĩra nake no mũhibirania, agĩkwĩra ũririkane a Isiraeli, na agĩkũririkania imĩte mũhĩrĩga-inĩ ũrĩkũ. Ona ithuĩ tumĩte mũhĩrĩga-inĩ ũyũ wa Gĩkũyũ, nĩ twarega kũnyaganio, nĩ twarega kũhurunjwo, nĩ twarega kũgarũrĩrwo Ngai ũrĩa tũĩ Ngai wa Isiraeli, Ngai ũtacenjagia, Ngai ũtagarũrũkaga. Tũigĩrĩria Ngai iria itarĩ Ngai ciama thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, mũthamaki wa thamaki. Twĩtĩkĩtie thakame nĩ yaitĩkire, ũguo ya mbũri ndĩrĩ na wĩra ĩraruta, thakame ya ndegwa ndĩrĩ wĩra ĩraruta, tatha ndũrĩ wĩra ũraruta, ũgona ũragũri ndĩrĩ wĩra ũraruta. Twĩ rũrĩrĩ rũrathime na rũtingĩrumĩka. We Ngai wa Balamu na Balaki, we wendaga Ngai wakwa Mwathani wakwa, ũthingu na ũtheru nĩguo twakwĩhokera kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na tũngĩorotwo tũtikuoroteka. Magongona mothe ma Balaki nĩ twamarega. Magongona ma Balaki nĩ twamoigĩrĩria. Balaki wa Ziforu, thikĩrĩria, rĩrĩ ti ihinda rĩa kũrũmithia Isiraeli. Mũisiraeli ũyũ nĩ mũrathime, Mũisiraeli ũyũ nĩ mũrathime, na nderumĩka, ndehithĩka ndundu. Mũisiraeli ũyũ nĩ mũrathime, ũyũ nĩ mũrathime. Rũruka rũrũ nĩ rwa Ayahudi rũtiĩthira, na twĩ thĩinĩ wa ũthĩnjĩri wa mũhĩrĩga wa Lawi, ũrĩa wambararagia moko na igũrũ, Ngai ũkarothereria moko mao. Igua tha Mwathani, ũtũtigithũkanie na roho wa Balaki, ũtũtigithũkanie na roho wa irumi, roho wa kĩnyũrũri, nĩ twaregana naguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twoiga wĩ Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Hũrĩra Jesũ witũ rũhĩ na uge amen.
wakinya igũrũ nĩnjũĩ no ngahotana nĩnjĩrĩgĩrĩire gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ hatarĩ nganja nĩnjũĩ rũgendo-inĩ rwakwa hinya no ti mũingĩ mahetwo nĩ Mwathani irĩ hingo ngetigĩra hinya wa Saitani gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ mũthenya ũkirie gũkinya ndonye kĩhurũko gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ Mwathani nĩanjũthĩrĩirie rĩu ndĩ mbara-inĩ kana nĩngũhotanĩra thũmbĩ ya ũthamaki ndarĩkia kũhotanĩra nyambate matu-inĩ gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ mũtongoria roho wa Mwathani ona ndume ngĩneneha mbara ĩingĩhe Saitani nĩagaconoka ndahota mbara-inĩ gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ ngoro yakwa tiga guoya kana mathangania ndirĩ hingo ngaconoko ũthiũ-inĩ wa Mwathani mũcemanio-inĩ wa theru gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ mũthenya wa marakara nĩũgakinyĩrĩra arĩa maikaraga tũhũ na matingĩmenya atĩ mũndũ gũkũ thĩ ndarĩ na kĩhurũko gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ ndagũthaitha ngwenda ũmenye kwĩrĩ nĩũgathira ndũrĩ na kĩrĩgĩrĩro mũciĩ ũcio wa igũrũ na nĩkĩo wĩriragĩria ikeno cia gũthira gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ Bishop John Githiri. Twagwĩtigĩra mũno Ngai witũ twakwĩnyihĩria mũno we mũrĩithi mwega we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia kana ũkagarũrũka ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe ririkana ndĩrĩ o mũndũ wa kũmbanĩrie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ ririkana ndĩ wĩra wa moko maku Mwathani ũguo ndũkanareke thinĩkanĩre kĩgongona-inĩ ndũkanareke thirĩre kĩgongona-inĩ ndũkanareke Ngai kĩgongona kĩa mambaro na cieha cinine kĩgongona-inĩ ndũkanareke ona ndokĩrĩrwo nĩ thũ ona ndokĩrĩrwo nĩ arata ona ndokĩrĩrwo nĩ andũ a nyũmba yakwa kĩũmbe makwa na ndahera mehia na mawaganu ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi na tondũ wĩ Ngai twĩ haha tũgĩkwĩra ũtũririkane twĩ haha tũgĩkwĩra ũtũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ
twiha tugikwira muriithi mwega niwe twendete utiramakania thugundo iria ithugundagirwo kusimu utiramakania cikaro iria cikaragwo utiramakania magomano-ini kuria kugomanagwo no turambararia ritwa riaku tukoiganĩire runa na rĩrĩ hinya twambararia moko maitu na iguru twiga wi mutheru Ngai twiga wi mutheru muriithi mwega moko maitu na iguru twiga wi mutheru Ngai twiga wi mutheru muriithi mwega wi mutheru mwene riri wi mutheru mwene thayu ni kuri meriragiria mioyo itu nigetha mamitamburange ndahitha mioyo ya thuri aya ndahitha mioyo ya atumia aya ndahitha mioyo ya anake na airĩtu na ciana nyinyi ona niĩ ndahitha muoyo wakwa ndũrĩ hĩndĩ ũgũkinyĩrĩka moko-inĩ ma caitani ona ndũrĩ hĩndĩ ũgũkinyĩrĩka moko-inĩ ma andũ mena mwĩrĩ na thakame rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno ndohora kĩrĩa gĩothe kĩohetwo gĩa athuri aya ndohora kĩrĩa gĩothe kĩohetwo gĩa atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao iheo ciaku Mwathani nĩcio twerirĩria nigetha tukugocithie na tugũtĩithie utungata witũ kũrĩa ũnyitĩirwo mĩgwate ũini witũ kũrĩa woheirwo kĩhunjio gitũ kũrĩa kĩoheirwo ũrutani witũ kũrĩa woheirwo nĩ ndawohora rũcinĩ rũrũ Mwathani na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku ndatheria nĩmĩ cia andũ aya Mwathani ndatheria nĩmĩ cia andũ aya Mwathani gũkũ mũhuro wa riũa nĩ igũkumbũra gũkũ mũhuro wa riũa nĩ igũkwambararia gũkũ mũhuro wa riũa nĩ igũgũtũgĩria nawe nĩ njũĩ ndũgaconoka kũmoimbũra gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki ndũgaconoka gũtumbũra gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki tondũ ona ithuĩ tũtigũconokera thamaki tũtigũconokera andũ arĩa marĩ hinya tũtigũconokera arĩa twĩtanĩtio nao tũtigũconokera arĩa marĩ igweta Jehova we niwe tũkuga wĩ mũtheru we niwe tũkuga ndũcenjagia we niwe tũkuga ndũgarũrũkaga rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno nĩ wega nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa ũtungatĩtwo mahinda macio marĩkĩtie kũhĩtũka nĩ wega nĩ tondũ wa ndungata ciaku arĩa othe marũgamĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ kinya haha ndaingĩrĩra ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩao mongerere hinya na wathani mongerere authority Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ndametĩria roho wa ũgĩ na ũmenyo no taũku wa kiugo gĩaku nigetha marutanage mategwĩtigĩra mahunjie mategwĩtigĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru na ithuothe tuge Bwana asifiwe sana. Ikarai thĩ na ũhumbũrie Mathayo 10. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo 10 11:15. Mathayo 10 agĩgĩta arutwo ake arĩa 12 moke harĩ we akĩmahe wathani wa gwathaga ngoma thũku nĩguo matũmage ciume andũ na wa kũhonagia mĩrimũ yothe ona ndwari ciothe. Mwathani arogocwo. Nĩ mũkuga ameni na hinya. Jesũ agĩta arĩa 12 nigetha mamũkuhĩrĩrie akĩmahe maũndũ ndĩrenda twĩcirie ũhoro wamo akĩmahe wathani wa gwathaga ngoma thũku nĩguo matũmage ciume andũ na wa kũhonanagia mĩrimũ yothe ona ndwari ciothe. Gũtirĩ mũrimũ ũtahonagwo ona wĩ wa ndĩra. Gũtirĩ mũrimũ ũtangĩhonwo ona wĩ wa kĩhumo. Gũkũringana mũkũigĩrĩri moko nũ. Nĩ ndirikanaga nĩ harĩ pastor ũmwe twakoragwo nake Kawangware. Inyuĩ mũtiũĩ ona andũ a Kawangware matiũĩ.
Nĩokire wabici akinungaga, na nĩ mũtumia. Akĩnjĩra, Bishop, ndigũconoka na ndikũigua thĩna gũkuonia mwĩrĩ wakwa ũrĩa ũhana. Ngĩmwĩra ndũkaigue thĩna. Bwana asifiwe sana. Kuma magũrũ-inĩ haha nĩ ironda theri, ironda ciĩna thithi, na kũngĩ kwarĩ na igunyũ ciĩ muoyo. Bwana asifiwe sana. Na andũ arĩa warutĩra wĩra mũritũ nĩo makoragwo marĩa mbere kuoya kĩboko. Na ndũkanamake kana ũkue ngoro, tondũ nĩwe na wĩra ũyũ ũngĩaga gũtengerio nginya nĩ arata ndũngĩrũgama ona wĩ mũrĩithi. Rĩrĩa ndamuonire ngĩamba ngĩmaka, na ndingĩmuonia nĩ ndama, na ndĩraria ũira ũrĩa wĩ wama, niĩ ndiethagĩrĩra ũira. Ngĩmũhoera ndurĩtie maru wabici thutha wa gĩthomo. Ngĩra Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, akorwo nĩ ũhete hinya na wathani wa kũhonia nginya mĩrimũ ĩno ya ndĩra, tondũ ndĩ mũgeni itũũra rĩa Kawangware, nyonia kana twĩ hamwe nawe na njĩra ya kũhoneria mũtumia ũyũ. Bwana asifiwe sana. Ngĩmwĩra oiga ameni. Akĩnjĩra ndadi ndũhoeire. Ngĩmwĩra niĩ nĩ ndĩkirie. Ngai akĩreka ironda icio ciume na ihone, na Ngai akĩmũhonia nginya ona ũmũthĩ. Nyũmba yawe ĩgĩtũngana, nyũmba yao ĩgĩtũngana, makĩũria ũũ nĩ atĩa, kũrĩa ciarĩtwo ũũ nĩ atĩa. Nĩ harĩ brother yake twaririe nake, arĩ bũrũri wa kũraihu. Ngĩmwĩra ti niĩ nĩ Ngai. Akĩnjĩra nĩ ngwenda gũgũthondekera maũndũ mothe ũke bũrũri wa Amerika. Mũtumia wakwa atũrĩtie mũrwaru mũrimũ ta ũcio, my sister in law ararĩ naguo. Ngĩmwĩra ndirabatara gũka. Ngai ũrĩa ndungatagĩra ndĩ gũkũ nowe Ngai ũrĩa wĩ kũu. Mwathani arogocwo. No kũhoya tũkũhoya, na tũkĩhoya, na mũtumia wa mũtungatĩri ũcio arĩ o mũtungatĩri wa kanitha either AIC, ACK, makanitha macio, akĩhona. Bwana asifiwe sana. Mĩhĩtwa ya tũhũ ĩkĩonekana, niĩ ta ũrĩa Ngai atũũraga muoyo, gĩkĩ kĩgongona ndikoima na gũkũ, ndikoima. Ngĩmwĩra kau nĩ kanua. We nĩwe wa mbere ũgũkorwo ũgĩthũkia andũ meciria, tondũ nĩ ũcamĩte Ngai wa gũkũ. Roho wa Legion warĩkia kuma mũndũ ũcio eriragĩria gũtwarana na Jesũ, na no ende arutwo mainũke mũciĩ mathiĩ magako, tondũ nĩwe wahonio na nĩwe wĩna kĩama ndagĩka-inĩ ĩno. Nĩ arenda kwĩgwatĩra ũrithi. Ngĩmwĩra ndwĩgwatagĩrwo ũguo na gũthũkia marĩtwa ma andũ, ndwĩgwatagĩrwo ũguo na gũthũkia andũ arĩa angĩ ngoro kana meciria. Nĩ njũĩ roho ũrĩa wĩ thĩinĩ waku. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũrĩa Legion yahonio erire Jesũ, nĩ ngwenda gũtwarana nawe o kũrĩa guothe ũgũthiĩ. Jesũ akĩmwĩra inũka mũciĩ, wambie ũthiĩ wĩonanie kũrĩ andũ anyu, tondũ thĩna ũcio wa Legion gũikio gĩthaka woimĩte kũrĩ andũ ao. Mwathani arogocwo. Ũcoke woima kũrĩ andũ anyu, ũkinye makinya marĩa magĩrĩire, ũthiĩ kũrĩ mũthĩnjĩri Ngai, ũthiĩ ũkeyonanie kũrĩ athĩnjĩri Ngai, no karute kĩrĩa Musa oigire kĩrutagwo.
Mwathani arogocwo. Nituratwarana. Ngimwira thina ucio niguo rakuria na niguo gukweheria haha. Na menyerera muno ndukanage gukinya kana gukinyia. Wi muriithi na we mutungatiri ndukanakene riria ruru rurahurunjuka. Ndukanakene riria ruru ruraikaikania utekumenya na utegutaukwo. No kena no canjamuke riria ruru rucokaniriire. Mwathani arogocwo. Gatagati-ini ka mawira maria ndutĩire Ngai ucio ni wira umwe ndirikanagia Ngai. Ririkana Mwathani, ona bara ya rituha nindahoire ng'ania na makihona mirimu miuru na ngimahitha kigongona-ini gutari mundu uri wamenya kana mundu uri weciria. No riri ona manjorota ndimorotaga, ona mathinikania ndimathinikanagia, ona mandehera roto cia maheni nindimarungaga. Kamera hihi uguo tiguo kuri. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tondu hinya uria tuhetwo ti hinya wa kwananga, ti hinya wa guthukia, ti hinya wa kuhurunja. Hinya ungikorwo umite kuri Ngai ndungithinikania ngoro ici. No hinya umite kuri mundu ni uthinikanagia ngoro cia andu a Ngai, tondu niguo reyethera njira nigetha uikarire giti wega, niguo reyethera njira nigetha ugie na mĩaramano. Na andu othe makoragwo mahonetio, andu othe makoragwo mohoretwo, andu othe makoragwo moimite cioho-ini. Mwathani arogocwo. Nituratwarana. Jesu akira arutwo ake ndamuhe hinya na wathani. Mĩrimũ ya irumi andu meciragia ndihonagwo, no nie njitikitie Ngai uhonanagia mĩrimũ ya mĩthemba yothe. Kana nĩ kĩrumi kĩu mugagĩtithiraga. Angikorwo nĩ Ngai nie njoe nĩ gĩthira. Bwana asifiwe sana. Njoe nĩ gĩkaga atĩa? Njoe nĩ gĩthiraga. Niguo kire andu kuma itura ria Kino ndi kuu session ndakoragwo nayo Kawangware. Bwana asifiwe sana. Mutumia agiuka akinjira nie ndi muira muthuri wakwa ndakomaga, tondu kirumi kiria atigiirwo ni ithe erirwo egutura hingurite maitho muthenya no tuku na ndari kindu akona kiega kana kiuru. Ngimuria nigetha uhoro ucio uke hau ri ni atiekite ni acereirwo ni kuruta mbeca cia baba cia thibitari na ni atari na riu akirumwo kirumi kiuru muno, akirwo na ndari onaga ndari amukagira. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tareke ngwire undu kirumi kana murimu urwaraga muno ungiwitikia. Tiga gwitikia arthritis iyo, tiga gwitikia diabetes iyo, tiga gwitikia cancer iyo. Muthuru cia gigitikia muciaria na kuruma ne warumika. Agiuka tukihoya ndirikana kana kwale Tuesday kana muthenya wa Thursday, no ndikiigaga record wega. Haleluya. Agithii kwi mama we akimwira nie ndirahoeirwo na riu ndina thiku 4 ngomete ngangorota. Mama we akimwira ucio ni uguruki. Ati ucio niki? Gutiri kirumi githengaga. Mwathani arogocwo. Akiuga ni ngwenda guthie kuona mutungatiri ucio. Akirehwo ni mutungatiri wiho wokaga muthuri wari uguo we agiuka. Agikorwo nake mama we ari na thina wa kihu. Ndenda gukwinura Ngai arutaga wira. Ari na thina wa ki? Netikitie gutihona. Ari na kironda gitathiraga haha. Kironda kinene muno. Kironda ungirora uguo ona ndungihota kuria kindu na kironda kiranunga. Akijira ingitikia kirumi ni githengaga ungithengia giki ngimwira tinie. Tareke inde muhithuririe hitho
gutire itura andu mahonirio ta itura ria Kawangware. Gutire itura ria ringirwo ciama nene ni Ngai ta itura ria Kawangware. Ucoke wicirie Saitani ni mukenu. Bwana asifiwe sana. Ngimwira niko tiga kumaka giki gia kwena ndikuhoera no maguta nguitiriria inuka. Okire haha na mburi yahe ikunjite oguo i muoyo. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Na nä kä bå ri kä nene ta kä rä a ndareheirwo nä athuri a gå kå na Ngai amũrathime. Tå maguta no ndä rarugä rwo nyeni natuo. Nä ndirä ya maguta ma nduka-inä ndä a tå u twakä rä a twa mbå ri ndå korie nyorokaga nä kä nä gwä ceka. Mwathani arogocwo. Ndä ya macio ma mbå ri å guo no ngä å ka gwaku ona ndarora irio cio å menye ndå rugä te na mambå. Mwathani arogocwo. Ihinda rä rä a må thuri å cio ahonire na agĩtĩkĩra kũhonoka, agĩtĩkĩra kuga Jesu nĩ Mwathani, nĩ harĩ ũndũ ũmwe nderire Ngai. Ngai ndũkanareke ngoro ĩno yakwa yambarare kana ĩtũgĩre nĩ tondũ wa wĩra ũyũ. Ndũkanareke ndĩgũthe gĩthũri nĩ tondũ wa wĩra ũyũ. Ndũkanareke ndĩyambararie kana ndĩtũgĩrie nĩ tondũ wa wĩra ũyũ. Mwathani arogocwo. Hinya na wathani ũrĩa tũhetwo nĩ wa gwathaga ngoma thũku na kũhonanagia mĩrimũ ya ndĩra na nginya ona ndwari ciothe. Mwathani arogocwo. Ndũgetĩkĩre kuohwo nĩ kĩrumi gĩa kwanyu. Ndũgetĩkĩre kuohwo nĩ thĩna wa kwanyu. We wĩ mũrathime na ũndũ ũcio ndũgakuohe meciria. Mwathani arogocwo. Ũndũ ũcio ndũgakuohe meciria. Nĩ twagĩire thĩna na andũ ana haha ũguo Kitui hanini. Arĩa twarĩ gũkũ njatha-inĩ ya mbere, he mũirĩtu wokĩte haha ũguo wainainaga ũtahotaga kwaria. Arogetwo nĩ mother-in-law. Na rekei ndĩmwĩre, haha nĩ tũrogorete andũ a Ngai. Haha nĩ tũrogorete. Ona kwĩ ndĩrageragia gũtuĩria kana rĩtwa rĩrĩ gĩthirĩ nĩ kũrĩ kũndũ rĩrĩa athiĩ kũhũra mbũgũ. Ndĩrakora kĩrĩa kĩarĩ ho nĩ mbũri nyingĩ, mahiũ maingĩ na ũtonga mũnene. Ndoiga nĩ ũtonga nĩ ngwamũkĩra wa kĩhumo gĩa. Bwana asifiwe sana. Ũtonga wa kĩhumo gĩakwa nĩ ngwamũkĩ. Mahinda marĩa mũirĩtu ũcio horeirwo tondũ hĩndĩ ĩrĩa tũtiakorogete gũkũ, ndakorirwo haha nĩ atungatĩri a kuma Kitui. Makĩnjĩra mũirĩtu ũyũ nĩ ũmũĩ. Niĩ ndeciragia moka gũcokia kĩ na ngathondeka iromo nĩ ũndũ wa kabahasha. Mwathani arogocwo. Ti tuothe tũkaga haha atĩ twĩna thayũ tũbahasha, tũkaga namba. Ngĩmera nĩ ndĩmũĩ, nĩokĩte gũkũ kanitha na tũkahoya. Mũtungatĩri makĩnjũria atĩrĩrĩ, roho ũcio wamũrutire rĩ, wa ũtwarire kũ? Ngĩona haiya. Ngĩmera ndaũcokirie kwanyu mũciĩ tondũ nĩkuo woimĩte. Akĩnjĩra nĩ wakĩhĩtirie, we na ndũrĩ mũndũ wa Ngai. Tondũ roho ũcio warĩ wa mũtumia wakwa, rĩu mũrimũ ũyũ woimire mũirĩtu ũyũ, rĩu wanyitire mũtumia wakwa, nĩ wahĩtirie, ũbatiĩ gũthitangwo. Ngĩrigwo ndaimono ithitanga gũkũ. Mwathani arogocwo. Ngĩmwĩra Ngai agũteithie, ũkwendaga atĩa pastor? Nĩ wahĩtirie mũno tondũ kuma hĩndĩ ĩyo roho ũcio woimire mũirĩtu ũyũ nĩguo kanitha wakwa wathirire. Ũguo ũbatiĩ kũmenya ũrĩa ũgwĩka. Ngĩmũria ũgũkĩte na thayũ kana ũgũkĩte na mbara? Akĩaria gĩikamba niĩ ndiakĩiguire ũrĩa oigire, no nĩ twaigire atĩrĩrĩ, nĩ ndĩharĩrĩirie maũndũ mo. Nĩ ndĩharĩrĩirie maũndũ kĩ? No niĩ ngwetereire kĩ? Rekei twarie, ngwetereire kĩ? Ngwetereire kabahasha tondũ mwarĩ wa ithe witũ ũrĩa ndahoire haha nĩ aho. No wareherwo maũndũ mangĩ ona ũtoĩ na kũrĩa mekĩte atĩa moimĩte. Kĩra Ngai haha rĩu he ũgĩ tondũ rĩu andũ aya nĩ ndĩrenda kũmonia thayũ
gikeno na ndimonie uria roho wa Ngai ekundeithia. Ngimwira ndukamake. Niwendete mutumia waku muno? Ni ndimwendete. Kanitha wa Ngai riu kanitha na wathirire tondu roho ucio ri wari na muiritu ucio ri ndahetwo ni mundu mugo wa gwita andu ni na ni hoyagira nginya CD cia andu indo ni CD cia koragwo ku na ni hoyagira nginya Bible cia andu riu ri maundu maria mothe ndekaga ri ndamahocetie hari muiritu uriku riu ndirakuhe thiri ta mundu wa Ngai ngirwa atiriri ona wetha kamuremboi kana kamwanai uhocie ndaimono ciaku ha kanitha ni uguthere. Bwana asifiwe sana. Oi. Ngimwira tathikiriria. No thikiririe muno. Mutumia waku ni ekuhona tondu guo niguo roho wa Ngai oiga. No kanitha ndwicoka moko-ini maku. Coka mugunda ukarime. No twirie kirira hari Nga. Utwirie kirira hari Ngai. Ngai witu arotuteithia tondu twina hinya munene makiria ma uria thii reciria. We wina hinya munene gukira uria nginya na andu anyu mareciria. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwega. Ona gwitu mucii gwitu ki heki mwana kia my brother kiambiriirie kunene hakiera giki kinene katigwe njuguna gigikura kiera giki kinene gigi digera njuguna rute iratu tone aritwo ni ndutu ata gutucokia na thutha kundu kuraihu muthani arogocwo brother irongo toka na ko ina thogithi ndaruku ni haku taruta kiratu kimwe no rute thogithi nikai na tuthogithi tuthakate ona giaku to githaka no Ngai ona reke ogwe tokaga na iratu closed mutungatiri ona gaku kari okehire Bwana asifiwe sana. Kiera giki gikiambiriria gukura giki gikiambiriria tirwara kiera gikineneha gigikira ici ingi. My brother kihurira thimu akija muruguo ni murwaru wi na turamutwarire thibitari na kiera giake ri riu kirathio gigitunguha kirathio gigitunguhaga ngithi ngikiona nginya na kiambiriria kuhura kona ngiona kiarikia kuhura kona ri gicoka ningi giethera. Bwana asifiwe sana. Kiera gigitunguha na gikiambiriria gwikuria na gukura. Ngimwira tiga komaka. Mrs. Irongo mwathani arogocwo. Konde maguru maroragwo we ndungionire mundu. Konde maguru maroragwo. Wari na thogithi. Ndikio. Nginya ukorwo wari na thogithi brother Irongo. Athuri mwathani arogocwo ko hindu turiuka guthoma twi maguru matheri na tutari nginya thogithi. Haya kiara giki gikiambiriria kuneneha na gikineneha gigikinya haha na gikiambiriria kwana ta kingiikuruka ithe turi urutani-ini Irongo ikarathi no atumia ni omiriria. Ngai witu arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tumia no mamageria maundu maingi. Ngiririkana uyu ni my brother niwe mukuru uyu ni mwana na thina ni woka urabatara uthinjiri na uriithi. Ngimwira tiga kumaka my brother ona ndukamutware thibitari ringi kiara giki ni gikuhona na ni gigucoka nomo. Akijira giki riu no kihonire ni mahoya. Ngimwira ihinda kwira atiriri ni giguikara uria kiagire ni giguikara uria kiagiriire. Ngigeria gwiciria wira uria Ngai atwihokeire
ngona nĩ ithuĩ tũtaũtaũkagwo, nĩ ithuĩ tũtarũmagĩrĩra kiugo kĩa Ngai ũrĩa gĩtariĩ, nĩ ithuĩ tũtarũmagĩrĩra hinya wa maandĩko, tondũ maandĩko nĩ marĩ hinya wamo. Mwathani arogocwo. Jesu akĩgaĩra arutwo ake akĩmera nĩ amahe wathani wa gwathaga ngoma thũku. Ambararia moko maku na igũrũ o ũikarĩte thĩ, tondũ wa tha cia Ngai na nĩ tondũ wa hinya wa Ngai, hinya ũyũ wa gwatha ndaimono, hinya ũyũ wa gwatha mĩrimũ, hinya ũyũ wa gwatha ndwari, ndawerekeria moko-inĩ maku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Hinya ũyũ wa gwatha mathĩna, hinya ũyũ wa gwatha maruo, ndawerekeria rũrĩmĩ-inĩ rwaku. Rũrĩmĩ rwaku ndarwĩtĩria hinya wa wathani, rwathane mĩrimũ-inĩ na rũiguo, rwathane mathĩna-inĩ na rũiguo, rwathane ndwari-inĩ na mĩrimũ-inĩ na rũiguo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na nĩ tondũ wa hinya wa thakame ya Gatũrũme, rũrĩmĩ rwaku ndĩrũtheretie na ngarwamũra. Arĩa othe ũrĩhoyagĩra na arĩa othe ũrĩhunjagĩria na arĩa othe ũrĩohoraga nĩ marĩohokaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, tondũ twĩna hinya na wathani. Ona gwaku mũciĩ, maũndũ marĩa makũgĩtĩire hinya, ũmarĩrie na rũrĩmĩ rwaku, nĩ megũgũthengera nĩgetha rĩtwa rĩa Ngai rĩgocwo, tondũ nĩ tũhetwo hinya na wathani ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia na ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga. Ngai tondũ nĩ Ngai, moko macio maku ndamatheria na thakame ya Jesu Kristo, ũngĩkaigĩrĩra mũrwaru agokĩra akahona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndagũtua mũrĩithi na mũthĩnjĩri kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Moko macio maku ndamatheria na ndamamũra na thakame ya Gatũrũme, na ndametĩria ũtorania wĩra-inĩ waku, biacara-inĩ yaku, biacara ĩyo ndũrabatara gwĩta mũtungatĩri. Mĩigĩrĩre moko na wĩtĩkie atĩ nĩ ĩgũtherema na nĩ ĩgũthiĩ na mbere. Mũciĩ waku nĩ ũgũtherema na nĩ ũgũthiĩ na mbere. Ũtũũro waku nĩ wacenjia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai amen. Hinya na wathani Ngai ũrĩa ũtũhete kũgerera kiugo-inĩ gĩkĩ, nĩ twawĩtĩkie na nĩ twawamũkĩra, nĩ twawĩtĩkie na nĩ twawamũkĩra. Kĩgongona-inĩ gĩkĩ arĩa marĩingĩraga kuo marĩ arwaru, Jehova nĩ ũrĩmahonagia, Jehova nĩ ũrĩmacokagĩria muoyo. Jehova Ngai kĩgongona kĩama, arĩa marĩingĩraga kĩgongona-inĩ gĩkĩ mateng'eretio nĩ macira, nĩ ũrĩmahũmũraga na ũkamahotanĩra. Giria andũ aya maithori nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Giria andũ aya maithori tondũ wĩtagwo Ngai. Nĩ njetereire ũira mũnene kuma tũnua-inĩ twa andũ aku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thank you Lord. Tũteithie Ngai kĩgongona kĩama, tũteithie Ngai kĩgongona kĩa igũrũ. Wĩra ũyũ nĩ waku, wĩgocithie naguo. Kĩgongona gĩkĩ kĩ moko-inĩ maku, kĩgongona gĩkĩ kĩ moko-inĩ maku. Gĩtirĩ moko-inĩ ma mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Roho wothe wa wara, roho wothe wa ũhinga, roho wothe wa nyoka, nĩ twaũingata na twaugĩrĩria. Nĩ thengiũ Ngai. Maroho ma andũ arĩa makuire twamatha makome tũburi-inĩ. Ndaregana na iroto ici, ndaregana na iroto ici. Ndohora andũ aya iroto-inĩ cia tũburi-inĩ, ndamatigithũkania na maroho ma andũ arĩa makuire. Ndamohithania na arĩ na ariũ a Ithe witũ arĩa tũratungata Ngai nao na tũkagoca Ngai nao. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Ngai ũrogocwo mũno.
roho wothe wa kiunuhu, roho wothe wa wara kigongona-inĩ kĩa Ngai, roho wothe wa hinga nĩ twaugĩrĩria, nĩ twaũkararia, nĩ twaũrega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twaria roho mũtheru wa Ngai kigongona-inĩ kĩa Ngai, roho ũrĩa ũtacenjagia, roho ũrĩa ũtegarũraga, roho ũrĩa ũrũgamaga warĩrĩria ũthamaki wa Ngai ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrwambarara. Ndarekererie hinya wa roho mũtheru igũrũ rĩa andũ aya mũrĩithi mwega, o ũrĩa mũndũ erirĩirie amũkĩre guo, o ũrĩa mũndũ erirĩirie amũkĩre guo, o ũrĩa mũndũ erirĩirie amũkĩre guo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ kũrĩ me haha mahonio ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, nĩ kũrĩ moima irumi-inĩ cia ndĩra, nĩ kũrĩ moima mĩrimũ-inĩ, nĩ kũrĩ moima ndwari-inĩ. Wĩgocithie ndwari cia kuma kusimu, ndwari cia kuma ũgo-inĩ na ũragũri-inĩ, nĩ ndaregana nacio, nĩ ndaregana nacio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndaigĩrĩria maroho mothe ma mathĩna, roho wothe wa cioho cia mathĩna nĩ ndaugĩrĩria, nĩ ndaugĩrĩria, nĩ ndaugĩrĩria. Nimesema fire, nimesema fire, nimesema fire, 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 fire in the mighty name of Jesus. Thank you Ngai, nĩ thengio mũrĩithi mwega, nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩama. Hinya waku ũhorana, nĩwe waũrekereria, nĩ wohora andũ aya mathirĩ-inĩ, nĩ wohora andũ aya mĩrimũ-inĩ, nĩ ũhete hinya na wathani. Ndarũgamia wĩra ũyũ nĩgetha ũrũgamie ũrĩa wagĩrĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Njehereria ithukĩ ciothe, thikĩra marima mothe nĩgetha hĩtũke nĩ tondũ wa wĩra waku. Wewe Ngai, wewe Ngai, nda cia atumia aya itikũhunithia, maciaro mao matigũkua thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũthamaki wa thamaki. Wewe Ngai ũtacenjagia, we Ngai ũtagarũrũkaga, we Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, we Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru. Twanĩrĩra twoiga we Ngai, twaigĩrĩria mĩrimũ yothe, twaigĩrĩria mĩrimũ yothe, twaigĩrĩria mĩrimũ yothe, twaigĩrĩria mĩrimũ yothe, twaigĩrĩria wonje wothe, twaigĩrĩria wonje wothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Limbo sikaridaya laina sikaribasikuna, the mighty name of Jesus. Thank you, Jesus.
Ngai waheire mwana wake nguo ya gĩathĩ-inĩ gĩa ũthamaki tondũ nĩethurĩire nĩguo athambie Jakobu na akiuga tonye mũciĩ nĩaturĩirio maru nĩ araika hĩndĩ ĩrĩa otire hinya wa thĩ na akiuga nĩagocwo nĩ arĩa me iria-inĩ ndũrĩrĩ nĩiguĩtwo kĩrĩma-inĩ kĩigĩrĩirwo igarĩ na muoyo nakĩo nĩ gĩtheruro nĩwe kĩrĩma kĩnene gũkĩra irĩma ciothe kĩrĩma-inĩ kĩu na rwĩmbo rwa Musa ndungata ya Jehova na rwa gatũrũme makainĩrwo makagomana arĩ Ngai ciana cia nabii na ciatũmwo na ciana cia Roho megoce na Mwathani Musa thĩinĩ wa Jesũ ndũrĩrĩ nĩiguĩtwo kĩrĩma-inĩ kĩigĩrĩirwo igarĩ na muoyo nakĩo nĩ gĩtheruro nĩwe kĩrĩma kĩnene gũkĩra irĩma ciothe kĩrĩma-inĩ kĩu na rwĩmbo rwa Musa ndungata ya Jehova na rwa gatũrũme makainĩrwo me hamwe na arĩa methambĩte na makanitha makagomana arĩ Ngai ciana cia nabii na ciatũmwo kĩrĩma-inĩ kĩu na rwĩmbo rwa Musa ndungata ya Jehova na rwa gatũrũme na arĩa methambĩte na magakũnjũrĩrwo hema njerũ yambwo igũrũ rĩao nĩ Jehova tondũ agakenera wĩra wa mwana wake na rĩo rumateo thĩinĩ Ngai waheire mwana wake nguo ya gĩathĩ-inĩ gĩa ũthamaki tondũ nĩethurĩire nĩguo athambie Jakubu na akiuga ndũrĩrĩ itonye nĩaturĩirio maru nĩ araika hĩndĩ ĩrĩa otire hinya wa thĩ na akiuga nĩagocwo nĩ arĩa me rungu rwa thĩ na arĩa me iria-inĩ na ndũrĩrĩ nĩiguĩtwo kĩrĩma-inĩ kĩigĩrĩirwo igarĩ na muoyo nakĩo nĩ gĩtheruro nĩwe kĩrĩma kĩnene gũkĩra irĩma ciothe kĩrĩma-inĩ kĩu na rwĩmbo rwa Musa ndungata ya Jehova na rwa gatũrũme makĩinĩrwo me hamwe nĩ makagomana
arĩ Ngai, ciana cia anabii na cia atũmwo, na ciana cia Roho megoce na Mwathani. Musa thĩinĩ wao, Jesu mbere magakũnjũrĩrwo. Amen. Ugai amen. Hũrĩra Jesu itũ rũhĩ rwega. Maandĩko maroiga agĩgĩta arutwo ake arĩa 12 moke harĩ we, akĩmahe wathani, ndũkambe gũikara thĩ, akĩmahe wathani wa gwathaga ngoma thũku nĩguo matũmage ciumie andũ, na wa kũhonanagia mĩrimũ yothe ona ndwari ciothe. Mwathani arogocwo. Tũhetwo hinya na wathani wa gwatha mĩrimũ. Bwana asifiwe sana. Na kĩndũ ũratha nĩ kĩndũ kĩrungu, nĩ kĩndũ kĩrungu. Ũguo mĩrimũ ya mĩthemba yothe twĩna hinya wa kũmĩatha. Mĩrimũ ya kĩbaba ĩrungu rwa magũrũ maitũ. Mĩrimũ ya arthritis ĩrungu rwa magũrũ maitũ. Mĩrimũ ya cancer ĩrungu rwa magũrũ maitũ. Bwana asifiwe sana. Mĩrimũ yothe ya diabetes twamĩcokia na kũrĩa yumĩte thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Mĩrimũ ya high blood pressure yothe nĩ twamĩrega na nĩ twamĩatha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. No ngĩkorwo wĩ gũkũ wĩna thĩna wa nda, ndoiga wĩ mũhonu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Tondũ Ngai nĩ Ngai, ndatha mũrimũ ũcio wĩ naguo ũkume ũcoke kusimu. Hallelujah. Mwathani arogocwo. Geithia mũndũ ũcio mũriganĩtie high five. Mwĩre niĩ ona nĩ ndaigua nĩ ndahona, niĩ ndĩ muohore thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Rekei tũikare thĩ tũthiĩ na mbere na gũthoma kiugo kĩa Ngai. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩrĩkũ? Mathayo cigana? Kwambĩrĩria ha? Rĩu twĩ raini ya kerĩ. Haleluya. Na rĩrĩ, marĩtwa ma atũmwo acio 12 nĩ maya. Nĩ marĩkũ? Ta njĩrai atĩrĩrĩ, andũ a Ngai, tondũ nĩ tũciraga. Simeoni nĩ atũraga. Ndũkwenda kũrũgama ithenya-inĩ rĩa Simeoni? Haleluya. Haya, Petro nĩ atũraga. Ndũkwenda kũrũgama ithenya-inĩ rĩa Petro? Aya, mũtimahũrĩre rũhĩ, Mwathani arogocwo. Anderea nĩ atũraga na mũrũ wa nyina. Ndũkwenda kũrũgama ithenya-inĩ rĩa Anderea? Mũtiuge twĩho na uge na hinya. Haleluya. Jakubu nĩ agĩtũraga, mũrũ wa Zebedi. Mũrũ wa Zebedi James no ngagĩtũraga. Ndũkwenda kũrũgama ithenya-inĩ rĩa James? Haleluya. Ugai twĩho, tũhũthĩre ũrĩa Jakubu ahũthagĩrwo. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Nĩ igana mekwenda kũrũgama ta Johana? Nĩ igana mekwenda kũrũgama ta Philip? Nĩ igana mekwenda kũrũgama ta Baritholomayo? Nĩ igana mekwenda kũrũgama ta Toma? Nĩ igana mekwenda kũrũgama ta Mathayo ũrĩa warĩ mwĩtia mbia ciake no akĩhono, na Jakubu wa Alufayo na Thadayo? Mwathani arogocwo. Na Simeoni ũrĩa warĩ Mũkanani, na Judasi. No kwenda kũrũgama ta Judasi Mũisikariota? Pastor Luce no akĩigua nĩ maruta ũira kanitha. Bwana asifiwe sana.
gutire mundu wenda gwitanio na Judasi uguo ndukainaga rwimbo rwa kumenyera to riu wewe twiho ndukwenda kurugama ta Judasi twiho mwathani arogocwo ugathikagiriria wega mwathani arogocwo uikarite thio uguo mbararia moko maku na iguru Ngai arutwo aku matituraga no kiugo giaku ki muoyo na nigituraga twarumirira kiugo giki mwathani utwitikirie turugame ithenya-ini ria arutwo aku twitikirie turute wira ta uria arutwo aya marutire giki nikio kiugo gitu kia muthenya wa umuthi twitikirie kuruta wira ta arutwo aku maruo maria magereire thiini wamo ni ugututoraniria ndi tondu we witagwo Ngai ndagutia muno muriithi mwega ndagutia muno mwene riri ndagutia muno mwene thayu ngiguthaitha witikire tugutungate makiria moria watungatirwo ni atumwo thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru ndikurime kwamukira roho ta wa Simeoni ndikurime kwamukira roho ta wa Petro ndikurime kwamukira roho ta wa Jakubu ndikurime kwamukira roho ta wa Johana no kurime kwamukira roho ta wa Filipo no kurime kwamukira roho ta wa Bartholomayo Alufayo na Thadayo na Simeoni uria Mukanani na no kuri roho muru ugutonya thiini wario kwamura muthenya wa umuthi ukurugama ithenya-ini ria Judasi Muisikariota ndatigithukania andu aya na roho wothe wa kumanyarira ndamatheria na ndamamura na thakame theru ya gaturume ndetikia hinya waku na kiugo giaku ni kinene thiini wa wira-ini uyu muthenya wa umuthi ndathereria andu aya maritwa mao marugame ithenya-ini o mundu rio ungi nigetha wira waku uhuthe na urutike ni kuri ukwihokera iheo itiganite James ndari hindi amukirire kiheo kia Vita ona ndari hindi amukirire kiheo kia Johana tondu wira uyu ni mugae mwathani wiyamurire andu aya Ngai ukanigetha utwamure na ria mura ria matu-ini twetigithukanitie na maroho mothe maku makusimu tugetigithukania na roho mothe na maroho mothe ma Judasi uria wakunyanire mwathani aria magikunyanira kigongona giaku na aria magikunyanira ndungata na ngombo cia wira waku ni twetigithukanitie nao mwathani ndaria kirathimo o mundu amukire hinya na roho mutheru wa mundu uria eriragĩria kuri megutungata ta Petro kuri megutungata ta James kuri megutungata ta Thomas ni kuri megutungata na njĩra nditũ ĩrĩa werekeirie ndaria kĩrathimo ndaria ũtugi wa Ngai ndaria wĩhokeku wa Ngai ndaria thayũ wa Ngai ndaria wĩhokeku wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru o ũrĩa mũndũ erirĩirie mũkĩre guo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũthamaki wa thamaki Ngai amũra atumia aya amũra athuri aya ndamehokera iheo cia ũrĩithi na ũtungata thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru wĩhokeku wa Ngai ũgĩe igũrũ rĩanyu hinya wa Ngai ũgĩe igũrũ rĩanyu thayũ wa Ngai ũgĩe igũrũ rĩanyu hinya wa Ngai ũmũtongorie riri wa Ngai ũmũtongorie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũthamaki wa thamaki Simeoni ndatũraga Petro ndatũraga James ndatũraga nĩ ithuĩ twĩ muoyo twamũkĩra hinya wa Roho Mutheru twamũkĩra hinya wa ũtorania wĩra-inĩ wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru ugai ameni ugai nĩ twamũkĩra hũrĩra Jesu witũ rũhĩ rwega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũthamaki wa thamaki Ngai ta ũrĩa ũtũraga muoyo
maretwa ma andũ aya matikũrĩra thĩ, ũruti wao wa wĩra ndũkũrĩra thĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, arĩa tũrĩ nao mĩtambo-inĩ, arĩa tũrĩ nao kĩgongona-inĩ, othe ndarekereria hinya wa Roho Mũtheru, ndarekereria hinya wa Roho Mũtheru. Amũkĩrai hinya wa kuohorana, amũkĩrai hinya wa kũhonania, amũkĩrai hinya wa ũrutani, amũkĩrai hinya wa kũhunjia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, mũthamaki wa thamaki. Ngai mwene thayũ na Ngai mwene riri, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Amũkĩrai hinya wa Roho Mũtheru, o ũrĩa mũndũ erirĩirie amũkĩre guo. Ndagarũra meciria manyu, ndagarũra nĩmĩ cianyu, ndagarũra muonere wanyu wa maũndũ, na ndetĩkia kuma rĩu roho wa guoya nĩ wathengio thĩinĩ wanyu, roho wa ũrutani nĩguo kũingĩha, mĩario mĩingĩ nĩ gũthenga, kiugo kĩingĩhe thĩinĩ wa rũrĩmĩ-inĩ rwaku, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Namo marima marĩa mothe wenjeirwo nĩ ndagũthikĩra, ithuke ciothe cigĩtwo nĩ ũgũcitagarara thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, mũrĩithi mwega, mũthamaki wa thamaki. We wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. We nĩwe wametire na marĩtwa aya arutwo aku, ũkĩmeta na marĩtwa, ũkĩmamũrĩra marĩtwa macio, matũrĩte me ngumo nginya ũmũthĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru. Ona aya marĩtwa mao nĩ ndamatheria na nĩ ndamamũrĩra marĩtwa mao, ndoiga marĩtagwo ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Amũkĩrai hinya wa ũtungata, amũkĩrai Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na arĩa arũaru nĩ mahona thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. O mũndũ nĩ etware mbere ya Ngai, wĩre Ngai nĩ thengio, na mũrutwo ũrĩa wĩriragĩria, ĩra Ngai, niĩ no nyende gũtungata ta Mathayo, niĩ no nyende gũtungata ta Simeoni, niĩ no nyende gũtungata ta James, no nyende gũtungata ta ũrĩa Paulo atungatire, mũtũmwo ũrĩa wokire thutha na akĩgĩa hinya. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Mathaithana marĩa ũngĩthaithana, Ngai aromaigua na amahingie. Ngai ũtungata ũrĩa andũ aya merirĩirie reke mamũkĩre guo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ.
ngoro njega ngoro yendete Ngai ngoro yendete andũ othe kĩo nĩ muoyo iyũrwo nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno Jehova Ngai erire Adamu irio ciake nĩonaga na mĩnoga ciothe no thĩ Jesũ athaithire Ngai thigino ĩgĩitĩka matata ma thakame kĩo nĩ muoyo iyũrwo nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno Jehova Ngai erire Adamu irio ciothe no Jesũ athaithire Ngai thigino ĩgĩitĩka matata ma thakame kĩo nĩ muoyo iyũrwo nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno Jehova Ngai erire Adamu irio ciake nĩarĩonaga na mĩnoga no thigino Johana hunjirie na mũkwanjũ irio ciake nĩ ngigĩ kĩo nĩ muoyo iyũrwo nĩ gĩkeno Jehova Ngai erire Adamu irio ciake arĩonaga na mĩnoga ciothe no tũmũmonanirie mũnene nĩ ũrĩkũ Jesũ akĩmonereria kĩo nĩ muoyo iyũrwo nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno Jehova Ngai erire nĩarĩonaga na mĩnoga ciothe no wendo ũtuĩke mũnene wĩnyihie wathĩke ũtungatĩre andũ othe kĩo nĩ muoyo iyũrwo nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno Jehova Ngai erire Adamu irio ciake Inamenwo na warumo na waigĩrĩrwo igenyo ririkanaga wega kĩo nĩ muoyo iyũrwo nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno Jehova Ngai erire narĩonaga na mĩnoga ciothe na rũgendo rwaneneha na thĩna waingĩha ririkanaga wega kĩo nĩ muoyo iyũrwo nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno Jehova Ngai erire Adamu irio ciake arĩonaga na mĩnoga ciothe na Johana ahunjirie irio ciake nĩ ngigĩ kĩo nĩ muoyo iyũrwo nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno Jehova Ngai erire arĩonaga no Jesũ athaithire Ngai thithino ĩgĩitĩka matata ma thakame kĩo nĩ muoyo iyũrwo nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno Jehova Ngai erire arĩonaga no tũmũmonanirie mũnene nĩ ũrĩkũ Jesũ akĩmonereria kĩo nĩ muoyo iyũrwo nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno Jehova Ngai erire arĩonaga na mĩnoga ciothe no
no endo tike munene wenyirie wawike otungatire andothe kĩheo nĩ muoyo ioro nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno Jehova Ngai erire Adamu irio ciake no amenwo na warumwo na waigĩrĩrwo igenyo ririkanaga wega kĩheo nĩ muoyo ioro nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno Jehova Ngai erire Adamu irio ciake no rũgendo rwaneneha na thĩna waingĩha ririkanaga wega kĩheo nĩ muoyo ioro nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno Jehova Ngai erire Adamu irio ciake na mĩnoga ciothe na thithino rũgendo rwaneneha na thĩna waingĩha ririkanaga wega kĩheo nĩ muoyo ioro nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno Jehova Ngai erire Adamu irio ciake na mĩnoga ciothe na thithino atũmwo moranirie mũnene nĩ ũrĩkũ Amen. Hurira Jesu itũrũhĩ rwega na tũikare thĩ. Haleluya. Twĩra-inĩ ya kaigana ke tũcokere kuma ya kerĩ tũkinye nginya ya gatano. Na rĩrĩ marĩtwa ma atũmwo acio 12 nĩmo maya. Wa mbere nĩ Simeon ũrĩa wetagwo Petro na Andrea mũrũ wa nyina na Jakubu mũrũ wa Sebedi na Johana mũrũ wa nyina. Laini ya gatatũ na Philip na Bartholomayo na Toma na Mathayo ũrĩa mwetia mbia cia igoti na Jakubu wa Alufayo na Thadayo na Simeon ũrĩa Mũkanani. Laini ya kana na Judasi Mũisikariota owe ũrĩa. Laini ya gatano ĩkoiga atĩrĩrĩ andũ acio 12 nĩo Jesu atũmire akĩmatara akĩmera atĩrĩ mũtikagwate njĩra ya gũthiĩ kũrĩ andũ a ndũrĩrĩ iria ingĩ na mũtigatonye itũũra o rĩothe rĩa Asamaria nĩ kaba mũthiĩ kũrĩ mbũri iria cia mbarĩ. Laini ya mũgwanja ĩkoiga atĩrĩ na mũgĩthiĩ-rĩ heanagai ũhoro mũkiugaga atĩrĩ ũthamaki wa igũrũ. Bwana asifiwe sana. Ũthamaki wa igũrũ ugai na hinya tũthome hamwe ũthamaki wa igũrũ. Laini ya kanana makĩrwo atĩrĩrĩ honagiai andũ arĩa arwaru na mũriũkagie arĩa akuũ na mũtũmage arĩa marĩ na mangũ mathere na mũingatage ndaimono ciume. Mũhetwo oro tũhũ heanagai. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria ũigue harĩa kanitha ũrĩ na nĩmũkanie. Mũtigekĩre mbia cia thahabu kana cia fedha kana thendi ndoho-inĩ cianyu. Ugai ameni. Nĩkĩ hau mũtaroiga ameni? Andũ aingĩ mahingũraga kanitha nĩ ũndũ wa sadaka. Bwana asifiwe sana. Na andũ makoe kanitha wĩ mbeca. Gĩthiri arakahingũrire thikũ 2 haha. Thikũ ici na indo ena
Leo nawe gagithii gukihingura gaku. Bwana asifiwe sana. No maandiko maroiga mutigekire mbia cia thahabu kana cia fedha kana thendi ndoho-inĩ cianyu. No ndoho nĩ ndũ? Te muhuko. Nigana maroiga nĩ muhuko. Ndoho nĩ ndũ. Nginya na atumia yakũrũ na athuri yakũrũ matiũĩ ndoho nĩ ndũ. Mwathani arogocwo. Haleluya. Haya. Nini njũĩ nĩ mũĩ. Tondũ ingĩhĩtie hurie kĩboko kĩrĩa gĩakwa mũngĩcokia nja ciothe. Nini njũĩ nĩ mũĩ. Mwĩtuaga mũtiũĩ no nĩ mũ. Bwana asifiwe sana. Mũini wa rwĩmbo ateithirio nĩ Ngai. Na nĩ njũĩ mwĩtuaga mũtiũĩ. Aitaigua hau nĩ mũĩ. Mwathani arogocwo. Haleluya. Laini ya 10 ĩkoiga ona mũtigekuĩre burungo ya rũgendo na mũndũ wanyu ndagathiĩ na nguo igĩrĩ kana iratũ kana mũtirima nĩ ũndũ mũruti wĩra nĩ agĩrĩirwo nĩ kũheagwo irio ciake. Mwathani arogocwo. Ũndũ ũrĩa ũrangenia nĩ kwĩrwo honagiai andũ arĩa ndĩrenda ũnyite statement ĩno, honagiai andũ arĩa. Na maandĩko maya nomo moigĩte Jesũ arutire ndaimono, akĩrwo arutaga hinya, arutaga ndaimono na hinya wa Beelzebuli. No nake akĩmoria atĩrĩrĩ, ndikũrega, ndutaga ndaimono na hinya wa Beelzebuli. Nao ariũ anyu-rĩ, kaĩ macirutaga na hinya wao. Mwathani arogocwo. Ta wĩcirie ũhoro wa Ayahudi o rũri, ariũ a Skefa. Ithe matiathire makĩrwo nĩ ndaimono, Jesũ nĩ tũmũĩ, ona Paulo no tũmũ. Ithe matiarĩ ariũ a mũthĩnjĩri Ngai. Kaĩ mathiĩte kũruta ndaimono na hinya wao. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ihinda rĩrĩa tũrĩ ariũ na arĩa ithe witũ nĩ ihinda rĩa kũrĩa kiugo kĩrĩ mũgate witũ wa o mũthenya, na kiugo kĩrĩa twarĩa na twanyua gĩkaruta wĩra ũtũũro-inĩ witũ na gĩkaruta wĩra ũtũũro-inĩ wa andũ arĩa angĩ. Ngai arorutithia kiugo gĩkĩ gĩake wĩra igũrũ ritũ nĩgetha thĩ ĩno yothe ĩmenye na ĩtaũkwo twaragia kiugo kĩa Ngai ũrĩa we. Mwathani arogocwo. Na tũkĩrwo tũhetwo tũhũ, ndamũhe o ũguo, ona inyuĩ heanagai. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Honagiai andũ arĩa arwaru. Nĩ kũririkana hĩndĩ ĩmwe twathire kũrĩa Kenyatta National Hospital, na ndiũĩ kana Mwai no aririkane, tũgĩthiĩ wodi ya kanana, nĩ twathiĩ kũhoera arwaru kũu. Ngĩerekerio harĩ mũtumia wetagwo Anastasia, no ti ũrĩa ũinĩte. Ngĩmera niĩ ndathikĩrĩria-rĩ, ndaigua tũtigakĩre haha, tũtigakĩre gĩtanda-inĩ gĩkĩ, kĩai twambe tũhoere mũtumia ũyũ. No rĩrĩa twamũhoeire, agĩkorwo mami wao niwe wohete mũtumia ũcio, mũirĩtu ũcio. Hinya wa kĩgongona gĩake kĩa ũhoi wa mĩhianano nikio kĩohete mũirĩtu wake. Na twamũhoera nĩ ohokire, twamũhoera nĩ ahonire. Nĩguo ndĩreraga Ngai, hinya ũyũ ndũkuĩte na ndũthirĩte. Arĩa marenda kũũhũthĩra matikuĩte na matirĩ na wonje, ũguo nĩ mekũũhũthĩra. Mwathani arogocwo. Hinya ũyũ wanahonania thibitarĩ-inĩ, tũthirũkĩte thibitarĩ ciothe, hinya ũcio ndũrĩ kũndũ ũthiĩte, ona ndũthire, ona ndwĩkĩte atĩa, ndũthirĩte. Mwathani arogocwo. Ngai ũyũ arogũkinyũkithia ikinya o rĩothe wĩrirĩirie rĩa ũtungata wake, tondũ Ngai nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Moko-inĩ maku Ngai arwekĩra hinya wa kũhonagia andũ, wa kũhoera andũ makahona, na wa kuohora arĩa othe mohetwo. Mwathani arogocwo mũno.
Of late thimu iria ndĩranyita nyingĩ andũ mena maruo na andũ mena mathĩna maingĩ, na andũ arĩa me kiugo-inĩ kĩa Ngai tigai gũtukania Ngai nigetha tũhote kuohora arĩa me kũrĩa mathĩna-inĩ, arĩa me kũrĩa maruo-inĩ, arĩa me kũrĩa mĩrimũ-inĩ, arĩa me kũrĩa mĩtandĩko-inĩ mĩingĩ. Ngai arotũteithia nigetha tũhote kũrũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Honagiai andũ arĩa ndũkambe kuona mũrimũ wa HIV, ndũkambe kuona mũrimũ wa cancer. Nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩũka kũrĩ we arĩ mũrwaru ngoro, tiga kũmũthinĩkania. Nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩũka kũrĩ we atukanĩirwo, tiga kũmũtukania mũno. Nĩ kũrĩ mũndũ ũrabatara ũhonio o wa kiugo. Nĩ kũrĩ mũndũ ũrabatara, mũndũ mũrwaru ũrabatara kĩande tu gĩa kũrĩrĩra. Mwathani arogocwo. Tiga kũinamia kĩande kĩu gĩaku nigetha mũndũ ũngĩ ndakae gũcuhĩrĩra ho. Menya wĩna ũhoti wa kũhonia ngoro, wĩna ũhoti wa kũhonia nginya meciria. Andũ moĩ mĩrimũ nĩ ĩrĩa andũ maraheo irio na mĩbira, ĩrĩa andũ matarahota kwĩgarũra, ĩrĩa andũ maraheo rĩera. No nĩ kũrĩ mĩrimũ ĩngĩ ĩrwarĩtwo nĩ anake aya, nĩ kũrĩ mĩrimũ ĩngĩ ĩrwarĩtwo nĩ airĩtu aya, athuri na atumia. Handũ ha kwaga, Bwana asifiwe sana, ha mũndũ kwĩrutũrũra akũhe thĩna wake, mũhoe nake. Ũhoro ũcio wĩke atĩa? Nĩ watuĩka mũhonania. Bwana asifiwe sana. Na nĩ wekĩra ngoro ĩyo, nĩ wekĩra ngoro ĩyo. Hĩndĩ ĩmwe kĩndũ wiki igĩrĩ ũguo thiru, nĩ ndathire haha TRM, ngĩingĩra kũu Gent. Nĩ kĩo mũndũ agĩthiaga kũrĩa cai, kũnyuĩra cai kũu. Nĩ kũrĩ mĩkawa na nĩ kũrĩ wĩra ũrĩa ũthiaga kũrutĩrwo kĩ. Ndĩ kũu thĩiniĩ Gent, ngĩthamba moko, ngĩkora mũndũ ũinamĩrĩire sinki-inĩ anunuhĩte, akanunuha, thakame ĩkaihũra sinki-inĩ yothe. Kĩũria Ngai rĩu andehe gũkũ nĩkĩ? Ũrenda njĩke atĩa? Bwana asifiwe sana. Ndona nĩkĩ ũndũ ũyũ? Bwana asifiwe sana. Nĩwe mũndũ nĩ mũndũ. Kiuga nĩ mathĩna make. Ngĩkinya mũrango-inĩ, harĩ ũngĩ nake ũteng'eretio nĩ bata ũrĩa ũtabatabata. Bata ũrĩa ũtekaga atĩa? Na niĩ ndatiga mũndũ haha agĩka atĩa? Ngĩthiĩ kuma kĩnjokia mũrango akĩngũtha haha. No ũrũe? Kaitwarie ma no ũrũe? Mũgambo kĩnja wathiĩ kũ? Ngĩona rĩu ona toko gũthwo thithi, ona guoko nĩ gũkune. Ngĩcoka wĩra-inĩ. Mwathani arogocwo. Rĩngĩ nĩ ũgeragia kũrĩra wĩra, no mwene ũhoti akũhete ũhoti ũrute na ndũkae gũthangania. Ngĩthiĩ ngĩũria mũrũ wa ithe witũ ũcio wanunuhaga, brother, nĩkĩ kĩũru? Akĩnjĩra niĩ mĩaka yakwa yothe nĩ nunuhaga, ndininaga thikũ inya itanunuhĩte. Ngĩmũria nĩ wĩtĩkĩtie Ngai? Akĩnjĩra nĩ njũĩ kwĩ Ngai, no ndirĩ ndona mũndũ wa kũnjĩrĩria ũrĩa ingĩka na Ngai na mũrimũ ũyũ. Ĩndĩ twĩ kũu kwa mabata macio matabatabata. Ngĩmwĩra nĩ ũgwĩtĩkio turie maru haha ngũhoere. Andũ arĩa mathambagia kũu makĩambĩrĩria kuhe, na watu wako na sarakasi, watu wako na mabomi. Na harĩ mũirĩtu anjarĩirie ũru mũno akiuga, huyo pastor lazima awe ameangalia jumu ya huyo mzee. Atĩ nĩ kĩratũ ndarora ndona nĩ kĩago. Haya, andũ nĩ maragia. Mwathani arogocwo. Na ndũngĩgiria andũ meke atĩa? Mũirĩtu ũcio anjĩrire nĩ kĩratũ ndona, no nĩ kwaria ma arĩ na kĩratũ gĩtha. No meciria make ti mũma. Ngĩhoera mũrũ wa ithe witũ ũcio, akĩnjĩra he namba cia thimũ. Ngĩmwĩra namba cia thimũ nĩ ngũkũhe, amba ũhe ciaku. Tũkĩhoya mũno, tũrĩ o kũu thĩiniĩ. Na ngĩtigĩrĩra nĩ atiga kũnunuha. Mwathani arogocwo. Ngĩtigĩrĩra nĩ atiga kũnunuha. Ti kanitha okĩte, ti fellowship-inĩ twarĩ, no Ngai nĩ agũtwarĩrĩirie na atũma maitho meke atĩa? Wathiĩ kuona, wathiĩ kumĩra, hagoka mũndũ ũngĩ wĩna bata mũbatabatu, agakũgũtha mũrango agagũcokia na thĩ. Tondũ hena wĩra ũrĩa ũrendwo wĩke atĩa?
handu ha stress nyingi na kuguthagwo na mirango ri ndukindirie mwathani erogocwo handu ha kurira wira uyu ndurute uria wagire mwathani erogocwo tondu twina hinya na wathani ndirakuhe horo wa ciumia ithatu itari thiru mwathani erogocwo na ngitikia Ngai ni ahonia mwanake ucio wanatigania mundu murwaru ona wana muima gite ngari-ini tondu ndungihota kuhonia ngoro ndungihota kuhonia miri no ni uhetwo hinya na wathani wa kuhonia andu aria arwaru ni tuhetwo hinya na wathani wa kuhonia andu aria arwaru Bwana asifiwe sana Ngai witu aro murathima tero cio muriganitie ni waigua we tondu wonaga mundu arwara akora ukora ona aya aria ithe witu aya inyue maundu maria monyonetie no Ngai hindi mwe tugithii wira haha na Reverend Lecho rucini tene tugitungana na muthuri na ni kuroira ena mutumia nyitite ha enyitite ha kamwe nyitaga kuriria mukurumu manda thondeka mutie nyitaga ndimuthomera mandiko thiini ibuku ria Jeremia enyitite ha na ni thaa 8:30 cio tu alafu mutigitengeraga na sura ya kazi ngira Reverend Lecho tutigatige andu aya tutigatige muthuri uyu na mutumia uyu akijira niguo oiga na ndugetigire haha hatire mukora na hatire muici tugikua mutumia ucio na muthuri wake mathia haria bara gwetha kana megukiona ngari to ni metite ni ibaya wa kamera ngari ndiri maguta na akimera ngari ndinyuaga ndubia andu aria me ngari mwathani erogocwo Bwana asifiwe sana tondu ni athiite kwa agakora maranyua ndu tigai ruturiko kiria wina kio ni gia kugocithia u Ngai witu ni mwihokeku ngithie ngiiga Reverend Lecho ngimoria kliniki murathiaga ku Kenyatta ici kandi ciothe Nyakiega Kenya ngikinya kuo ngiro mzee let deposit muthiri wake agicoka nathu ngirigwo mwathani tariria kwa na dio tondu nginya na deposit no ni ndirero njiki atia no kana urihira ne witoro mwathani erogocwo na mbeca iria ciendagwo no cio cieri muhuko Bwana asifiwe sana ngirora ngikora ciho muthe akija unajua wase ni mahumbiranaga thoni nie ndire ona ki no ni ngurorire ndona we watumwo ni Ngai ngima muthe ni wangera ngero akijira tukigia kiriko gaciarwo kahi ni githire gacia ni andu anagukorogora matire thina gagiciarirwo Wangari gagitũrecho Wangari riu aragio Wangari ni nini huko kwetu na hakuna Wangari Bwana asifiwe sana no tondu ndariheire ri Ngai witu arokigocwo muno Bwana asifiwe sana wono kamenya gitumi kia wiki atia na waigwo kamenya gitumi ona nitwathire kunyua cai ithi urona haha to tugiciarirwo mwathani we ciarirwo mutumia no guthi kunyua cai haleluya no ndimenya na kuria magithire Ngai witu no mwega tondu to kuingirerwo ningi thomithie jujina ni yako we pereka shu amenya ndocio matire maundu maingi andu aya Kamau Kairo Kamau Muiro aya guku iria-ini matire thina twina hinya wa kuhonia mirimu tanjirai atiriri ikorwo ni ndatiganirie muthuri ta ucio ni ndahonania ikorwo ni ndatiganirie family tayo ni ndahonania wona undu wothe urabatara ihoya kana utungata menya gitumi kiawo Bwana asifiwe sana tondu ni uhetwo hinya na wathani tondu ni uhetwo hinya na ki ni uhetwo hinya na ki na kwajokerwo honagiai andu aria mirimu ni ya mithemba mingi maruo ni ma mithemba mingi mathina ni ma mithemba mingi no wi muhe hinya wa kuhonagia arwaru Bwana asifiwe sana
Bishop John Githiri. Theophilus TV manyitanire na Theophilus Church na ĩrĩa ĩtongoragio nĩ Archbishop John Githiri mena Bishop Rachel Wakuria nĩ marakũria na gĩtĩo ũgetĩkĩra kũnyitanĩra nao tarĩki 1 mweri wa 3 thĩinĩ wa mahoya ma o mweri nĩmo Monthly Prayers. Andũ aya matiagĩte kũheo ndeto ingĩtũma mage gũka kĩgongona-inĩ gĩkĩ, no ndagũcokeria ngatho amu ndũrekete ciugo cia Ahithofel cingĩre matũ-inĩ mao. Thengio nĩ kweheria uge wa Ahithofel ũkaũtua tũhũ mũtheri. Ndagũcokeria ngatho nĩ kũmarũĩrĩra, nĩ kũmakinyia kĩgongona-inĩ, nĩ kũmarehe kĩgongona-inĩ. Igongona rĩrĩ rĩgatabanĩrio thĩinĩ wa kanitha witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ na ĩrĩa nĩyo Our Mother Church. No ta ũrĩa Ngai ũtũũraga muoyo, tũroiga ũguo mũthenya barigici atĩ ithuĩ tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, ona nene yothe mamĩambararia ithuĩ tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, ona ahunjia othe mahoya mĩhianano niĩ ndikũinamĩrĩra mĩhianano hamwe na nyũmba yakwa. Athuri othe a itũũra na mathiĩ kwarahũra ngomi, nĩ harĩ na mũgambo njiguĩte wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ngamenya gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we, na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũtũũraga muoyo. Ũkai tũhoe tũgĩthathaiyagia Ngai nĩ gũkorwo Ngai nĩ kĩrathimo na nĩ wa gũtũmagĩrĩria mahinda-inĩ maya na gũtũhe kĩĩrĩgĩrĩro kĩa mahinda marĩa maroka. Twambararĩtie moko maitũ na igũrũ tũgĩkwĩra gũthera nĩwe, gũthinga nĩ ũthingĩte mũtũũra muoyo, kwĩhokeka wĩ mwĩhokeku, nĩ wĩhotanĩire thĩinĩ ĩno yothe, nĩ wĩhotanĩire kũrĩa matu-inĩ, nowe wiki ũrainamĩrĩrwo nĩ athuri arĩa 24, nowe wiki ciũmbe inya irĩa irĩ muoyo cirathiĩ na mbere na thutha mwena na mwena igĩkũgocaga mũtũũra muoyo, na ithuĩ twĩ gũkũ thĩ mĩena yothe yumaga huho, niwe wathanĩte mũtũũra muoyo. Tũgũcemanĩtie thĩinĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ tũkiuga gũthera nĩwe, gũthinga nĩwe mũtũũra muoyo, kwĩhokeka nĩ gwaku gatũrũme karĩ rĩrĩ. Nĩ twagũthathaiya mũno, nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ gũcokia ngwatanĩro yakwa nawe, nĩ ndacokia ngatho nĩ kũngũra mũtũũra muoyo, nĩ ndacokia ngatho nĩ kũnyamũra mũtũũra muoyo. Ndakũhe ũgoci wothe na ndakwambare na ndagũtũgĩria. Wĩorekagĩrĩria thayũ, nĩ twagũthathaiya mũno, nĩ twagũthathaiya mũno, nĩ twagũtũgĩria mũno, twetia thayũ. Wĩorekagĩrĩria thayũ, hinya nĩ waku, nogoci nĩ waku, twetia thayũ ngoro-inĩ, twetia thayũ meciria-inĩ, twanĩrĩra tuoiga thayũ ũrĩa umanaga na kũrĩ we, twanĩrĩra tuoiga thayũ ũrĩa ũrekagĩrĩria mĩciĩ-inĩ ĩrĩa tumĩte, twanĩrĩra tuoiga thayũ. Nĩ ngũgũtĩĩa mũrĩithi mwega, tondũ nĩ matua mega na marũmu matua ma gũgũcokerera Ngai. Aya matikoraga na rĩngĩ, aya matigaita thakame rĩngĩ, aya matigũthahia tĩri rĩngĩ na gũthika ihuno. We Ngai wa igũrũ, we mũrĩithi mwega, we wonaga hitho-inĩ, thuthuria ngoro ici. Ririkana nĩ tarĩki 1 mweri wa 3 na nĩ kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ na ĩrĩa ĩ Ngomongo Marũrũri Center along Northern Bypass. Nĩ ũgakinya tene. Ngai arokũrathima. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.
Theophilus TV nĩ kĩgongona kĩa ũhoro wa ma wa Ngai. Kiriria ina matu na mumenye na ngoro ati kigongona nikio kirutaga andu aria nene na aria nini ukombo-ini wa mehia na giakagwo bururi-ini wikirikaniro kigongona gitumaga andu moime ukombo-ini riria makaira Ngai mamung'etheire uthinjiri uria watuire bururi wa Kanani niwe waurathimire na akiwambura Iburaimu akirwo ni Jehova thiagake ithĩnjĩro kũu thĩ-ĩyo yarĩ irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo gũcakũra andũ ũkombo-inĩ maindũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babironi magĩtũũra kuo mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre hekarũ thĩ
Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe, ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani, akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri warĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro, na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo, Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Twagũtĩĩa mũno Ngai, twakwambararia mũno mũrĩithi mwega. Nĩ thengiũ Ngai wa ũhoti, nĩ thengiũ Ngai mwene thayũ, nĩ thengiũ Ngai mwene hinya, nĩ thengiũ Ngai mwĩhokeku. Nĩ twagũtĩĩa mũno, twahoya kũririkanwo nĩwe, twahoya gũtherio nĩwe, twahoya kwamũrwo nĩwe Ngai. Thank you Lord. Thank you Jesus. Nĩ wagĩrĩire gwĩtigĩrwo, nĩ wagĩrĩire kwĩnyihĩrio.
Jehova nitwakwambararia mawĩko maku nĩ manene. Jehova nitwacokia ngatho, nitwacokia ngatho. Jehova nitwacokia ngatho, mawĩko maku nĩ manene. Jehova wĩ Ngai mũigua tha, wĩ Ngai mũigua tha. Jehova wĩ Ngai mũigua tha, mawĩko maku nĩ manene. Jehova nitwakwambararia, nitwakwambararia. Jehova nitwakwambararia, mawĩko maku nĩ manene. Jehova wĩ Ngai mũigua tha, wĩ Ngai mũigua tha. Jehova wĩ Ngai mũigua tha, mawĩko maku nĩ manene. Jehova nitwakwambararia, nitwakwambararia. Jehova nitwakwambararia, mawĩko maku nĩ manene. Jehova nitwacokia ngatho, nitwacokia ngatho. Jehova nitwacokia ngatho, mawĩko maku nĩ manene. Jehova twakwĩinamĩrĩra, twakwĩinamĩrĩra. Jehova twakwĩinamĩrĩra, mawĩko maku nĩ manene. Jehova wĩ Ngai mũtheru, wĩ Ngai mũtheru. Jehova wĩ Ngai mũtheru, mawĩko maku nĩ manene. Jehova nitwacokia ngatho, nitwacokia ngatho. Jehova nitwacokia ngatho, mawĩko maku nĩ manene. Jehova wĩ Ngai mũtheru, wĩ Ngai mũtheru. Jehova wĩ Ngai mũtheru, mawĩko maku nĩ manene. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku, ona nĩ tondũ wa ũtugi waku. Nĩ twacokia ngatho, ndagũtĩĩa na ndagũkumia we Ngai wa igũrũ. Ngĩtheria kĩgongona gĩkĩ na ngĩkĩamũra na thakame theru ya gatũrũme. Ngĩtheria athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi na thakame theru ya gatũrũme. Na tondũ wĩtagwo Ngai, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ wega nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa ũrĩkĩtie gũtungatwo nĩ ndungata ici, ndaũhitha thakame-inĩ theru ya gatũrũme. Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ aya matingĩkinyĩrĩka nĩ caitani, matingĩkinyĩrĩka nĩ thũ. Wega waku reke o maigane. Nĩ wega nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra wĩra ũyũ, nĩgetha makũgocithie na magũtĩithie. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa Pastor Lucy, nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ũmwĩhokeire kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ndamũhitha thakame-inĩ theru ya gatũrũme, akĩruta wĩra ũyũ Ngai reke arute agwĩtigĩrĩte, akĩruta wĩra ũyũ reke arute agũtĩĩte, agĩtongoria kĩrĩndĩ gĩaku reke agĩtongoria agũtĩĩte. Ũyũ ti wĩra wa kwĩgũtha gĩthũri, ũyũ ti wĩra wa gwĩtĩĩra andũ, ũyũ nĩ wĩra wa kwĩnyihia na kwambararia rĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ itheru na rĩ hinya.
Ritwa rĩaku Ngai rĩrotũgĩra mũno. Kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church Njetha-inĩ kĩ moko-inĩ maku. Gĩthũrai 44 Theophilus Church ĩ moko-inĩ maku. Itũũra rĩa Kawangware rĩ moko-inĩ maku. Itũũra rĩa Naikuru rĩ moko-inĩ maku. Ndungata ciothe iria itungataga thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus othe me moko-inĩ maku. Arĩa twĩ nao gũkũ na arĩa marĩ makanitha-inĩ matiganĩte othe ndamaiga moko-inĩ maku. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa mũrigo ũrĩa wĩkĩrĩte igũrũ rĩa andũ aya wa mahoya na gũgũtungata. Ti itherũ we wĩ Ngai. Nĩ thengiũ nĩ kwarahũra meciria maitũ. Nĩ thengiũ nĩ kwarahũra ngoro citũ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa mĩrĩ ĩno kũmĩmenithia maũndũ marĩa mamĩkenagia. Ũkamĩendithia gũkorwo ĩ mĩtheru na ĩ hekarũ yaku. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Twambararia moko maitũ na igũrũ tuoiga wĩ Ngai na tuoiga wĩ mũtheru. Wĩ mũtheru Ngai, wĩ mũtheru mũrĩithi mwega, wĩ mũtheru mwene ũhoti, wĩ mũtheru mwene thayũ, wĩ mũtheru mwene riri. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona gĩtheru. Nĩ thengiũ Ngai wa igũrũ. Twaneana ndungata na ngombo ya wĩra waku Reverend Rachel Wangarĩ moko-inĩ maku. Twamũhitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo. Twamũtheria na thakame ya gatũrũme. Twamũneana moko-inĩ maku Ngai nĩgetha ũmũrĩithie ũmũtungate na ũmũmenyerere. Nĩ wega nĩ tondũ wa wĩra waku ũrĩa ũmwĩtĩire na ũrĩa ũmũnengereirie. Ndaũhitha handũ ũtangĩkinyĩrĩka nĩ Saitani. Ndaũhitha handũ ũtangĩkinyĩrĩka nĩ thũ. Ndaũhitha handũ ũtangĩkinyĩrĩka nĩ mũinĩkania ũrĩa wendaga kũinĩkania andũ aku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Gariũrana na arĩa maragariũrana na mũtũrĩre wake. Teng'erania na arĩa marateng'erania nake. Hiũrania na arĩa marahiũrania nake. Arĩa mamwendagĩra ũũru me moko-inĩ maku. Arĩa mamwendagĩra wega nĩ arathime. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Nĩ wega nĩ tondũ wa kũmũitĩrĩria maguta. Ona nĩ wega nĩ tondũ wa kũmũthura na kũmwamũra. Kiugo gĩaku reke kĩmũtongoragie. Thengiũ Jesũ kĩgongona gĩtheru. Nĩ thengiũ mũrĩithi mwega. Ndaneana rĩtwa rĩrĩ Theophilus Church moko-inĩ maku. Nĩwe twĩhokeire wĩra ũrĩa ũrutagwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Rĩtirĩ moko-inĩ ma mũndũ. Rĩtirĩ moko-inĩ ma andũ. No rĩ moko-inĩ maku Ngai. Rũĩrĩra mũrataguo. Rũĩrĩra wĩra waku. Rũgamia wĩra waku. Nĩwe twĩhokete Ngai. Nĩwe twĩhokete mũrĩithi mwega. Tũtiĩhokete arĩa marĩ igweta. Tũtiĩhokete arĩa marĩ hinya. Na tũtinamĩrĩra arĩa marĩ igweta. We wĩ Ngai ũtacenjagia. We nĩwe tũkũinamĩrĩra. We nĩwe tũgũtũgĩria. We nĩwe tũkwambararia. We nĩwe Ngai witũ. We nĩwe thayũ witũ. We nĩwe gĩkeno gitũ. Thĩ ĩno yothe yaraga riũa. Kĩgongona gĩkĩ kĩ moko-inĩ maku. Kĩgongona gĩkĩ kĩ moko-inĩ maku. Tũkũhunjia thĩ ĩno yothe yaraga riũa. Ĩno yuraga mbura rĩrĩa wenda. Nĩ ũkwĩgocithia na kĩgongona gĩkĩ gũkũ mũhuro ũyũ wa riũa. Na ithuĩ nĩ tũkwanĩrĩra ngoga yaku. Na nĩ tũkuga wĩ mũtheru. Tũtigwĩtigĩra kuga wĩ mũtheru. Tũtigwĩtigĩra kuga wĩ mũtheru. Tũtigwĩtigĩra kuga wĩ Ngai. Tũtigwĩtigĩra kuga nĩ ũrĩ hinya. Tũtigwĩtigĩra kuga nĩ ũhonanagia. Tũtigwĩtigĩra kuga nĩ wohoranaga. Tũtigwĩtigĩra kuga ndwendaga mehia. Na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Tũtigwĩtigĩra kuga mĩhianano yothe ng'aũranio. Ahoi a mĩhianano othe mang'aũranio. Tũtigwĩtigĩra kuga ũtũtigithũkanie na Misiri. Ũtũtigithũkanie na Afilisti. Tũtigwĩtigĩra kwanĩrĩra kuga tũtikũinamĩrĩra Afilisti. Tũtikũinamĩrĩra a Misiri. Na mĩrimũ ya Misiri ndĩgũtũkinyĩrĩra. Mĩrimũ na ũgwati wa Misiri ndĩgũtũkinyĩrĩra. Maruo ma Misiri matiĩtũkinyĩrĩra. Tũtirĩ ngwatanĩro na arĩa aganu. Tũtirĩ ngwatanĩro na ahoi mĩhianano. Tũtirĩ ngwatanĩro na arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tio. Na nĩ athunagogi ya Saitani. Tũtirĩ ngwatanĩro nao. Tũtirĩ ngwatanĩro nao. Nĩ twarega. Nĩ twarega. Nĩ twarega. Tũtirĩ ngwatanĩro nao. Twĩ ngwatanĩro na Ũtatũ Mũtheru. Twĩ ngwatanĩro na Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũtirĩ ngwatanĩro na arĩa mainamagĩrĩra mĩhianano. Tũtirĩ ngwatanĩro na arĩa maitaga thakame.
tutire ngwatanĩro, tutire ngwatanĩro na thĩ ĩno, twĩna ngwatanĩro na Ũtatũ Mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Twĩ ngwatanĩro na Ũtatũ Mũtheru, Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twambararia moko maitũ na igũrũ, twoiga we nĩwe Ngai witũ, we nĩwe thayũ witũ, we nĩwe gĩkeno gitũ, we nĩwe mwĩhoko witũ, na we nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũra twambararĩtie. Twoiga wĩ mũtheru Ngai, twoiga wĩ mũtheru, we mwene ũhoti, we mwene riri, twoiga wĩ mũtheru, twoiga wĩ mũtheru, twoiga wĩ Ngai. Thĩ ĩno yothe ona wanyararwo, ona wanyũrũrio, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai, tũĩ wĩ Ngai. Ona andũ othe mainamĩrĩra mĩhianano, ithuĩ tũkũinamĩrĩra Ngai ũrĩa we, Ngai ũtacenjagia, Ngai ũtagarũrũkaga, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Tunangĩte mĩhianano yothe, tũharaganĩtie ũhoi wothe wa mĩhianano, tũkambararia rĩĩtwa rĩa Jesũ witũ, na tũkoiga Jesũ nĩ mũtheru, Jesũ nĩ mũrũ wa Ngai, na ikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai. Na ũyũ nĩwe Ngai, ũyũ nĩwe Ngai, ũyũ nĩwe Ngai. Tũtigithũkanie na arĩa aganu, tũtigithũkanie na hũri maraya, tũtiganie na andũ a igongona cia masturbation, tũtigithũkanie na igongona cia gayism, tũtigithũkanie na igongona cia lesbianism, tũtigithũkanie na waganu ũyũ, tũtigithũkanie na ũmaraya, tũtigithũkanie na ũtharia, tũtigithũkanie na ũici, tũtigithũkanie na ũhoi mĩhianano. Twoiga wĩ mũtheru, twoiga wĩ mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twambararia moko maitũ na igũrũ, twoiga wĩ mũtheru, na twoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, gũtirĩ thayũ ũngĩ ta waku. Wĩ Ngai mwagĩrĩru, wĩ Ngai mwagĩrĩru. Ngai wĩ nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũthuura ona gũtwamũra. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, tũtigũgũconorithia, tũtigũgũconorithia. Nĩ tũgũgũtĩithia Ngai witũ, nĩ tũgũgũtĩithia mũrĩithi mwega, nĩ tũgũgũtĩithia Ngai witũ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Twambararia moko maitũ na igũrũ, tũthererie moko maya Mwathani, warũthĩrĩria moko maitũ, ona mũhĩrĩga wa Lawi ũrĩa ũtarekaga ũtorio nĩ mbara. Twehanda kĩgongona-inĩ kĩa mũhĩrĩga wa Lawi ũrĩa ũtainainagio nĩ ita, ũrĩa ũinainagio nĩ ũthingu na ũtheru. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Tũrĩa mũhĩrĩga ũyũ Mwathani ũrĩa ũrũagĩrĩra, ũrĩa ũragĩria, ũrĩa ũhotanagĩra. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Rũthĩrĩria moko maitũ, tũmatheretie na thakame ya Gatũrũme, tũkoiga tondũ twĩ kĩgongona-inĩ kĩa Lawi, kĩa nabii, tũtiũĩ kũhotwo nĩ takĩ. Twĩ wĩra wa moko maku, twĩ wĩra wa moko maku. Rũĩrĩra wĩra waku Ngai, rũĩrĩra wĩra waku Jehova, rũĩrĩra wĩra waku mũrĩithi mwega, rũĩrĩra wĩra waku Ngai ũrĩ ũhoti. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Twoiga wĩ mũtheru maũndũ-inĩ mothe, wĩ mũtheru Ngai. Ndatheria meciria ma andũ aya na thakame theru ya Gatũrũme, ndatheria ngoro cia andũ aya na thakame theru ya Gatũrũme. Mĩĩrĩ ĩno ndamĩtheria na thakame theru ya Gatũrũme, ngĩtĩkia andũ aya me moko-inĩ maku. Noguo tũrĩ karũru gaka kanini, tũhe hinya wa kũhota kũgarũrania mũikarĩre wa mũkristiano, mũikarĩre wa andũ aku. Tũhe ũhoti wa kũhota gũũkĩrĩra ũthamaki wothe wa nduma. Tũhe hinya mũrĩithi mwega, tũng'aũranie ũhoi wothe wa mĩhianano to bũrũri-inĩ thĩ ĩno yothe, to bũrũri-inĩ thĩ ĩno yothe, thĩ ĩno yothe, thĩ ĩno yothe. Gũtiramakania, gũtiramakania, no nĩ tũrokĩrĩra wĩra wothe wa nduma
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũthamaki wa thamaki. Tũhe roho wa ũũgĩ, tũhe roho wa ũũgĩ Ngai, tũhe roho wa ũmenyo, tũhe roho wa ũtaũku Jehova mũthamaki wa thamaki. Rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra mĩtino yothe yathagĩrĩrio ya barabara ĩrĩa ĩthagathagagwo nĩ andũ mena mwĩrĩ na thakame na hoi mĩhianano twĩtigithũkanĩtie nayo, cioho ciothe cia ndaimono twĩtigithũkanĩtie nacio, setup ciothe cia kuma kusimu, setup ciothe icetagĩrwo mawabici nĩgetha andũ aku manyitũkio. Twaharagania mĩcemanio yothe ya hoi mĩhianano, metha iria cikarĩirwo, ite iria cikarĩirwo mĩkawa-inĩ ĩrĩa matũnganaga, twamĩhinga yothe, twamuoyagĩra kĩene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Hĩtithania nĩmĩ cia andũ aya, hĩtithania nĩmĩ cia andũ aya, hĩtithania meciria mao, twagĩra wabici ciao kĩene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩgocithie mũrĩithi mwega, wĩgocithie Ngai wa igũrũ, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. We nĩwe mũthamaki wa thamaki, we nĩwe ndagĩtarĩ wa mandagĩtarĩ, we nĩwe profesa wa maprofesa. Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu, nĩtwagũtĩĩa mũno, nĩtwagũthathaia mũno, nĩtwakwambararia mũno. Twanĩrĩra tuoiga wĩ mũtheru na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Wĩ mũtheru na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Nĩ thengio Ngai. Thank you Lord. Twĩ moko-inĩ maku, ndũgamĩte ta mũrĩithi na ta ithe wa ciana nyingĩ. Roho wa guoya gũtirĩ, roho wa gũtarania gũtirĩ, roho wa gwĩcokia gũtirĩ. Ngakwĩra nĩ thengio Ngai. Wĩorũagĩrĩra Alawii, wĩorũagĩrĩra aruti a magongona, wĩorũagĩrĩra andũ aku, rũĩrĩra wĩra wa moko maku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Afilipi 4:6 ekuga atĩrĩrĩ, tigagai gwĩtanga nĩ ũndũ ona ũrĩkũ, no rĩrĩ menyithagiai Ngai maũndũ marĩa mothe mwendaga, mũkĩmũhoyaga na mũkĩmũthaithaga hamwe na kũmũcokeria ngatho. Na nĩkĩo rĩu Theophilus Church manyitanĩire na Theophilus TV twĩ haha tũgĩgwĩtĩra mahoya maitũ ma o mweri-inĩ mo monthly prayers kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo, na ĩrĩa nĩyo Our Mother Church. Ndamagaithĩrio kĩrĩa mũndũ erirĩirie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamagaithĩria ũhoti wa Ngai, ndamagaithĩria hinya wa Ngai, ndamagaithĩria ũthĩnjĩri wa Ngai, na ndameteria rũirigo rwega rũrĩa rũtangĩtuĩkanĩka nĩ ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũkai tũhoe Ngai mũtũũra muoyo, nĩ amu mahoya nĩ matũteithagia kwaga gwĩciria mũno ũhoro wa maũndũ marĩa tũtangĩhota kũhingia ũtũũro-inĩ witũ. Tũiga we nĩwe Ngai na cira witũ nĩwe twanengera, nĩwe twanengera cira witũ, nĩwe twanengera maũndũ maitũ, nĩwe twanengera mawĩra maitũ, nĩwe twanengera mĩciĩ itũ. Jehova mũthamaki wa thamaki, maithori maitũ nĩwe twanengera, ũhoti witũ Ngai ũkuma harĩwe,
hinya witũ kuma harĩ we. nĩ tũgakorwo na ihinda rĩa kũmũthathaiya kũmũhoya na manaroho. Mũrorirora kĩgongona gĩkĩ, amundu wambire kĩgongona haha wĩna itherũ, ulikuwa na makusudio na malengo mfalme. Malengo yako na makusudio yako na yatimie, ni kwa sababu ya uwepo wako. Reke hinya waku ũtũre haha, mwaki wa Roho Mũtheru ũrotũra kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Kũmũgoca twĩrute kiugo kĩa Ngai tũgĩtongorio nĩ Archbishop John Gĩthĩrĩ. Sipora moko-inĩ ma Jethero nĩ ithe mũmũciari nĩ arĩ na kĩndũ gĩtagwo kaba na authority. Ũguo Saitani angĩathire kwĩrĩhĩria kũrĩ ciana cia Musa, o harĩa irĩ ciakoragwo cirigĩirwo wega na kĩgongona gĩa ũthĩnjĩri. Mwathani arogocwo. Ngai nĩwe ũkĩte akũrĩhĩrie, Ngai nĩwe ũkĩte akũhonokie. Mwathani arogocwo. Ngai nĩwe ũkĩte akũgarũrĩre mũtũrĩre, Ngai nĩwe ũkĩte agwĩkĩre hinya. Andũ arĩa makoragwo marĩ itumumu makona ta itangiuma harĩa ndĩrĩ, yumini nĩ mekũhingũrwo maitho mone ngĩthiĩ kĩwanja kĩa ndege, yumini nĩ mekũhingũrwo maitho mone ngĩaka kanyũmba ka mahiga. Andũ acio itumumu-rĩ, yumini nĩ mekũhingũrwo maitho mone ngĩhoera andũ makahona. Na oroho atũrathĩre. Amũkĩrai kĩrathimo na ũhotani wa Ngai. Ndarekereria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũtikuonja, mũtikũrwara, mũtigũkua, mũtigũthĩna, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Amũkĩrai nyũmba cianyu, amũkĩrai kũhona, na andũ mamũkĩre kũhona thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe. Nĩ tũgakorwo na ihinda rĩa kũrĩanĩra gĩathĩ kĩa Mwathani tũgĩtongorio nĩ maandĩko thĩinĩ wa Johana 6:54, ĩrĩa ĩkuga atĩrĩrĩ, ũrĩa ũrĩaga mwĩrĩ wakwa na akanyua thakame yakwa-rĩ, ena muoyo wa tene na tene, na nĩngamũriũkia mũthenya wa kũrigĩrĩria. Kũrĩ arĩa mekwamũkĩra kĩambĩrĩria kĩerũ mũthenya wa ũmũthĩ, ndarathĩra mũgate ũyũ na thakame ĩno ndĩgakorwo ya kawaida. Ndathĩrĩria mwaki wa Roho Mũtheru ĩtuange macoki mothe ma ndaimono, yunange magongona mothe ma ndaimono. Na oroho makĩria tũrathimwo na maguta matheru, o ta ũrĩa maandĩko mathanĩte thĩinĩ wa Samueli wa mbere 16:13. Samueli agĩkĩoya rũhĩo rwa maguta akĩmoitĩrĩria maguta arĩ o hau gatagatĩ-inĩ ka ariũ a nyina, naguo Roho wa Jehova ũgĩikũrũkĩrĩra Daudi na hinya mũno kuma mũthenya ũcio, nake Samueli agĩũkĩra agĩthiĩra. Maguta maya thikĩrĩria, tiwe ngwĩhoka, ngwĩhoka thakame ya Jesu Kristo Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai hotithia gũgũtungatĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo, ĩrĩa ĩ Maroroi Center along Northern Bypass, na nĩ kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Hihi we nĩ ũgakorwo kuo? Niĩ nĩ ngakorwo kuo.
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Bishop John Githiri. Ngai wi mutheru, Ngai wi muiguatha, nĩ twakwambararia mũno na twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, twahoya ũtũrĩithie arĩ we, twĩ moko-inĩ maku we mwene ũhoti, twĩ moko-inĩ maku we mwene hinya, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ watwĩhokera mahinda maya nĩ tondũ nĩ ũtwendete, watwĩhokera mahinda maya nĩ tondũ wĩ mũtheru, watwĩhokera mahinda maya nĩ tondũ nĩ ũtwĩciragia meciria ma thayũ. Gĩkĩ nĩ gĩkeno kumana na gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki gũtũhe ihinda rĩrĩ Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya, igũrũ rĩa atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ruo rwa ngoro rũthengie thĩinĩ wa andũ aku, meciria mathũku mathengie thĩinĩ witũ, nĩgetha tũhote kumĩrania ngoro mũndũ na ũrĩa ũngĩ, na tũhote kwaria mũgambo waku nĩgetha ũgũtĩithie na ũkũgocithie. Twoiga wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Kĩgongona gĩkĩ kĩ moko-inĩ maku, Jehova nĩwe twehokera wĩra ũyũ, nĩwe twehokera ũtungata ũyũ. Ti itherũ nĩwe ũtũnengerete wĩra, no nĩ tũgũcokeirie tũgakwĩhokera, nĩgetha ũtũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtugi waku, na nĩgetha wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ, wĩtĩkĩre gũtungata hamwe na ithuĩ, wĩtĩkĩre kũrekereria hinya na ũhoti nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Thugundo nĩ nyingĩ iria ithugundĩtwo kuma nyũmba-inĩ iria nene cia mohoro na iria nyinyi, no tondũ we wĩ Ngai, we nĩwe mũthamaki wa thamaki, mĩario nĩ mĩingĩ kwario na nĩ mĩingĩ kugwo, no nĩwe twambararia, nĩwe twagoca, nĩwe twanenehia. No mĩbango yothe ĩbangĩtwo nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, yothe nĩ ndamĩbangũra. Nĩ twabangũra mĩbango yothe mĩũru ya kuma kusimu, mbara ciothe Ngai nĩ ũrũwĩte na ũkanina, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nyũmba ciothe iharĩrĩirio na ikagĩo na cikaro, nĩ tondũ wa kĩgongona gĩaku kĩoroteke. Mũkĩoroti nĩwe weyorotathire. Twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga wĩ Ngai, twoiga wĩ Ngai, Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, nĩkĩo twoiga wĩ mũtheru. Rũĩrĩra athuri aya na atumia, ona anake na airĩtu na ciana nyinyi, arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na arĩa tũnyitanagĩra nao mũthenya na ũtukũ, arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, ona arĩa othe tũranyitanĩra nao marĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ. Tũtiĩtigithĩria kuga wĩ mũhotani, tũtiĩtigithĩria kwaria ũhoro wa thakame ya gatũrũme. Ngai kĩgongona kĩa mata ũrĩa ũtũũraga muoyo, nĩ tũracukĩrwo kwaria ũhoro wa thakame ya gatũrũme, na tũtiĩtigithĩria, ndiĩtigithĩria kwanĩrĩra ũhoro wa thakame. Ti itherũ ĩno nĩ ĩkĩrĩte ya ndirahũgĩ, ĩno nĩ ĩkĩrĩte ya ng'ondu Ngai, ĩno nĩ ĩkĩrĩte ya thenge, ĩno nĩ ĩkĩrĩte ya ndegwa, ĩno nĩyo thakame ĩrĩa tũkwambararia, thakame theru ya gatũrũme, thakame ĩ hinya mũingĩ, thakame thembagia na ĩgatheria, nĩyo yaririo nĩ igũrũ rĩerũ, na nĩyo yagwetirwo matu-inĩ, atĩ thakame ya gatũrũme nĩwe ĩrĩtoragia ndamathia, ndamathia ĩrĩa ĩ mũhuro wa riũa, ĩrĩa yarahũkĩire wĩra wa Ngai. Twamĩtomithia na thakame ya gatũrũme, twamĩhotithia kũrĩ thakame ya gatũrũme, twatharia mĩbango yayo na thakame ya gatũrũme. Thakame ĩno ĩthambagia na ĩgatheria, na ĩno ĩtigĩrĩtwo nĩ Shaitani, ĩno ĩtigĩrĩtwo nĩ ndamathia,
tũtiĩtigithĩria kwaria ũhoro wa thakame na tũtitiga kuga atĩ nĩ ĩkĩrĩte ya mbũri na ya ng'ombe. Tatha wa mbũri ndũngĩohorana, thakame ya mbũri ndĩngĩohorana, thakame ya ndegwa ndĩngĩohorana, no thakame ya gatũrũme ka Ngai, gatũrũme keriri, gatũrũme karĩ hinya na karĩ ũhoti, ĩno nĩyo ohoranaga na ĩtigĩrĩtwo nĩ mũcukani, ĩgetigĩrwo nĩ ndamathia, nĩ ĩtigĩrĩtwo nĩ Saitani, nĩ ĩtigĩrĩtwo nĩ roho mũũru. Nĩkĩo twambararia thakame ya gatũrũme gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, na twoiga thakame ĩno nĩ ĩrĩ hinya na ũhoti. Thakame ĩno tũtiĩtigithĩria kwaria ũhoro wayo, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twambararia moko maitũ na igũrũ, twoiga we Ngai wĩ mũtheru, twoiga we Ngai wĩ mũtheru, twoiga we Ngai nĩ ũrĩ ũhoti, twoiga we Ngai nĩ ũrĩ hinya, twoiga we Ngai wĩ mwĩhokeku, we ndũcenjagia kana ũkagarũrũka. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno, wĩ Ngai hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Jesu kĩgongona gĩtheru nĩ twakwambararia mũno. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ciaku, aya manyitĩrĩire wĩra ũyũ waku, aya megũtungata na megũtungataga, na arĩa marĩtungata. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Nĩ wega nĩ tondũ wa kũmahe ũũgĩ, nĩ wega nĩ tondũ wa kũmahe gĩkeno, kĩohonokio kĩrĩa kiumaga mũtharaba-inĩ. Ndamahitha ũtugi-inĩ waku, ndamahitha kiugo-inĩ gĩaku, ndetĩkia wĩ Ngai nĩ ũkũmagitĩra na nĩ ũkũmamenyerera. Nĩ wega nĩ tondũ wa ndungata yaku Pastor Lucy na arĩa angĩ othe maratungata rungu rwake, ndamahitha moko-inĩ maku. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, wĩra ũyũ nĩ waku, nĩwe matungataga. Ndamahitha handũ matangĩkinyĩrĩka nĩ Saitani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ tondũ wa kĩambĩrĩria kĩa mwaka. Nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ twakũnenehia mũno. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa ma, nĩ tũĩ wĩ Ngai na nĩ ũgũtwarana hamwe na ithuĩ mahinda maya tũrĩ thĩinĩ wamo na marĩa mangĩ megũka. Nĩ ũgũtwarana hamwe na ithuĩ na ithuĩ nĩ tũgũkwĩnyihĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen. Hũrĩra Jesu witũ rũhĩ rwega. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Tara mũndũ ũcio mũriganĩtie mwĩre karibu sana Theophilus Church, itũra rĩa Njatha-inĩ. Mwĩre karibu sana. Geithia andũ erĩ atatũ. Bwana asifiwe sana. Niĩ no nitonaga andũ akũngeithia no iganĩrai. Nĩngwĩciria ndĩ wa kanitha ĩrĩa igane. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe, na Ngai witũ atwarane hamwe na inyuĩ, na nĩ mũkwamũkĩra maũndũ marĩa mũtũraga mwĩrirĩirie. Nĩ mũkwamũkĩra ũhoti wa Ngai na hinya wa Ngai. Wona twatuĩka agwathĩkĩra Ngai, nĩ tũgwathĩkĩra iheo cia Ngai, na kwamũkĩra kĩheo kĩa Ngai nĩ ũtonga mũnene, tondũ nĩ iheo ikoragwo irekereirio kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Mwathani arogocwo. Ngai nĩ egũtũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe, na Ngai nĩ ekũrũa mbara citũ ciothe, Ngai nĩ ekũrũa mbara ciaku ciothe, na nĩ njũĩ kũrĩ na mũrango ũrĩa Ngai ahingũrĩte igũrũ rĩaku. Mwathani arogocwo. Ta ikarai thĩ na ũhumbũrie thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu 2. Nĩ mwakinya hau 6:05. Bwana asifiwe sana. Nĩ twakinya hau na wĩra mũndũ ũcio ũracũnga tiga gũcũnga nĩ tene mũno. Ta mũrie koreire kũ brother. Hallelujah. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku itheru rĩa Ngai, thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu 2.
Ningĩ kwĩ mũthenya ũngĩ ariũ a Ngai mathire kũrũgama mbere ya Jehova, onake Saitani agĩthiĩ hamwe nao kũrũgama mbere ya Jehova. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa ngũheagwo mũgambo ũyũ ũtukũ nĩthekaga mũno nĩ kiugo kĩa Ngai, na nĩngenagĩra Ngai mũno tondũ Ngai nĩwe ũthagathagaga metha o yarĩ imeho. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Nĩkĩ ũtigire gwaku mũciĩ? Nĩkĩ ũtigire gwaku mũciĩ ũgĩũka kanitha? Hatirĩ kĩndũ mũtigire, mũkire nacio ciothe? Nĩ ũkire na firiji? Na waga kĩndũ ũtigire, nĩ ũkuire gakima karĩa ũrarĩte hwaĩ? Haiya andũ a Ngai. Kamutu gethi nĩ ũkuire? Ũgatigire kũ? Bwana asifiwe sana. Ona gĩtanda rĩngĩ ndũnatiga wara tondũ ndũrĩ mwari. Ndũrĩ mũthondeki kanyũmba kau kana thĩiniĩ, na nĩ tondũ gatigĩceragwo mũno. No we nĩwe wĩyo. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ndũrĩ kĩndũ ũkuire ũgĩũka kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Kĩrĩa ũkuire nĩ njũĩ nĩ ũkuire bĩa, tũindo tũrĩa tũngĩikĩka kĩ? Nĩ tũgũtwarana tũindo tũrĩa tũngĩikĩka kĩ? No ona gataitũ D karĩa wethete na thĩna mũingĩ ndũneka atĩa? Ndũrĩ kĩndũ ũkuire na njĩra hũthũ, gũtirĩ kĩndũ twĩkire atĩa? Ona niĩ ndirĩ kĩndũ ndakuua, ndoka o ũguo ta mũini wa rwĩmbo, moko matherithie o ũguo. Na nĩ mwĩtuaga mũhonokete. Mwathani arogocwo. Hallelujah. We nĩwe ũthurĩtwo wĩ mũriũ wa Ngai, no ũkiumagara ndũnatiga Saitani. Ndũnatiga ũ? Saitani onire nĩwe thamba, Saitani ona nĩwe kĩra gakuo gaku kega, na Saitani ona nĩwe oimagara. Ona akĩeka atĩa? Ona akĩeka atĩa? Mwathani arogocwo. Ũguo gĩtanda gĩaku na indo ciaku na Saitani nĩkĩ kĩ bata? Bwana asifiwe sana. Nĩkĩ kĩ bata? Nĩ mũgũkĩra kana mũinũke. Mwathani arogocwo. Indo ciaku cia bata nĩ wĩkire atĩa? Nĩ wĩkire atĩa? Kana ndũnatiga? Angĩona matinarĩkia kũnyua gacai wega, magatigire o metha. Ona angĩ matinaruga gacai, magatigire metha-inĩ. Nĩ tũindo tũingĩ mũno twa bata ũtigire gwaku mũciĩ, no ũkiumagara Saitani nake nĩ oimagaranirie nawe. Ũgĩkinya mũrango-inĩ ũrĩa Saitani ndarĩ thithi, nĩ aingĩranirie nawe. Mwathani arogocwo. Ũgĩikara thĩ, Saitani no aikaranirie thĩ. Mwathani arogocwo. Ũkĩambararia moko na igũrũ kũrĩ Ngai, Saitani arĩ o mwena waku wa ũmotho, mũraika wa Ngai arĩ mwena waku wa ũrĩo. Bwana asifiwe sana. Saitani ndatigithagĩria andũ a Ngai. Saitani ndatigithagĩria mũndũ wothe ũrarũgama haha akanĩrĩra ngoga ya Jesu Kristo, na akanĩrĩra wega wa Jesu Kristo, na akanĩrĩra utugi wa Jesu Kristo. Saitani ndakumaga ikinya. Tori ũcio mũriganĩtie nĩ waigua? Bwana asifiwe sana. Tamwĩra na nĩkĩo nyonaga rĩngĩ ũkĩhatĩka tondũ hena mũndũ ũrakũhatĩka na ndũramua. Saitani nĩ arehage mwarunyo. Niwe ũingĩraga thĩiniĩ waku, ona rĩrĩa kiugo kĩrathiĩ na mbere agakwĩra nĩ hĩndĩ ya gũthiĩ bata mũnyinyi. Ũkamenya ndũnamũtiga. Haiya, ũkamenya ndũnamũtiga kĩ? Kwanja ũrohĩtio korwo wĩhumbĩte wega na wĩna gakuo kerũ. Ũkĩra Pastor Lucy areciragia ndũrĩ kuo.
riria andu mahorere ukira akuone na ogerere haria ki urokorwo nginya ni wihurite tumaraci twa 50 andu aya ngani mataraigua wega ugutinda ugithu andu marigagwo ni kiwithuire uguo no ni kimunya uingirire na kioko no githie kuruta igongona ria Ngai Saitani akoragwo hau na tiwe wa mbere kumwo thutha ni daimono na ndiroiga mwina daimono andu a Ngai to mohota guthie kurio githomo gikuhanaga ati tuku twititwo masaitani matheri kuu na ita masaitani me kuhunja ithuĩ twititwo masaita Saitani niwe okwendagiria mwitio riria wi thiini wa kigongona-ini kia Ngai Saitani niwe okurehagira kiagago riria wi thiini wa igongona-ini itheru riria urarutira Ngai Saitani niwe okurehagira rungathio tondu oimagarire na Bwana asifiwe sana na riria wakuma Saitani muno ni athengathengaga kuiga tareke ngwirorere nikongora haria gate-ini nikongora ha thendo anyingata haha Saitani ni amenyaga ingatwo ni athiaga no haria gate-ini ni ukungo Bwana asifiwe sana Ariũ a Ngai mahinda mari mothe magithie kurugama mbere ya Jehova ndirenda kuga na njira nguhi Saitani akoragwo moimite thutha Saitani akoragwo ateng'eranitie nao Saitani akoragwo akigeria uria egwika atigirire ni wang'auka Bwana asifiwe sana nindirikanaga kwi hindi imwe twaingirire thiini wa kigongona-ini giki na tugikorwo tutiri andu aingi tukiambiriria wira twarianga na ite 30 tu cia mburu na ndiu kuria ciaigirwo Bwana asifiwe sana ciaikaraga ite 30 uguo ibangitwo uguo ndi kigongona-ini nging'urika Saitani tondu eha Saitani eha Bwana asifiwe sana uguo Saitani ndari handu atathia nging'urika ngiikirio roho wa mang'uri tondu Sunday yo yari ho ri kwahothetwo 300 Sunday yo yarumire ningi ngirora ngiona kanitha nduna iho gwe sadaka kuoneka na ithi ningi to 300 we korwo niwe no urute ira 300 Bwana asifiwe sana Saitani atakaga meciria na akanyita kiria arenda gigutongorie Saitani angienda utongorio ni mbeca atakaga meciria na agakuonia gutire Bwana asifiwe sana ngirugama haho na hatiari hairige haho na hatiari hakoroge ngienda kuga ati na nie ndiehunjagiria iritu wira theri ngirwo kira nini nyambararanagia nini ndugagiria mundu uria ndirenda gutugiria mwathani erogocwo tondu kaingi na kaingi andu aria mambiriirie kigongona giki ni house help house managers mundu ciarari ho ciringi ngiri cigana na tiothe mehokekaga na taithi ndenda kumuonia mang'uri kuria maigagire ni eguka ekuhotha mbeca ciganoka o wathi kwaria na mundu hindi warithitie nduraini bishop ngwendaga gukuona ukoragwo ku ni ndutaga wira nyumba na ndehagwo 5,000 riu ndirahoya Ngai andu ta 10 na nio mekani muthenya umwe nging'urika Bwana asifiwe sana mwathani erogocwo riria urugamite kigongona-ini kia Ngai menyerera ndukae kwihia menyerera ndukae kurakara maundu maingi maria tuthomithagia na thomithagia ni through experience ariu na reithe witu Bwana asifiwe sana no ni experience ya roho mutheru ngirugama ngienda kwaria uru na ni ndahitukiirie weka muhwa Sunday no ngimatiokire twatigirwo haha na John na Wairimu ngira Ngai ona kabairitu wa wira magagiikarira ite Bwana asifiwe sana na moka ndika maiga ni ndahera mwathani tondu Bwana asifiwe sana Saitani angihiuka taruheni uthukagia maundu maingi muno na nikio Jesu Kristo erire arutwo ake tigai gukena
tondu ndaimono nĩ ciethĩka nĩ inyuĩ, no ĩndĩ kenai tondu maritwa manyu nĩ mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Ndona Saitani ahiũka ta rũheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Mwathani arogocwo. Ngĩkĩbocwo gũkĩhera na ngĩrutwo ũhoro wa kwaga kũira na kũnyarara. Mwathani arogocwo. Ndĩrenda gũkwĩra we nĩwe ũthurĩtwo nĩ Ngai mwaka ũyũ. Ũguo Saitani ndekwaga gũkuma thutha. Bata nĩ kwĩmenya na gwĩta Bwana asifiwe sana. Waigua ũhoro menyerera kũyũ. Gũkena marakara matumaga mũndũ agerere. Gũkena atĩ marakara matumaga kĩ? Marakara matirehagwo nĩ mũndũ thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Marakara ndoikagĩrio nĩ ũcio mũriganĩtie. Marakara ũikagĩrio nĩ Saitani nĩgetha wogore tondũ ndũnamũtiga gwaku akomete. Woimagara nĩ oimagari? Ona ndũnamũtiga biacara-inĩ yaku. Ona ũkĩhinga wĩra waku githĩ ndũtigaga wa ũhoera. No kĩra Ngai nĩwe ndatiga ũrangĩre nduka ĩrĩkũ? Nĩwe ndatiga ũrangĩre kioski kĩrĩkũ? Bwana asifiwe sana. Ũguo ndũtiga Saitani kũ? No rĩrĩa woimagara gũthiĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, Saitani akoragwo akumĩte thutha. Onake nĩ oimagaraga. Na akoragwo akĩenda gũka athatie ngwatanĩro yaku na Ngai. Akoragwo akĩenda gũkinya harĩa ũrakinyithia magũrũ nĩgetha agwatie athũkie gĩkeno gĩaku na Ngai. Na ngĩkũnyitũkia ũguo kũgwatie wega. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũrĩkorwo ũgerete irima rĩiyũire mwaki. Nĩ ũrĩkorwo ũgerete thĩna-inĩ mũingĩ mũno na mũritũ mũno ũtangĩhota kwĩruta. No gũkũrutithia wĩra mũru mũno. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ ũbatiĩ nĩ gũikara ũmenyete, wĩmenyete na wĩiguĩte, no menye Saitani arũgamaga hamwe nawe mbere ya Jehova. Na ndetigage Saitani nĩ mũru kwĩ mũgũrũki, ona okorwo ndaimono cio ũgũrũki no ciake. Mũgũrũki nĩonaga ĩrĩa nĩ kanitha na akahĩtũ na ageka atĩa na akahĩtũka. No Saitani ona wĩ mũtheru, ona ũtari ũrĩa ũtariĩ aingĩranagia nawe. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa ũrũgamĩte mbere ya Ngai ũgĩthoma kiugo kĩa Ngai no kĩrutana ũhoro wa Ngai, menyerera no menye wĩ mũgendere nĩ Saitani na tiwe wa mbere. No menyerera ndũkae menyerera ndũkae gwĩka atĩa? Menyerera mũno ndũkae kũrakara. No ũke ũrio kĩũria kĩritu hĩndĩ ndĩraheagwo ũhoro nĩ Reverend Lecho wa kanitha ũrĩa Pastor Daniel athire kũhingũra kũrĩa Naikuru, na ndiraririkana karĩtwa kau nĩ kũndũ na hau ũguo. Ona mĩtĩ mĩingĩ. Thank you Pastor Lucy. Na nĩwe ngũtua secretary ũkanyandĩkagĩra makanitha maitũ mothe tondũ nĩ wĩra wakwa ngano gũciara. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Makanitha twĩna maingĩ andũ arĩa marehete riboti. Nĩ ndĩrahingũrire kanitha na Theophilus, nĩ ndĩrahingũrire ngĩũkarora ũguo kona Ngai nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. No wĩra no ũgũkĩrute. Githĩ Jesũ ndoigire andũ arĩa maratũgweta matitũthũire. Na niĩ ndirĩ mũndũ ingĩoha gũtungata. Pastor Daniel rĩu agĩkinyia riboti kũrĩ Bishop wake Reverend Lecho, agĩkinyia mateta. Ngai akĩmũhe atumia akũrũ atheri. Pastor Daniel aherutanĩirie kuga atĩ ndĩramũhe ũira wa pastor wakwa, niĩ njaragia cia andũ akwa. Ngai amũrathime acũcũ. Jesu Kristo nĩ ekũmwĩka maũndũ mega. Cũcũ akoya guoko. Ndĩna kĩũria mũhunjia.
Pastor Daniel agĩte atĩ tene atumia nĩ magimarithanagia tondũ mũtumia wa Musa rĩ no igwa ndacio nĩ moĩ maandĩko kana matiĩ maandĩko kaya atumia tene mahanaga atĩa kama cũcũ tũtimato ĩhĩ amba ũtwĩre kĩrĩa gĩatũmire atumia matige gũcoka kũgimaritha ũngĩka atĩa we wa kũhiũkĩrwo thĩ ndũkuma ũmatige kĩgeranio no gĩũke na njĩra cia mĩthemba. Bwana asifiwe sana. Mũtumia ũcio wa Musa arĩ mũũru na njũrie mũhunjia rĩ nĩ kahia koragwo akuĩte no nĩyo topic ĩrĩa muma nayo nĩ ũrutani ũrĩa oima naguo no nĩ tondũ Saitani ndatigagwo nja na ndakoragwo akĩenda ũndũ ũngĩ ni ngoro yaku akoragwo abatarĩtio nĩyo nĩ rũrĩmĩ rwaku akoragwo ateng'eranĩtie naruo nĩgetha rwĩhie. Nake mũini wa rwĩmbo agakwĩra waigua ũhoro menyerera gũkena Bwana asifiwe sana. Ingĩhoera ngoro yaku na meciria maku tondũ nĩ ũkũũrio ciũria ciũrimũ nĩ ũkũũrio ciũria iria cio ũmenyerere ndũkae kwĩhia ũmenyerere mũno ndũkae gwĩka atĩa ndũkae gwĩka atĩa. Paulo he handũ oigire ndaikagia ngundi te kũhũra kĩ Mwathani arogocwo na ũndũ ũcio wĩkĩraga ngoro yakwa hinya mũno. Menya Saitani aratwarana nawe akĩenda gũthatia kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku na Saitani angĩũrio nginya hau ũrũgamaga mbere ya Jehova harĩa agendeire mũthĩnjĩri Ngai mũnene ũrĩa wetagwo Joshua no arũgame oha ona ũkĩruta igongona rĩaku Saitani arĩ oha. Mwathani arogocwo. No menyerera ndũkae kwĩhia menyerera ndũkae gũtũkaya na meciria menyerera rũrĩmĩ rwaku. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ kiugo kĩa Ngai aria Ngai marũgame mbere ya Ngai nake Saitani arĩ oha na Saitani nĩ gũkokaga. Mwathani arogocwo. Onaga icio nĩ ndungata cia Ngai cia Theophilus nĩ cia rũrũngana mathiĩ kũ mathiĩ njatha-inĩ onake agoka ho arabu ikaraga atumĩtie ndũkone magego. Saitani ndũrĩ aceragwo na magego bane ngwĩciria okaga atumĩtie nĩkĩo tũtamũkũrana no twĩ thĩinĩ wa roho nĩ ũrĩkũranaga wara wothe wa mũcukani nĩ ũrĩkũranaga njemo ciothe cia ũrĩa mũũru. Menyerera mũno ariũ na arĩ ithe witũ ndamũthaitha thĩinĩ wa Mwathani menyererai mũtikae kwĩhia na rũrĩmĩ rwanyu. Nĩ mũgũtegwo mĩtego mĩingĩ nĩ mũkũũrio ciũria nyingĩ no menyererai mũno mũtikae kwĩhia na rũrĩmĩ na ndũkae kũng'ũrĩka. Bwana asifiwe sana. Ona worio kĩũria kĩhana atĩa ndũkae gwĩka atĩa ndũkae gwĩka atĩa tondũ ũngĩng'ũrĩka no ũgũthe mũndũ kobi agwe kũ nĩ wehia kana ndũnehia nĩ wahĩtia kana ndũnahĩtia no ũrume mũndũ na rũrĩmĩ rũrũ rũraruma mũndũ naruo rũrabatara kũgoca Ngai rũrabatara kwambararia. Bwana asifiwe sana. Ũguo menya Saitani nĩ akũgendeire. Saitani nĩ oimagarĩte ũkiumagara. Saitani nĩ athiĩte ũgĩthiĩ no nĩ ihinda rĩaku kũrũgama na magũrũ maku merĩ. Ndũgetĩkĩre gwĩcirĩrio nĩ mũndũ tondũ roho wa Ngai arĩ igũrũ rĩaku nĩgetha akũhũthĩre na akũrute na akũhũthĩrie muonere na mũiguĩre wa maũndũ na mũtaũkĩre wa maũndũ. Bwana asifiwe sana. Ũguo inyuĩ tondũ mũrĩ andũ a Ngai kũrĩa guothe mũrĩrũgamaga ũtungata-inĩ wa Ngai ona Saitani amũgendera roho wa Ngai nĩ arĩmũtongoragia roho wa Ngai nĩ arĩmũrũagĩrĩra roho wa Ngai nĩ arĩmwaragĩrĩria na roho wa Ngai nĩ arĩtwaranaga hamwe na inyuĩ. Mwathani arogocwo mũno.
Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya kerĩ, nake Jehova akĩũria Saitani atĩrĩ, uma kũ? Nake Saitani agĩcokeria Jehova, githĩ ndũigua nĩ maragia? We nĩ wĩrĩgĩte kwaria na Ngai? Githĩ ndũigua nĩ maragia? Na maragia tondũ ũthamaki ũrĩa Saitani atũrĩte nĩ ũthamaki-inĩ wa Ngai. No akĩenda kũgarũrania thirikari ya Ngai, kĩharũrũkio thĩ na araika arĩa mamumire thutha. Akĩmoria uma kũ? Nake Saitani agĩcokeria Jehova akiuga, nyuma kũriũnga thĩ. Na kiugo gĩkĩ kũriũnga thĩ, ariũ na arĩ ithe witũ, Saitani arahũthĩra maandĩko tondũ aharũrũkirio kũ? Ona kiugo kĩa mang'ũrĩ, tarekei twarie rĩu twarie, nĩ kiugo kĩa mang'ũ, nyuma kũrĩa wandũmire. Ngũthiĩte kũrĩa wandũmi, ngũriũngaga kũrĩa wandeki, ũroria atĩa totoĩ? Kũrĩa wanjĩrire thiĩ nĩ kuonyu? Bwana asifiwe sana. Imũtiuge na hinya, kũrĩa wanjĩrire thiĩ nĩ kuonyu? Tondũ nĩ kiugo, nyuma kũriũnga kĩ? Ithe na ti rudeness. Bwana asifiwe sana. Ĩno nĩ rudeness, ugai ameni. No ithuĩ mũcokerie witũ wa maũndũ wĩ thĩinĩ wa thimo 10 na cigana? Thĩinĩ wa thimo 10 na cigana? Yugĩte atĩa? Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa Saitani no rĩigua tarĩ ihoreru, ũguo we wĩ rebo ya igũrũ mũno kũrĩ ndaimono tondũ wĩ mũkuire mũtharabai-inĩ. Wĩ rebo ya igũrũ mũno kũrĩ Saitani na ndũkanae kũmwĩtigĩra kana kũreka kũhĩngithie. Mwathani arogocwo. Ũgĩe na icokia ihoreru. Haleluya. Tondũ nĩ ũramenya icokia rĩa kĩgũthũko, icokia rĩa ũru, icokia rĩa rudeness nĩ rĩkũrakaria Jehova Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Atĩ ningĩ gũceranga kuo o handũ na handũ. Ũguo Saitani ndarĩ handũ ataingĩra. Agacera kĩgongona-inĩ, agatiga hura mbeũ njũru. Agacera gwaku mũciĩ, nĩ gũcera handũ na ha. Harĩ handũ ngwenda mũno ũmenyerere Saitani ndagacere. Meciria-inĩ maku, ngoro-inĩ yaku, handũ na handũ. Handũ ha mbere nĩ meci, handũ ha kerĩ nĩ ngoro-inĩ, handũ hangĩ ha gatatũ nĩ mwĩrĩ waku. Ndũkareke Saitani agũcerere. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ ũkũhotithia andũ a Ngai na nĩ ũkũgwa kĩgerio. Mwathani arogocwo. Ũguo handũ na handũ ndũkamũhe kanya ga gũcera. Hinga mĩrango. Nĩ tũratwarana andũ a Ngai. Ũhinge mĩrango kĩ? Bwana asifiwe sana. Laini ya gatatũ ĩkoiga atĩrĩrĩ, nake Jehova agĩcoka akĩũria Saitani atĩrĩ, nĩ ũronanĩtie ũhoro wa ndungata yakwa Ayubu, ũkona atĩ kũu thĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũhana take. Bwana asifiwe sana. Haha nĩho ndĩrenda ũnyite. Thĩinĩ wa thĩ ĩno ya Ngai gũtirĩ mũndũ ũhana tawe ũtungata-inĩ wa Ngai. We ndũrĩ copyright ya ũtungata. We wĩ original ũtungata-inĩ. Mwathani arogocwo. No Saitani ndekwaga thitango. Onorio kana nĩ ũroranĩtie ũhoro wa ndungata yakwa Ayubu. Nĩ ũkuona kĩmunya ta kĩngĩagwo ndũkĩngĩcokia? Nĩ ũkuona ta kĩngĩagwo ndũngĩcokia? Saitani ndekwaga ũndũ egũgũthitangĩra. Ona wakorwo thingu-inĩ na ũtheru-inĩ. Saitani ndekwaga ũndũ egũgũthitangĩra. Ona wakorwo nĩ umĩte mawaganu-inĩ ma mĩthemba yothe. No ekuga mũndũ ũcio rĩ ahana. Mũndũ ũcio rĩ ahana. Ndũgacere na andũ arĩa mahana ndaimono mwaka ũyũ. Gũtarĩ ũndũ makuonagĩra mwe. Mwathani arogocwo. Tara mũndũ ũcio mũriganĩtie. Tamũrore. Mwĩre we. Nĩ andũ mahana ndaimono. Ndigũcera nao. To matingĩona wega wakwa. Nĩ kũrĩ andũ matakuonagĩra wega. Na ndũkanende kwendwo nĩ andũ othe. Mwathani arogocwo. Ona kwanyu mũciĩ ndwendetwo nĩ andũ. Ona wĩra-inĩ ndwendetwo nĩ andũ. Bwana asifiwe sana. Mangĩũka morio, ng'ania mũmuonaga atĩa?
ai ucio ri akoragwo muraihu maguru ma mbere ni mwitei agathi na ndari mbere kana ni kiugo kiu kimakagia kioimire ku mwathani erogocwo ti uyu ndari mbere kana ki icio angaciugo ni cia Kalidei Pastor Lucy tutire cihuthagira guku mwathani erogocwo. Bwana asifiwe sana. Maandiko ma Ngai maroiga kuria thi gutire mundu hana Ayubu. Ni tondu ni mundu witigirite Ngai, ni mundu utiite Ngai, na tiga uguo ni mundu tangicukirwo undu. Nowe no ucukirwo ki? Andu a Ngai mwathani erogocwo. Oyai moko na iguru muge amen. Undu uria ungicukirwo, haleluya. Mwathani erogocwo. Ngai arokwehereria. Undu wothe ungicukirwo uhonokio-ini waku Ngai aroweheria. Undu wa gutuma wikirwo thoni Ngai arokwehereria. Mwathani erogocwo. Tondu Ayubu ndari ndu areka atia na iguru ni ria confirm na rioiga Ayubu ni ndungata yakwa. Mwathani erogocwo. Ngai arogu confirm egiti-ini giake gia thamaki no tuike we uikare ari we. Bwana asifiwe sana. Ndukende gukobia githiri, ndukende gukobia Lucy, ndukende gukobia uri ungi, ndukende gukobia ri angi. Ikara ari we tondu we niwe Ngai oi, na we niwe muhano wa Ngai, we niwe Ngai ekuhuthira o uguo tari. Bwana asifiwe sana. Take tucokera-ini ya gatatu. Nake Jehova agicoka akiuria Saitani atiri, ni uroranitie uhoro wa ndungata yakwa Ayubu, ukona ati kuu thi gutire mundu ungi uhana take. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Pastor Irogo tarugama. Muthuri munata wakwa ni aceririo muthe, ni okirio muthe gwitwo Samueli. Bwana asifiwe sana. Tokai haha na muke mutari Bible. Mundu utari ki ucu ukaio haha. Aya ni athuri a kigongona giki na ni andu turutite wira nao muingi. No ungiurio Irungu ukuria Irungu uriku uria wikagira mubuto uria mutune. Samueli uriku uria wikagira mubuto wa navy blue na titaruta ekei turi urutanini katigwo Pastor Lucy mwathani erogocwo ucio wikagira mubuto ucio nduri kindu kingi wona ona nduririkanaga atiriri Samueli noigaga haleluya anereire Irungu ni agocithagia nduririkanaga mawega we wonaga o mao ucio ni roho wa Ngai kana ni wa Saitani uguo ni uingirire na Saita. Bwana asifiwe sana. Ni Samueli uriku uria muhinju mumuthio tondu brother ndukire munoru. Bwana asifiwe sana. Worio kiuria kia muru wa ithe wanyu uga uria ndungata ya Ngai. Ni tugucenjia miaririe. Bwana asifiwe sana. Uria ugocaga Ngai. Bwana asifiwe sana. Uria wendete Ngai na ngoro yake yothe. Mwathani erogocwo. Uria utumaga nginya wira wa Ngai ugie riri tondu na twaga kuga amen niwe ni oigaga haleluya. Haleluya. Ono ndu mwega ta wiki oguo ni ndambiriria wira Ngai ni ndambiriria kuona maundu mega kuri arataya uhete aku. Bwana asifiwe sana. Ucuke rekei uthenge thiini wa tunua twitu meciria-ini maitu miaririe-ini itu. Umenyaga mundu ni tondu wa nguo iria, umenyaga mundu ni tondu wa maundu maria, no utungata-ini wa Ngai athinjiri Ngai athinjirwo othe matiagira andu mauthi. Ni uriku ucio David toka ati ni muthuri uriku ucio ni uria waragia niri. Bwana asifiwe sana. Hari uria muya andu aya nao hari uria Saitani akiurio ni Ngai ni uroranitie
uhoro wa ndungata ĩyo yakwa. Wona nĩ mũndũ ũtarĩ, nĩ mũndũ ũtarĩ kĩ? Nĩ mũndũ ũtarĩ kĩ? Bwana asifiwe sana. Nĩ mũndũ ũtarĩ? Nĩ hakĩrĩ ũndũ ũngĩ, ikarai thĩ tuoima ũhoro wa mĩhumbĩre. Pastor Daniel Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Kariuki Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ngai witũ atũrathime. Na Ngai witũ atuhe ũũgĩ wa muonere wa maũndũ na mũcokerie wa maũndũ. Tondũ kĩgeranio kĩrĩa gĩgũkorwo gĩkĩritũ nĩ gĩa ciũria. Kĩgeranio kĩrĩa gĩkũgũithia andũ nĩ gĩa ciũria nditũ. Na ingĩ ona ndwĩhota gũcokia. Harĩa waremwo gaki, nĩguo Paulo atwĩrĩte. Harĩa waremwo geka atĩa? Ũgeterera roho wa Ngai agũcoke na akwarĩrĩrie. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Gatagati-inĩ ka mũikarĩre ũrĩa mũraikara, niĩ ngĩthuthuria thĩ ya kĩroho thĩinĩ wanyu, mũtirĩ thĩ, mũigũrũ mũno. No mũmũgenderi, haleluya, arenda inyuothe mũkorwo mwĩkĩ? Arenda inyuothe mũkorwo mwĩkĩ? Nĩ tũratwarana andũ a Ngai. Arenda inyuothe mũkorwo? No gũtirĩ mũndũ ũngĩkũhana we mũhoere waku, mũinĩre waku, mwĩtungatĩre waku, ndũgetĩkĩre gũtungata ta mũndũ ũrĩa ũngĩ. Tungata ũguo rĩ, ũguo nĩguo Ngai akũĩ. Ũguo nĩguo Ngai akwandĩkĩte. Noguo nĩguo Ngai aroiga gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũhana ta irũngũ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus. Gũtirĩ mũndũ ũhana ta Pastor Lucy. Ngai nĩ akũĩ na rĩtwa rĩaku. Gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũhana tawe. Bwana asifiwe sana. Ndokarutĩrwo ũira. No ũira wa ma nĩ atĩrĩrĩ, Saitani nĩ akũgendeire. Saitani nĩ akĩte atĩa? Nĩ akũgendeire. Ta rĩu niĩ ahunjia makĩnjuka na hau. Mũiga gũtirĩ kamũndũ kang'athia ta gaka ka Waithĩra. Harĩ o ũrĩa ũcuka, ndũgecirie ndwaragĩrĩrwo. Na nĩ karĩ kaũndũ kangĩ mongagĩrĩra okorwo mũtirĩ mwamenya. Gũtirĩ mũndũ mũtũrĩku na mwĩtĩi ta ũyũ. Na nĩ maha gwĩtĩĩa rĩ. Ai, niĩ ndĩ namba. No nĩ tondũ wa Mwatha? Akĩrĩ maandĩko. By the way, mwĩtĩo ũrĩa Ngai athũire nĩ wa ũrimũ. No mwĩtĩo wa kũmenyana na Ngai nĩ wa ũũgĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo na korwo no ndĩtĩe no ndĩtĩire nĩ tondũ wa Mwatha. Getĩaga na gatirĩ mbere kana thutha. Niĩ nĩ ndĩ mbere na nĩ ndĩ kĩ? Haleluya. Na gũkũ nĩ kũhanana na gũkũ. Mwathani arogocwo. Ta rũgama mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ta rũgamai. Uge na gũkũ rĩ, noho gũkĩrore na gũkũ gũtihanana nago. Onera ũcio mũriganĩtie na gũkũ gũtihanana na gũkũ. Bwana asifiwe sana. Ũguo we nĩ ũrĩ mbere na nĩ ũrĩ. Na Ngai akũĩ wĩ original. Na Ngai akwendete o ũguo ha. Ũguo na korwo nĩ tũgwĩtĩĩa nĩ tondũ wa Mwatha. Ti mwĩtĩo wa indo cia thĩ kana mwĩtĩo wa thĩ. Nĩ mwĩtĩo wa kũmenya harĩa twĩtĩtwo na harĩa tũthurĩirwo na hatirĩ ũcuke. Na rĩrĩa Saitani atũgendera igongona-inĩ rĩa Ngai nĩ tũmũtaũkagwo. Tũkamwĩra Saitani tathiĩ tũtige. Ithuĩ tũrĩ a roho mũthe na nĩ twĩtĩkĩtie thakame ya gatũrũme. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai akũĩ wĩ mũndũ ũtarĩ ũcuke. Tiga kwĩĩkĩra nganja. Tiga kũgĩa na nganja. We wĩ mũthure na wĩtĩkie wĩ mũthure rĩ ũgakĩona Ngai. Andũ arĩa matarĩ athure na arĩa matarĩ amũre gũtirĩ mũndũ ũkona Ngai. Nĩ ndungu cia gwakia mwaki kwa ngo. Na we ndũrĩ rũtungu. We wĩ wa gũkũngũiya ũthamaki-inĩ wa Ngai. We wĩ wa kũnenehia Ngai witũ. We wĩ wa kũgoca Ngai witũ. Bwana asifiwe sana. Na we wĩ wa gũkaina rwĩmbo rwerũ. Na ithuĩ tũtigwĩtukania na thĩ ĩno na tũtigũikara ũrĩa andũ marenda. Na ciũria cioka nĩ tũgũco. Bwana asifiwe sana. Ciũria cioka nĩ tũgwĩka atĩa? Haleluya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Gũtirĩ mũndũ ũhana tawe.
wakorwo nĩ ũkũrũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai, gũtirĩ mũndũ ũngĩ original kiugo-inĩ kĩa Ngai nĩwe. Bwana asifiwe sana. Na ndũkeigue ta ũtarĩ mũndũ mũkinyanĩru tondũ hotaga gũthoma Gĩkũyũ kana Gĩthweri. Githĩ ndũiguaga mũgambo ũcio ũiguaga nĩ wa Ngai, kiugo kĩu ũiguaga nĩ kĩa Ngai, na nĩkĩo gĩgũgũtongoria nginya ũkinye ũthamaki-inĩ wa Ngai. Ithuĩ tũtirarũĩra tũkinye ma university kana mawabici marĩa manene maraheanwo wĩra nĩgetha hunjia matahwo. Ithuĩ tũrakũngũia ũthamaki wa Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtathiraga. Na ũthamaki-inĩ ũcio nĩguo tũgwĩtĩĩa nĩ tondũ waguo, nĩguo tũkwambararia, nĩguo tũkũnenehia, nĩguo tũkuga nĩ ũthamaki ũtathiraga. Na ũthamaki-inĩ ũyũ twĩkuo mũno ithuĩ hamwe na ciana tũrĩ andũ original. Bwana asifiwe sana. Na igũrũ rĩgatũ confirm tũtirĩ ũcuke. Na nĩ mandarora mũtirĩ ũcuke. Ta rĩu thĩinĩ wanyu reke ndĩmũhe thiri ĩmwe yanyu mũrĩ athĩki. Haha gũtirĩ mũndũ itangĩta o mokaga ihenya. Irũngũyũ mũrona haha mũrona ta mũngathia. Akinyaga wabici akĩinainaga. Ndathiĩ kwendaga atĩa ndiuma na ũru ngwenda gũkũgeithia na ngwĩre ndĩrĩgĩte kũnjikia kĩndũ. Bare gathi mwathani arogocwo. Mũtirĩ ũcuke, mũracukĩrwo ta kĩgongona kĩa Ngai. Ũguo na wa Saitani agendanĩra hamwe nawe, menya arakuma thutha tondũ thĩinĩ waku wĩna Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mwathani arogocwo. Na we nĩwe mũriũ wa Ngai ihinda rĩrĩkũ? We nĩwe Ngai athurĩte ihinda rĩrĩ. Ũtĩithie Ngai ta ũrĩa Ayubu atĩithirie Ngai. Ũgocithie Ngai ta ũrĩa Ayubu agocithirie Ngai. Ona magerio moka-rĩ, tiga kũma. Tero ũcio mũriganĩtie tiga kũmaka. Waya gũkorwo wĩ kĩgeranio-inĩ kĩa mũrimũ. Waya gũkorwo wĩ kĩgeranio-inĩ gĩa kũremwo nĩ gũthomithia ciana. Kĩgeranio-inĩ kĩu no ũkaruta ũira. Oiga na kaĩ niĩ ciana ciakwa ndiamenyire ũrĩa ciathomire. Kaĩ ona ndaigua nĩ cieka bo ndambire kũrora kana nĩguo. Kaĩ ona ndaigua nĩ maingĩra university ndambire kũrora kana nĩguo. Tondũ mũgendere waku, haleluya, igũrũ nĩ rĩra confirm na rĩkoiga ndũrĩ ũcu. Ũguo njĩra ciothe iria Saitani ahingaga, mĩario ĩrĩa Saitani araria igũrũ rĩaku, Roho wa Ngai nĩ amĩthengetie. Noguo nĩguo Ngai egwĩka na egũtwarana nawe kuma kĩambĩrĩria nginya kĩrĩkĩ. Haleluya. Mwathani arogocwo. Nĩ tũranyitanĩra andũ a Ngai atĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana kĩ? Nĩ gũtuĩka nĩ mũndũ ũtarĩ ũcuke na kũrũngĩrĩra nĩ mũrũngĩrĩ. Nĩ mũrũngĩrĩ. Mũndũ wĩtigĩrĩte kĩ? Ngai na agathemaga maũndũ marĩa moru. Ugai ameni. Haleluya. Haha nĩho harangenia. Na kinya rĩu-rĩ, wĩkindĩru wake no aũgwatĩirie. Ugai ameni. Ugai thutha wakwa. Ona rĩu-rĩ, wĩkindĩru witũ Ngai-inĩ no tũgwatĩirie. Ona thĩ ĩno yainainio, ona thamaki mainainia makanitha, wĩkindĩru witũ kiugo-inĩ kĩa Ngai no tũgwatĩirie. No tũgwatĩirie. Na mĩtego yothe Saitani ambĩte, Ngai nĩ atwehereirie na Ngai agatũhotanĩra. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Wĩkindĩru waku kiugo-inĩ kĩa Ngai ũrũmie wega, ũnyite wega. Mwathani arogocwo. Ndũkae kwagaga, ndũkae kũinaina, ndũkae kũgĩa na kĩ? Na guoya. Mwathani arogocwo. Mũndũ wĩkindĩrĩte ndakoragwo na guoya. Mũndũ wĩkindĩrĩte nĩ amenyaga ũrĩa arenda na ũrĩa atarĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ amenyaga ũrĩa arenda na ũrĩa. Mũndũ wĩkindĩrĩte nĩ agwatagĩrio ũndũ ũrĩa endete. Wona wekindĩra wega kiugo-inĩ kĩa Ngai, gwatĩria kiugo kĩa Ngai, menyerera maathani ma Ngai, no twarane na Ngai ũthingu-inĩ na ũtheru-inĩ wa Ngai, nĩgetha Ngai akũhotanĩre. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũratwarana andũ a Ngai. Wĩkindĩru waku tũra ũgwate.
wikindire wega kigongona-inĩ kĩa Ngai na ndukae kwagaga, ndukae guthikiriria andu, thikiriria Ngai, ndukae guthikiriria arata no maguthinĩkanie, ndukae guthikiriria aria mari igweta na aria mari ngumo no maguthinĩkanie, no matua nĩ maku. Matua nĩ mau. Mwathani arogocwo. Ĩra Ngai, Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndakũhoya ũhe wĩkindĩru mwega kiugo-inĩ gĩaku na ngindĩrie kĩgongona-inĩ gĩaku ngũtungate. Ona Saitani ang'endera rĩrĩa ndĩ wĩra-inĩ waku nĩ ũhotanagĩra, nĩ ũndũagĩrĩra na nĩ ũrĩtũũraga ũndũagĩrĩra, nĩ ũgũtũũra ũndũagĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Rekei tũikare thĩ tũrĩkĩrĩrie raini ĩyo ya gatatũ. Atĩ rĩu wĩkindĩru wake no aũgwate, ona tondũ ũraningĩrĩria ũhoro wake atĩ ndĩmũnine hatarĩ kĩ. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ona tondũ ũranjĩra thiĩ ngaharaganie kĩgongona gĩa Theophilus hatarĩ gĩtũmi, andũ acio kaĩ no manyitĩte kiugo gĩaku? Andũ acio kaĩ marũmagĩrĩra Ngai wa igũrũ? Andũ acio kaĩ mahunjagia kiugo kĩrĩa kĩo? Ona tondũ ũranjĩra thiĩ ngamaharaganie hatarĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai arũagĩra wĩra ũyũ wake, Saitani arũagĩra wĩra ũyũ wake wa Ngai gĩtũmi gĩa gũka kũũharagania. Bwana asifiwe sana. Saitani nĩ ekwaga gĩtũmi gĩa gũka kũnina wĩra wa Ngai. Saitani nĩ ekwaga gĩtũmi gĩa gũka kũharagania wĩra wa Ngai. No wĩra ũyũ wa Ngai wĩkindĩrĩte no kagwatĩria wĩkindĩru ũcio nĩ tondũ waku. Nĩ harĩ ũira ũrĩa ũrutaga wa kĩgongona. Ũira ũcio nĩ ũtoragia Saitani. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ marutaga ũira mwega mũno. Niĩ Theophilus ndikuma. Nĩkĩ? Kwaragio kiugo kĩa ma, Saitani agacoka thutha. Bwana asifiwe sana. Ũira ũcio nĩ ũgũtũma Ngai aririkane wĩra wake. Na wĩra wa Ngai ndũkũririkanwo nĩ tondũ wakwa ndĩ nyiki, ũkũririkanwo nĩ tondũ waku, na nĩ tondũ ũcio mũriganĩtie, na nĩ tondũ wa arata aitũ othe arĩa maragĩrĩria wĩra wa Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nĩtũratwarana. Nĩtũratwarana. Twĩra-inĩ ya kaigana. Nake Saitani agĩcokeria Jehova akiuga, nĩ gĩkonde kĩa mwĩrĩ gĩkũrĩte kĩngĩ. Ĩni, ona mũndũ aruta indo ciothe iria enacio nĩguo, ona mũndũ aruta indo iria enacio nĩguo akũre muoyo wake. No rĩ, tacoka ũtambũrũkie guoko ũmũhutie mahĩndĩ na nyama cia mwĩrĩ wake. Nake ndarĩ hingo ategũkũruma. Ugai ona twathĩna tũtikũruma Ngai. Gũtirĩ hĩndĩ ategũkũruma ũthiũ-inĩ waku. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nigetha wĩtĩkio mũgitĩre nĩho ngwendaga tũkinye. Tareke tuge hamwe nawe thĩinĩ wa Ayubu 2 mũraini wa 6. Nake Jehova agĩkĩra Saitani atĩrĩ, nĩndamũiga moko-inĩ maku, no rĩrĩ muoyo wake mũtigĩre. Haleluya. Nake Jehova ugawanĩrĩire, nake Jehova agĩkĩra Saitani atĩrĩ, nĩndamũiga moko-inĩ maku, no rĩrĩ muoyo wake mũtigĩre. Nĩ ũkũgerera kĩgeranio-inĩ kĩritũ, no nĩ ũhĩtũkĩte nĩ tondũ wa Mwathani. Mwathani arogocwo. Maruo marĩa mothe wanagerera thĩinĩ wamo, Ngai nĩ agũtigĩirie muoyo. Na nĩkĩo nĩ ũthiaga rĩngĩ ona kuona mũndũ mũrwaru, ta atumia aya akũrũ na athuri aya akũrũ, ũgakora ndarahota kwaria wega, no agakwĩra niĩ ndĩ na thayũ.
na ngoro nĩ njega nĩ ndigĩirio kanua gakuga Jesu nĩ mwathani. Ũguo Saitani ona ahutia ikonde, Bwana asifiwe sana, ona ahutia magũrũ, kanua na ngoro nĩ igitĩirwo nĩ Ngai. Ngai aromũgitĩra, ngoro cianyu itikahutio, ona mĩĩrĩ yahutio, ona mĩhuko yahutio kwage mbeca, ngoro cianyu nĩ cikare ci theru, mũkũrĩa na mũnyue na mwĩhumbe, na ciana ithome tondũ tũtigĩirio muoyo, ona uchumi ũngĩthũka. Mwathani arogocwo. Ona thĩna ũngĩingĩha bũrũri-inĩ, ona mĩrimũ ĩingĩhe, nĩ harĩ kĩndũ tũtigĩirio nĩ Ngai. Haleluya. Ngoro nĩ njega na ĩna tha. Ũcio ira Saitani ndendaga kũigua. Bwana asifiwe sana. Hĩndĩ ĩmwe nĩ twehingire na andũ twatungataga nao gathaithi, gwĩtuĩka nĩ tũgũthiĩ kwĩhingũrĩra kwa mwarĩ wa ithe witũ ũmwe, akiuga gwakwa kwĩna kĩndũ mũkĩrĩa, na hĩndĩ nĩ ihũa rĩa thikũ mũgwa, tũgĩkiuga atĩ haiya, na Ngai nĩ aragĩria andũ. O rĩrĩ twaharũrũka rĩ, mwarĩ wa ithe witũ oka, na twarĩ onake kĩrĩma, oiga atĩ thikũ mũgwa etarĩtwo tondũ nĩ oĩkaine mũno, tũthiĩ tũkahingũrĩre gwake. No gũkũ kwa mwarĩ wa ithe witũ gũtiarĩ gĩtĩ gĩa gũikarĩra, ona ndarĩ mũthĩni, ĩyo yarĩ ngĩa. No ngoro rĩ, Mwathani arogocwo, na ũira na ũtungata wa Ngai rĩ, arĩ gĩtonga. Mwathani arogocwo. No nginya gĩtĩ gĩa gũikarĩra gũtia. Rĩu tuonanagia atĩrĩ na mũthuri ũmwe, rĩu marĩ andũ 14 nĩ ekũmahota. Tukirana mũthuri ũcio nake Ngai witũ no akĩmũrathimĩte akiuga ngwĩka atĩrĩrĩ, nĩ ngũmũhumba thoni, ngũteng'era nduka-inĩ, thiĩ ngũre tũmĩgate na tũria, njoke ndĩmũnengere kamũrango gathu. Andũ a Ngai nĩ mahumbĩranaga. Mwathani arogocwo. Ngĩmwĩra tiga gũthiĩ, no ngakwĩrĩte ndarĩ, no ngakwĩra ũmũteithie, tigana na ũhoro ũcio. Tũgĩthiĩ tũgĩkinya, twakinya mũrũ wa ithe witũ hau nja harĩ kagwa komũ ka mũirũ, na gatigarĩte o kamwe, na karĩ na tũrũngũ 14, na mũndũ agĩtinĩrio gake akĩmera, agĩtwĩra ngwenda mũhingũrĩre gũkũ tondũ ũhoro ũrĩa muma thĩinĩ waguo wĩna cama ta kĩgwa gĩkĩ. Bwana asifiwe sana. Andũ a kũng'ũrĩka makĩng'ũrĩ, akĩgĩa mũndũ wa mũrĩ, na rĩu atũrutithia wĩra wa noguo nĩkĩ gũtũma tume, tondũ harĩa twathiagĩra kũhingũrĩra rĩ, kũrĩ andũ moimĩte kwao ta kuma haha nginya Gĩthũrai 44 na athiĩ kũhingũ, githĩ ti ũrimũ, githĩ ndũngĩingĩrĩte gwaku ũhingũrĩre kuo, ko nĩ kwarĩ na kĩndũ ngĩrĩa. Mwathani arogocwo. No tũgĩthiĩ agĩtũicũhĩria kagwa wega, na gatiarĩkaga nĩ kũma, na rĩu tondũ andũ acio nĩ marorete igũrũ, no nginya ngĩginyane na kagwa kau, na ndĩmonie nĩke andũ a Ngai maharũrũkaga kĩrĩma atĩa. Mũhunjia we, ndũrĩ hĩndĩ ũngĩrwo thiĩ ũhingũre nĩ mũndũ wĩkĩre meciria nĩ irio acoke akũhe kĩgwa. Ngĩmera ũcio nĩwe Ngai ũrĩa tũratungata. Ũmũthĩ nĩ tũkwaga kũrĩa nyama, nĩ tũkwaga kũrĩa mboga, ona nĩ tũkwaga gacũrũ ga kũhingũra kana ga kũharũka kuma kĩrĩma, no twarĩa kagwa. Mwathani arogocwo. Mwanegena nĩ thĩna. Bwana asifiwe sana. No harĩ ũndũ ũmwe ndataũkwo, kĩrathimo gĩothe kiuma gĩũke moko-inĩ ma mũtumia ũyũ. Ngira mũtumia ũcio turia maru mwarĩ wa ithe witũ, na nĩ thengio nĩ gũtũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, tondũ kĩgwa nĩ kũrĩa ũkahiha ũkame, kati kũrĩa na kũnyua. Rekei twarie mati kũrĩa na kũnyua. Andũ a Ngai ti kũrĩa na kũnyua. We ona koma kagwa ũkomania na kĩ? Ũkomania nako na niĩ kwanja ndaiguire ta ndahũna, ndaigua nginya ta itekũrĩa capa. Mwathani arogocwo. No ihoya rĩrĩa twahoire mũciĩ-inĩ ũcio, gũtirĩ mũndũ twarĩ nake kĩrĩma-inĩ kĩu ũtonete Ngai, gũtirĩ mũndũ ũtambararĩtio nĩ Ngai. Ũguo gacama kau twaiguire, haleluya, noko tũraigua na ihinda rĩrĩ, ona Saitani atũgendera. Ona ni ndakũgaithĩria cama wa mũtũrĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ona kũrĩ kũritũ wegiginyana na kagwaga, tondũ karĩ ona gacukari.
Bwana asifiwe sana. Mundu agiginyane na kagawa ki ona ria mendire kwaria uru ngimera no ni wega mugie na uge wa Ngai, ni wega mugie na umenyo wa Ngai ati umuthi ni tukuhingura na kagwa no rucio haleluya tugakorwo na mafiriji tuigite irio cia kuria, tugakorwo na makumbi tuigite irio cia kuria. Tutirehinga ni kwaga, turehinga tondu ni Ngai twende. Mwathani arogocwo. Ngimera muhinguke maitho muone twathondekerwo muturire. Umuthi tutikuria na tutikunyua no rucio no tukaria uria tukenda, no tukanyua uria tukenda, no twerwo atiriri mundu agiginyane na karungo gake tondu rugendo no rurai. Bwana asifiwe sana. Na mutumia ucio akirathimwo muno ni Ngai. Ona umuthi ndirahurirwo thimu ni muiritu ni kana ka mwana wake karanjira kokenyewe riu niguka gucerera bishop tondu mwatungataga na cucu witu na niguririkana hindi wa ndathimire na Ngai ni andathimite na kameri gakwa onokorwo ti kanene. Iyo ni refu iriku ikorwo so wenda tunyitire ogeni na tuhe kagwa. Mwathani arogocwo. Iyo riu ni refu iriku ati meri tiga tutaringanaga ithira ugira mwirire teka mutu. Bwana asifiwe sana. Aranjira utungata uria mwatungataga na cucu witu nie ni ndiwonete na ni nie ndireire murio wa utunga ndirarika na cuguo ndari mwega tondu riri tukihingura tuhingurithagia na igwa uguo murio wa gwake ri wacokereire kana kamwa. Bwana asifiwe sana. Ona ciana cianyu irogaya murio wa mutungatire, ona tucucu twanyu turogaya thiini wa ritwa ria Jesu. Haleluya. We ni we kugiginya na muthenya wa umuthi na karungo gakigwa no rucio mwana waku ni ekugaya, gacucu gaku ni gekugaya, kaguka gaku ni gegwika atia, ni gegwika atia. Bwana asifiwe sana. Uguo na ikonde ciaku cia kururira no koiga Jesu ni mwathani, menya ni Ngai urakuhotithia, menya ni Ngai uraguteithia. Umuthi ni ukugerera ruo-ini no rucio ndukagerera ruo-ini. Bwana asifiwe sana. Ndirikanaga rugendo ru rwari rwa mahoya mari maritu muno na Ngai witu ni atuteithirie na maundu maria twendaga no makihingire na no tuonete Ngai agika maundu manene. Uguo ndukamake ona wakorwo wi rugendo-ini tarwa Ayubu, menya ni Ngai ukwende na riria wona wi thina-ini tiga kuona ta Ngai agutiganeirie. Riria wona we bara-ini nditu tiga kuona ta Ngai ariganeirwo niwe, tiga kuona ta Ngai atakui. Ngai ni akui. Kwi hindi kwa baba itu munyinyi kwarugago cabaci tukarumaga baba itu na riko baba itu ni uria baba itu munyi baba nyu munyi ndagituika thogu tukarigagwo ati niki gituma baba itu ndatuguragira mutu wake ndangiahoti. Onae wanerireria gitonga gia itura toni, onae pastor Lucy wanerireria mundu wa ituru akoria ri. Bwana asifiwe sana. Riu tiga kumwirireria ringi. Ngai onawe ni agucenjeirie muturire, ona ciana ciaku ni icenjeirie muturire thiini wa ritwa ria Jesu. Twanerireria Ngai na riko gwitu nikuo kwa family ya ng'ani. Ona kwi hindi ndagite ndugu na kairitu getagwo Ciko Kaduberi gaceke ndukana thondeke ndugu na tuiritu tuceke tuirui tutiko twitwe na gatwarire kwa muthuri ungi wetagwo Karera hau haitu to nyumba iyo ni yaihi na no menya nake ni mahithanaga kana mutigereire kuu mwenda gutua muri ahonoku anake ni mahithanaga ngakira mwanake waku na riu umenye umuthiri ndina kairitu karase no riri safici ya nyumba ndiye kuria ciga kanjuririe atiri na guku no kwanyu ni mundu wa wira uthire na safi to tuikaraga nake no mundu wa wira niwe mwene indo tutikugarurania. Haleluya. Ngai witu arotuhe muturire witu tuteko fake thiini wa ritwa ria Jesu. Ni kairitu kamanyokera hau no muthiri kuria gathi to ni kamenyire uyu ni mahe mundu rahenania mucie mugima ni kwao rigithio na twage kuiyo thire. Bwana asifiwe sana. Githĩ twakuiye uthire rekei twarie ma muturire uria twanatura wa maheni Ngai ni atugaruriire muturire uria turatura ni wa gutungata Ngai uria we
Ngai utacenjagia no tagarurukaga na nikio itamuhenagiria kigongona-ini to maheni mothe ni ndahenanitie magathi. Waigua mundu akiuga ni muhonoku ukamenyaga he hari arute. Bwana asifiwe sana. Ira ucio muriganite ndukanahenie ciku ate kwa yu neighbor ni kuo gwaku. No nĩ njũĩ inyuĩ mũrĩ ahonoku mwahonokete tene mũtiĩkaga ũguo. Ithuĩ no tũkĩgereire kũu. Ndũĩ rĩngĩ mũtionaga ta tũrĩ andũ. Tondũ wega gũikaraga ta mũndũ. Haleluya. Na Ngai witũ aromũhotanĩra na mwĩke wega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Tũra mũtũrĩre ũrĩa wĩ waku. Tondũ ũcio nĩguo Ngai akũĩ na kĩ? Ũguo nĩguo Ngai akũĩ. No menyaga atĩ rĩrĩa wathiĩ kũrũgama njĩra-inĩ cia Ngai, Saitani arĩ o hau. Rĩrĩa wathiĩ kũruta magongona ma Ngai, Saitani arĩ o hau. Rĩrĩa ũrambararia moko maku na igũrũ, Saitani arĩ o ha. No nĩ tũkũhotanĩrwo nĩ Ngai ũrĩa we. Mwathani arogocwo. Twĩra-inĩ ya kaigana? Tareke tucoke raini ya gatandatũ. Nake Jehova agĩkĩra Saitani atĩrĩ, nĩndamũiga moko-inĩ maku, no rĩrĩ muoyo wake mũtigĩre. Mwathani arogocwo. Ũguo kĩgeranio gĩothe ũkũgerio nĩ ũkũhĩtũka. Kĩgeranio gĩothe ũkũgerio Ngai witũ nĩ ekũreka. No kũhĩtũka kĩgeranio gĩkĩ hamwe na nyũmba yaku. Mwathani arogocwo. Ũkũhĩtũka no hĩtũke biũ. Bwana asifiwe sana. Ũguo ndũkae kũrĩra rĩngĩ na ndũkae kũ-fake maisha. Ũhenanagie. Hallelujah. Ona rĩu mũthenya ũngĩ no Ngai gũtũkũra twĩna Reverend Rachel. Kwĩrĩ twarũgamĩte harĩa ũguo Kasarani tũkĩingĩra bara ya mũiki harĩa ũguo. Tukiona andũ nĩ maratũrora mũno nĩ ũrĩa tũtherete na twĩ stage. Twĩranage ona reke tũtigire ngari. Na hĩndĩ ĩyo ndũrĩ reke itwarie mamũtiĩkorete hau. Kana niĩ ndĩkorete. Bwana asifiwe sana. Ona ũkĩrĩ mahũraga thimũ. Alo. Ngari ĩyo nĩ wamĩthambia nĩ yathera. Kĩmĩtware mũciĩ nĩ ngũhũthĩra matatũ tu. Hatirĩ na thĩna. No nĩ maisha fake. Rĩu ũgũikara maisha marĩa mema. Bwana asifiwe sana. Ona ũgĩthiĩ ha mama wa nyeni, mama kipanda mboga sijui ũrĩa magĩtagwo. Ũthia na thimũ. Hello. Asa mabutikaruge nyama reke itũrĩe grains. We are missing grains today. Na ndũrĩ nginya mbeca cia gakua. Ĩra Ngai akũhe mũtũrĩre ũrĩa wĩ waku. Bwana asifiwe sana. Weherie maisha fake tondũ Ngai akũĩ mũndũ ũtarĩ ũcuke. Nĩigana manahũra thimũ kĩbanda-inĩ kĩa nyeni. Inyuĩ nĩ mũkũhonoka. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngwendaga mũthĩ tũrĩe tũthũkũma. Tigana ina. Ngũkũ ĩyo mĩige iwega firiji na hatirĩ kĩndũ. Andũ a Ngai nĩ akũĩ na nĩo ihinda rĩu ndũrĩ na ngũ. No rũciũ nĩ arakũhe ngũkũ. Mwathani arogocwo. Nĩo ihinda rĩrĩ ndũrĩ na ngari no rũciũ nĩ egũkwĩhokera ngari ya. Bwana asifiwe sana. Na Ngai aramwĩhokera maũndũ manene. Moima mũtũrĩre-inĩ wa maheni. Na moima mũtũrĩre-inĩ wa kũhena. Bwana asifiwe sana. Tarĩu niĩ nĩngiragia andũ gũka haha kũhũrĩrwo mbica na ngari ĩno. Kwanja irĩtu na anake. Wonage mũndũ ang'eng'anĩte. Na renda ikie status-inĩ. Olio hiyo machini ni yako na siyo ya. Ikara maisha marĩa me maku. Tondũ Ngai arenda hau ũrũgamĩte akũrute hau. Athiĩ agĩgũthomithagia. Na egũtigĩrĩra nĩ wamũkĩra o kĩrĩa wĩrirĩirie. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Taithio na hunjia twanakĩhenania kũndũ kũingĩ. Hunjia ndoĩ kũhotwo nĩ takĩ. Ndige kũmũhe cia hunjia Pastor Lucy ndakamake. To nĩguo mwetereire. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ngai
nioi Ayubu wake uri atari. Ngai akũĩ na marĩtwa maku na nioi uri ohana, nioi refu eri uri. Riu wetiga kwenda gwĩtwara kĩrathi kĩu. Ureruta riri-inĩ wa Ngai ũcio agũkinyĩtie. Weruta ũmenye nĩ ũgũikara ngaha. No weterera Ngai agũkinyie riri-inĩ ũyũ, agũtware riri-inĩ ũcio ũngĩ, nĩ ũgũtwarana wega na Ngai. Mwathani arogocwo. Ayubu Saitani akĩrwo, nĩndakũnengera mwĩrĩ wake, no ngoro yake, Bwana asifiwe sana, muoyo wake ndũkahutie. Icio nĩ ciakwa ndigĩ. Ucio nĩguo irore rarutĩrwo nĩ Ngai ũmũthĩ. Ũguo ndũkae kwĩrigwo, ũikare wĩmenyete na wĩtaũkĩtwo. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 7, nake Saitani agĩkiuma hau ũthiũ-inĩ wa Jehova, agĩthiĩ agĩgĩkĩra Ayubu ironda iruo mũno, gwata makinya make ma magũrũ o kinya cumbi. Mwathani arogocwo. O kinya cumbi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Andũ a Ngai, Saitani nĩ ahoyaga rũtha nigetha arehe mũrimũ ũcio wĩ naguo, nigetha arehe thĩna ũcio wĩ naguo, nigetha arehe ruo rũu wĩ naruo. Na rĩngĩ nĩ akoragwo arekereirio nĩ Ngai, akerwo thiũrore wone mũndũ ũcio ndangiugũkwo, mũndũ ũcio ndangĩcenjia, mũndũ ũcio ndangĩgarũrũka. Ndũkae kugũkwo. Ona wakorwo wĩna cancer ndũkae kugũkwo. Uga Jesu nĩ Mwathani. Ona wakorwo wĩna diabetes ndũkae kugũkwo. Nĩ ironda iria Saitani arehagĩra andũ anga, no gatagatĩ-inĩ ka ihinda rĩrĩa tũrĩ, ironda icio itigũkũraga. Cancer ĩyo ndĩgũkũraga. HIV ĩyo ndĩgũkũraga. Tondũ nĩ kĩronda ũingĩ. Nĩ tũratwarana. Blood pressure ĩyo ndĩgwĩka atĩa? Ndũgũkua we. Ona nĩ ũrĩthiaga handũ ũkũihaia. Na tamakani na ndiwe ni atĩa ndirĩgĩte kũnyua ndawa cia pressure. Ndĩna mĩaka igana. Nĩ Saitani ũkũririkanagia, he kĩronda ndagũikĩirie, no nĩ wahotanĩirwo nĩ Ngai. Rĩu nawe akĩenda gũgũcokia na kĩ? Nawe mwĩre o mĩaka ĩyo 3 ndĩraikarĩte Saitani rĩ, niĩ mwene kuga njikĩrie ironda nĩ ahotane. Ũguo ndigũcinyua rĩngĩ. Mwathani arogocwo. Ironda iria tũikĩirio nĩ ndaimono, Ngai tũhotanĩre thĩinĩ wacio. Mathĩna marĩa tũikĩirio nĩ Saitani, Ngai tũhotanĩre thĩinĩ wamo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Arthritis ĩyo ũrona nĩ kĩro? Nĩ kĩro? Nĩ kĩronda. Na rĩngĩ ti kĩronda gĩa thingu. Na haha ũnyite nĩ harĩ mũrimũ na nĩ harĩ ndwari. Mĩrimũ kaingĩ na kaingĩ ĩkoragwo ĩna mĩri tondũ nĩ ya kĩhumo. Ndwari, ũngĩrwara ndwari ya arthritis ĩtarĩ ya kĩhumo, ya kũgerio nĩ Ngai, nĩ ũmĩhonaga raithi. Tondũ nĩ ũkoragwo ũkĩigua na ngoro yakwa na ndarwara rĩ, ndĩrĩ na thĩ. No mũrimũ wa kĩmerera wambagia kũruta ũira. Cũcũ akuire Monday nĩ mũrimũ ũyũ wa cancer. Baba akiuma thutha ũcio nĩ mũrimũ ũyũ wa cancer. Tata witũ wa mũrĩmo onake akuire, ũcio nĩ mũrimũ. Na mũrimũ rĩ rĩkoragwo rĩrĩ iherithia rĩrĩa andũ kwaga kũigua kana andũ kuma njĩra-inĩ cia Ngai. Ngai nĩ arekagĩrĩria mahũra ma mĩrimũ nĩ tondũ wa waganu. Nyũmba yanyu no ũkore kwanyu nĩkuo kwahũragĩrwo mbũgũ. Ũkanyu agĩkua nĩ cancer. Na tondũ mũtiamomorire magongona macio, mũrimũ ũcio gũkorĩte cia. Nĩ tũratwarana. Ũgũkorwo thiĩte generation to generation. Ithuĩ nĩ kũrĩ family andũ magũrũkaga. Gatuĩka family ĩyo rĩ, andũ ao othe nĩ magũrũka. Kũrĩ ũndũ wekĩtwo ũtakũgocithia Ngai. Ngai akĩmahũra na mahũra ma mĩrimũ. No ndwari ikoragwo cirĩ cia andũ a Ngai. Ndwari nĩ cia Ayubu. Mwathani arogocwo. Tondũ nĩ igũcoka ciĩke atĩa? Cithire. Ndwari iria mũrwarĩte irothira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngetĩkia nĩ ikuĩrĩirwo na igaitĩrwo thakame nĩ tondũ wa hinya na ũhotani wa Ngai.
Mwathani arogocwo muno. Bwana asifiwe sana. Andũ arĩa ciana ciao makoo cikoragwo ihetwo iheo itiganĩte, mũbatiĩ kũrũgama mwanya-inĩ mũno. Mũbatiĩ kũrũgama mwanya-inĩ mũno, tondũ iheo cia Ngai nĩcio Saitani ateng'eranagia nacio, nĩcio Saitani aguthũranaga nacio. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone andũ arĩa talented ona matiĩgũmagĩra, matigaga wĩra omenda, tondũ mũndũ ũcio ndareka atĩa, ndaramaka. No andũ a gũthomera nĩo mathaitha, nĩ ndagũthaitha ndũkabute, ndĩna ciana nyinyi, kamwe ke university, kamutumia ũrĩa mũkũrũ kegetu, kamutumia ũyũ wa kĩheo iga ndũbute, kwani iko nini? We nĩwe Ngai, tondũ nĩramenya kĩheo gĩake nĩ kĩa Bwana asifiwe sana. Ciana cianyu irogĩa na iheo cia Ngai, mũkiumagara na mũkĩhũndũka iromenyererwo nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Haleluya. Nikĩo wonaga nĩ kũrĩ andũ mathaithanaga wĩra-inĩ na kũrĩ matathaithana, tondũ kĩheo kĩrĩa mena kĩo nĩ kĩa Ngai. Tau niĩ ndingĩgũthaitha ũtungata-inĩ, tondũ tiwe nĩ ndũrigagwo njaga gũthaitha nĩkĩ? Ndũrigagwo ithuĩ ndwakĩmenya ũmũthĩ, tondũ nĩ kũmenya niĩ ndĩmwĩte na ndeta na njire ona kũndũ werũ-inĩ, Ngai no egũka. Hĩndĩ ya corona kanitha ciahingwo, ũmenye nginya sadaka nĩ yahi. Bwana asifiwe sana. Mũreciria twarĩaga kĩ? Ngĩra Ngai ndĩrĩ o haha, kanitha no mũhinge nĩndokire, ngĩra Ngai niĩ nĩ njũĩ mbeca gwaku ti hinge. Nĩ makanitha mahi? Nĩ makanitha kĩ? Na rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩakwa rĩrĩa ũkũnyambararia. Na ũguo nĩguo Ngai ekire. Hĩndĩ ya corona nginya andũ makĩnjĩta mũrogi. Bwana asifiwe sana. Ũyũ nĩ ta mũro. Rĩrĩa andũ marakua nĩguo nake arambara, na tũtitigithĩirie. Mwathani arogocwo. Onawe Ngai arokũririkana. Hĩndĩ ĩyo kũhingĩtwo nĩguo TV irahingũrwo. Ugai amen. Andũ makahunjĩrio kiugo kĩa Ngai. Tondũ rĩrĩa kwĩ mahũra ma Ngai, Ngai nĩ gũtharatharaga Mũisiraeli. Ona rĩu mwaka ũyũ wĩna mahũra ma Ngai, Ngai arogũthara na gũtharĩra rũciaro rwaku. Na no tũkwambatĩra. Haleluya. Na no tũgũthiĩ mbere mũno. Mwathani arogocwo. He mũndũ ũmwe wanjũririe atĩrĩrĩ, thiri akoragwo arĩ kĩ? Ngĩmwĩra thiri no kwenda Ngai na gũtaũkwo nĩ mathana mahi. Andũ makĩina korona rĩ, niĩ na niĩ ndĩhangĩtia thahabu na be. Mwathani nginya cia andũ aya marakua nengera cirute wĩra wa nĩguo twakire kĩrĩma gĩkĩ, kana tiguo? Mwathani arogocwo. Na rĩu Ngai rĩ, tondũ ndĩrona nĩ kũrahĩtana rĩ, he mbeca njake kĩrĩma korona yaingĩha andũ makonaga gũika. Ũkĩheo cia kĩrĩma, haleluya, ũgekĩrwo twaku twa mũhu. Rekei ndĩmũhingũre maitho. Hĩndĩ ciothe kwĩ mahũra ma Ngai, wĩ mũndũ wa Ngai, ndũkanatwarana na mahũra macio. Thiĩ keheri-inĩ wĩre Ngai nĩ ndataũkwo, nĩ ndamenya nĩ ihinda rĩrĩkũ tũrĩ, na nĩ mathaa marĩkũ tũrĩ, na nĩ mĩthenya ĩrĩkũ tũrĩ. Tondũ maandĩko moigĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, thũngũrũrũ, cũcũ wa njoka, ndirahũgĩ na mũrwaru nĩ ikũranaga mahinda macio magwĩka atĩa. No andũ akwa matirũmbũyagia matuĩro ma cira. Ũngĩrũmbũya matuĩro ma cira wa Jehova, nĩ ũgũkũrana rĩrĩa bũrũri wĩ mahũra-inĩ, ũkamenya ũkũrũgama. Nĩ ũgũkũrana rĩrĩa thĩ yarekererio ng'aragu, ũkamenya ũkũrũgama. No ti kũnegena ta Isiraeli. Watũrutire Misiri, ũkĩ ũtũninĩre gũkũ. Ona nĩ matoĩ kiugo cindwe. We Musa wĩ cindwe, no matiakĩo. Mũnyaka matoĩ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tero cio mũriganĩtie. Ngai nĩ akũhe ũũgĩ wa gũkũranaga mathaa na mahinda ma Ngai.
Isaia akiuga na nĩ gĩkũnjo kĩrĩa gĩathomirwo nĩ Jesũ thĩinĩ wa kanitha-inĩ wa Jerusalemu, hekalu-inĩ ya Jerusalemu ĩrĩa yakĩtwo nĩ Sulaimani, atĩ roho wa Mwathani arĩ igũrũ rĩakwa nĩgetha hunjagĩrie athĩni ũhoro ũrĩa mwega, arĩa mohetwo ndĩmere nĩ mohoro. Harĩ handũ hangenagia mũno ũhoro wa gũkũũrana mwaka wa Ngai. Hau tũtitaragĩrio mũno. Nĩ wega gũkũũrana mĩaka ya Ngai, nĩ wega gũkũũrana mĩeri ya Ngai, na nĩ wega gũkũũrana matukũ ma Ngai. Bwana asifiwe sana. Arĩa me korokoro-inĩ merwo nĩ mahingũrĩirwo. Ũngĩkorwo wĩ korokoro-inĩ ya thĩna, Ngai agakũhingũrĩra wakorwo wĩ mwĩhokeku hĩndĩ ya mahũra make. Wakorwo wĩ korokoro-inĩ ya mĩrimũ, Ngai ũyũ agoka agakuohora tondũ nĩ wakũũrana mahinda na mathaa. Mwathani arogocwo. Mahinda na kĩ? Mahinda na kĩ? Nĩ tũratwarana na Ngai. Gũtirĩ kĩgeranio tũkũgwo na kĩrĩkũ. Ona kĩa mang'ũrĩ tũtikũgĩa na kĩ? Na tũtirĩ mũndũ tũgũtuĩra. Mwathani nĩ mahiga mena thĩ na mahiga ũmenya matikuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ. No mwĩkĩri wa maguta nĩ akuĩrĩirwo kĩ? Pastor Lucy tareke ngũgwatie gaka ũthomere ũcokerere. Mũraini wa kenda, hĩndĩ ĩyo mũtumia wake akĩmwĩra atĩrĩ, anga no ũgwatĩirie wĩkindĩru waku ona rĩu, ruma Ngai umanie na ũgĩkue. Bwana asifiwe sana. Mũtumia ũcio wa mbere nĩ mũng'ũrĩku na nĩ mũrakaru tondũ nĩ atumia arĩa matendaga athuri moja thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ yao. Nĩ atumia arĩa matiganagĩria athuri marwa makora magacoka kwa. Nĩkĩ Maina Wacirũ Mwathani arogocwo. Ndona Waina Mandarigwo kawacokire kwanyu. Thĩna woneka. Nĩ atumia arĩa moraga athuri mabutwo. Nĩ atumia arĩa matendaga mathĩna. Akĩũria mũthuri wake, anga no ũgwatĩirie wĩkindĩru waku ona rĩu. Nyama cia mbũri gũti, nyama cia ng'ombe nĩ irathiri. Rekei twarie ma. Ngamĩra iria iranguaga ngĩthiĩ gĩtatĩ ciothe nĩ irathiri. Mbarathi iria iranguaga ngĩthiĩ ciama-inĩ cia atumia ciothe nĩ irathiri. O wĩroreire atĩa? Ũguo wĩ mũndũrũme ũtarĩ? Nĩkĩ mũtiugĩre mugaga? Wĩ mũndũrũme ũtarĩ kĩ? We ũcio igaga tombo. We nawe ugaga kĩ? Mwathani arogocwo. Akĩmwĩra wĩkindĩru ũcio waku ũnyitĩte umania na ũrume Ngai nĩgetha mathĩna maya mateweherere. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Mũtumia wake akĩmwĩra atĩrĩ, anga no ũgwatĩirie wĩkindĩru waku ona rĩu, ruma Ngai, tondũ warĩkia kũruma Ngai no gũkuo gwĩka atĩa? Andũ arĩa morotaga Ngai nĩ gũthira mathiraga. Andũ arĩa morotaga kĩgongona kĩa Ngai nĩ gũthira mathiraga. Andũ arĩa manorota ndungata cia Ngai nĩ gũthengio mathengagio. Mwathani arogocwo. Ũguo mũtumia wa Ayubu nĩoĩ nĩ kwĩrigithia kagatĩa. Rekei twarie ma, nĩoĩ atĩ ũngĩorota Ngai, ũngĩorota wĩra wa Ngai nĩ gũthira gwĩka atĩa. Akĩmwĩra ruma Ngai. Ũrenda kũnjĩra mũtumia ũcio ihinda rĩrĩa rĩ mũhonoku nĩ arĩ na ũira? Mũhunjia wao angĩokire kũhoera Ayubu. Rekei twarie ma, rekei twaragie ma. Mũthuri akoragwo athinĩkanĩtio kana mũtumia agakorwo athinĩkanĩtio, no mũhunjia akĩingĩra. Mwathani arogocwo. Ngai no atũmenyereire, ona mwarĩ wa ithe witũ ndarĩ na ũru. No hĩndĩ ĩyo ũkũmũthinĩkanĩtie na ciugo. Na baba wa ciana ndarĩ na ũru. No hĩndĩ ĩyo ũkũmũthinĩkanĩtie na kĩ? Ũira wa mahe. Korwo wĩ mũndũ original wĩra-inĩ wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ĩra mũtungatĩri ũyũ na ndĩrenda kũmũtiga thaa ici tondũ thĩna ũrĩa twĩ naguo niĩ ndingĩũmĩrĩ. Ona ĩno nĩ ambia gũkua. Wakua nĩ ũgũtwĩra harĩa tũkũrĩkĩria nĩho. Harĩa ũgũkwĩra nĩho tũkũrĩkĩria. Mwathani arogocwo. Ruma Ngai umanie na wĩke atĩa? Tathikĩrĩria icokia kĩ? Icokia kĩ? Pastor Lucy tatuthomere icokia rĩu. Mũraini wa 10, nowe akĩmwĩra ũrĩ kwaria ta ũrĩa atumia. Tacokera rĩngĩ, nowe akĩmwĩra atĩrĩ.
nowe akimwira atiri uri kwaria ta uria mutumia aragia wa aria matari mbugwiro. Kathi na mbere ni atia githi turiamukagira maundu mega guoko-ini kwa Ngai na tutikana mukire moru. Thiini wa uhoro ucio wothe Ayubu ndaigana kuhitia na miromo yake. Ugai ameni. Wihurire ruhi tondu we niwe Ayubu muthenya wa umuthi. Ndukwihia na rurimi rwaku. Daudi na Ayubu uyu thiini wa maandiko makiuga ni kwirithia ngwirithia mithiire-ini yakwa hindi iria uria mwaganu ari mbere yakwa. Mundu uria mwaganu wa gukuhitithia aya gukorwo ni mukaguo, agukorwo ni muthuriguo, aya gukorwo ni muruguo kana mwariguo, ndukae kuhingika ni undu tondu twi ihinda-ini ria igeranio no ni ihinda inyinyi twahituka kigeranio kia Ngai. Ngai witu atwirathimire uguo ndukae kwihia na rurimi. Ayubu akimwira uri kwaria ta atumia aria matari mbugwe, aria matari hada. Niki hau haha ndabu atumia mutanacokia. Uri kwaria ta atumia aria matari mbugwiro. Mwathani arogocwo. Uri kwaria ta atumia aria matohigite. Uri kwaria ta atumia aria matohigireire maundu-ini. Anga turi ona moko tu makwamukagira maundu maria mega moiki, no maria moru moka tukaga gwika atia. Ngai aromuhe ugi ona riria mucii wi ruo-ini, ona riria kanitha wi thina-ini. Ngai aromuhe ugi ona kigeranio gioka tukiamukire na tugike tuhitukite thiini wa ritwa ria Jesu. Ona kigeranio gioka gwaku mucii ni ugukihituka thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai witu aromurathima na Ngai witu aromwika maundu mega. Bwana asifiwe sana. Tatuthomerera inia 11 Pastor Lucy. Ona cio igambu no tugutho na riri riria arata aria atatu a Ayubu maiguire uru ucio wothe wa mukinyeire, makiuma o mundu kwao, magiuka nao ni aya ni Elifazu uria Mutemani na Bildadi uria Mushuhi na Zofaru uria Munamathi, magigiathana giathi ati mathie makamucakaithie o makimuhoragiria. Fiwe sana. Amen. Magithie tacokera rungi magigiathana giathi ati mathie makamucakaithie o makimuhoragiria. Tanyita kiugo tero cio muriganitie Elifazu. Ero cio muriganitie Elifazu. Ero ni wakuma ku Mutema. Uyu ari wa muhiriga wa Habakuku. Akiigua na akiona muru ithe witu ria ni abatie guthie kumiririo. Na maturite itura rimwe na muriithi wetagwo Habakuku. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witu amurathime na mwike wega. Gatagati-ini ga kioneki kiria kieri na Elifazu na Bildadi uyu Mushuhi na Zofaru. Haleluya. Kioneki kiao gitiari ta kia mutumia wa Ayubu. Mutemani uyu riria Habakuku oimete itura ria Temani, Ngai akira mundu gwitwa Habakuku andika kioneki giaku na ndemo nene. Kiugo kia Ngai kiugaga maundu maria matariho ni mari ikaraga ta mariho. Mwathani arogocwo. Na riria wandikite kioneki giaku na ndemo nene, andu othe ona riria mari ihenya-ini no mari thomaga kioneki kiu. Ona riria wi ruo-ini tondu ni kioneki kiandikwo na ndemo nene, andu othe no mari thomaga ruo ruu. Ona riria wi thina-ini kioneki kiu kiandikwo gia thina, andu othe no mari kionaga. No kiumira kioneki-ini kia ruo ni kiatumirwo mundu uyu Elifazu kuma itura ria Temani. Mwathani arogocwo. Riria riuma ruo-ini andu aya no mari korwo mari mbere
kuga ngai uyu ni ngai. Ngai uyu ni nga, ngai uyu ni nga, ugai na hinya, ngai uyu ni nga, uga ngai wakwa ni ngai. Ona kioneki kiandikwo kieruo, maitho maria marakiona riria ndiriruga ruo-ini, o maitho macio nomo mariona na mioige ngai wa mundu uyu ni ngai. Riria thinikanitio ni kioneki kiandiki gia kuonania ni uraruga mwena uriku. Bwana asifiwe sana. Ndiye kandi turanyitanira. Mwathani arogocwo. Ndukanamake ni kioneki kiria wanandikirwo gia gucambio. Ndukanamake ni kioneki kiria kianandikwo gia guthinikanio. Aciarata aku no mariuka na moige na titheru ngai wa mundu uyu ni ngai. Ona kioneki gia kigongona gia kunyararwo na gia kuharaganio kiandikwo na ndemwa nene no turiruga. Mwathani arogocwo. Na andu no mariuga na titheru ni ngai utungatagwo kigongona-ini giki. Uguo ndukamake. Na tiga uguo tugutumirwo arata akuma itura riri ria Temani tondu nowe wari muhonoku. Mwathani arogocwo. Kuringana na maandiko ria njikite research, nowe woimite itura riretanio na andu a ngai muno. Mwathani arogocwo. Ngai witu aroguteithia ona riria wi ruo-ini, no wehererwo ni andu anyu, no wehererwo ni mutumia waku, no wehererwo ni ciana, no Ngai ni egugutumira aria mari roho waku matumio kinyanirie kioneki giaku daimono ikiendaga na itekwenda. No guguka mundu akunyite guoko akwire gerera haria dhahabu cie haria, gerera haha niho hena maundu maria mega. Ngai arokunyitithania na aratama, Ngai arokuhe arata aria mari aku. Andu anyu no maguthinikanie, andu anyu no magutige, mutumia waku no aguthinikanie na muthuri waku no aguthinikanie. No Ngai ndekwaga gutuma mundu uria wi wake akwire wiyumiririe. Ihinda ni ikinyu, Ngai agutumire kiria uturaga wiririirie thiini wa ritwa ria Jesu. Bwana asifiwe sana. Nituratwarana. Pastor Lucy ni guthoma hau hangi katukinyie hau kethome. Aya. Muraini wa 13 magigeikara thi hamwe nake mithenya mugwanja na matuko mene, na gutire wa mugambagia na kiugo ona kimwe. Tacokerera inya 12 Pastor Lucy. Raini ya 12 unyitithani na ya 13. Na riria matirire maitho me haraya na makirigwo niwe, makirika kurira muno na mugambo munene, magitehuranga nguo ciao o mundu, na makihuriria rukungu mitwe, makirwerekagiria na iguru. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ndakwira andu aya matumirwo Ayubu ni andu a Ngai. Ngwenda gukuhingura maitho ngwire ici ni daimono cieheragio thiini wa Ayubu. Rukungu ruru momburaga makiroikagia na iguru. Githe ndari na murimo wa gwithwa. Woimite ku? Woimite o tiri-ini. Uyu murimo Mwathani wa rukungu wa gwithwa twa ucokia na kuria. Iniui ni ahonire. Mwathani arogocwo. Ngai arogutumira andu aria meguguthaithanirira na manaroho, andu aria megukunyitirira matari no hinga, andu makuruthiririo na marigwo niwe, makoiga ti theru mwiriti wa Ayubu no thauti ni ya Ayubu, na ruo ruru rugukorete ni twaruthengia thiini wa uturo-ini waku thiini wa ritwa ria Jesu. Ni kuri na ariithi meguka iguru riaku makuoera rukungu rwaku na iguru maroikia na kuri na kuu riera-ini, moige ni twagutigithukania na ruo rwa mirimo na ruo rwa mathina. Mburi ciaku icoke, ng'ombe ciaku icoke, maundu maku magacire, na ni twahurunja rukungu rwa daimono thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Hurirai Jesu witu ruhi rwega. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Hindi mwe twatunganire na mwanake umwe arwarite muno, twathomaga nake na no amarika maitu,
harĩa Gĩthũngũri taũni. We nĩ aramenya wega, no niĩ ũira wa ma ndiamũmenyaga. Ngĩigua kĩnjĩta Gĩthire witũ mũhunjia, ngĩmenya ũcio nĩ mũndũ njũĩ. Ũngĩona mũndũ ũragwĩta rĩtwa rĩa kĩbandĩ gatagatĩ nĩ akũ na akũĩ kuma ũnyinyi-inĩ, tondũ marĩtwa maya ma Gĩthũngũ tũmehĩtaga gũkũ Nairobi. Mwathani arogocwo. Gũkũ tũtiĩtaga Wambũi na Wanjikũ na Njoki, gũkũ nĩ Lucy kana tiguo? Bwana asifiwe sana. No ngĩthiĩ kwao gĩcagi ũrie Lucy ndũngĩ, no ngĩria Njoki wa nyina wa ng'ania nĩ ũkwĩ. Mwathani arogocwo. Ngĩkĩigua nĩ ngwenda gũkuhĩrĩria mũndũ ũcio, ndamũkuhĩrĩria ngĩmũrora wega, akĩnjũria ko taramenya, ngĩmwĩra nĩ ndĩrakũmenya tondũ ndĩrona nĩ mũrimũ na kĩ. Nĩgwĩciria ndĩreciria harĩa tũgũthiĩ tũikare thĩ twarĩrie, no ũira wa ma nĩ atĩ ndiamũmenyaga, ona ndiamwĩciragia mũrwaru. Tũkĩingĩra handũ hau ũguo Gĩthũngũri, ndathiĩ ngĩũragia rĩu no tondũ nĩ mũrwaru arathiĩ o kahora, oimĩte kuoya ndawa hau Gĩthũngũri. Ngĩra Ngai ũndeithie na ũhe ũgĩ. Ngĩmwĩra rehe ngũtwarie ka paper bag gaka. Akĩnjĩra icio nĩ kandi ciakwa na nĩ ndandĩkĩrwo ndawa na nginya na mbeca cia ndawa ndi. Ngĩmwĩra kĩreke ndute, ithe atikĩrĩ prescription, ithe ndikĩandĩkĩtwo rĩtwa. Ngĩmwĩra wĩyũmĩrĩrie mũrũ wa ithe witũ, rĩtwa rĩgĩũka, mbica ĩgĩũka ũrĩa ahanaga, ũrĩa twatũraga nake thukuru, oima thukuru kũrĩa athire akua na matatũ haha ya cia 45 mabathi maya manene. Ngĩmwĩra wĩyũmĩrĩrie. Akĩnjĩra Gĩthire anga ndũrĩ ũramenya. Ngĩmwĩra ai we ng'ania no ũrige, ũreciria no korona ta wĩ mũrwaru mũno ndũtaramenyeka. Akĩnjia ũguo andũ nĩ maramenya. Ngĩmwĩra ĩ na andũ nĩ marakũmenya, no ũira wa ma no Ngai wahingũrire nje ya gũtũma njĩke atĩa. Tũkĩgũra ndawa na tũkĩhoera mũkawa-inĩ ũcio. Erĩtwo nĩ ndagĩtarĩ ciugo ici, we rĩu ndawa icio wathiĩ wanyua ona ndwĩrĩkia ũtahurũke. Ũguo aheagwo rũtha, ahetwo rũtha Kĩambu, agathiĩ Gĩthũngũri agathinĩkanio, mandagĩtarĩ mothe nĩ mamũthinĩkanĩtie. Akĩnjĩra Gĩthire witũ andũ gatindi ũkĩhoya tondũ ndagĩtarĩ aranjĩrire ndiĩhona na rĩu nĩ njĩtĩkĩtie atĩa. Ngĩmwĩra niĩ ndĩ mũnene kwĩ ndagĩtarĩ. Mwathani arogocwo. Na nĩkĩo gĩatũma tuonane, ndoka gũkwĩra nĩ ũkũhona na rũkũngũ rũu ũikĩirio rwa mĩrimũ rũrotoma, ona ũmũthĩ ũyũ arĩ o muoyo na nĩ mĩaka ta 10 mĩthiru kana 7. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ndũkanorage mũndũ ngoro tondũ andũ angĩ matirĩ mbuguĩ mahana mũtumia wao. Nĩ ũtũngana na mũndũ ngai kawarwarire atĩa ma karĩ kĩwekire kandũ waigua andũ a gĩthemba kĩu matarĩ mbuguĩ, nĩ mbuguĩro mata. Rĩrĩa mũthuri arwarĩte aikarĩte kĩara-inĩ, we ruma Ngai we. Nĩ kũrĩ andũ ũtũnganaga nao magakũraga ngoro, ona Ngai kawahĩnjirie atĩa ma makuma abutwo wĩra nginya nĩ wahunyũkire haha, na nĩguo wetĩaga marĩrĩa nĩ wega ũgĩe mbuguĩ, ndũkarũgame ithenya-inĩ rĩa mũka wa Ayubu. Mwathani arogocwo. Nogĩe na ũgĩ, nogĩe na ũmenyo na ũtaũku wa Ngai ona rĩrĩa ũrĩ andũ-inĩ. Mwathani arogocwo. Niĩ ndiamũmenyaga, no ndathomire kandi-inĩ cia thibita, ngĩona Ngai ũyũ ma nĩ classmate, nĩ waki nĩ wakwa, no ndikũmũmenyaga ona ndigũtuaga nĩwe, tondũ nĩ ũrakĩrora ũgakĩona biũ mũndũ ũcio nĩ mũrwaru. Ona ndamũingĩria gakari karĩa ndakĩrĩ nako, andũ moigire hĩ kũrĩ andũ ageria, niĩ ndingĩkua, yangĩkuĩra ngari-inĩ. Na ndatigire nĩ akinya kwa itũra rĩa Gĩtei, ngĩtigire nĩ akinya mũciĩ, na ngĩmũingĩria ngĩmwĩra hurũka na nĩ ngũka gũkũrora thutha wa matukũ mathianga. Ngĩmũkora ndakorire mũndũ ũrarĩa gĩtheri kĩa ngundi. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ndũkanorage mũndũ ngoro, ũngĩhe mũndũ mwĩhoko no acoke muoyo. Na angĩkorwo nawe wanoragwo ngoro, wohere acio makũragire kĩ ngoro. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ndũkahane mũka wa Ayubu. Na nĩ mũrũme areka atĩa? Araruma. Nĩ mũrũme arera nĩ tũrume Ngai. Nĩ mũrũme arera. Bwana asifiwe sana. Ruma Ngai.
wenda gũkua kue. Ũguo mũtumia ũcio nĩ eharĩirie gũkorwo wa ndigwa kana akorwo nĩ arĩ na ciĩtaga side chick. Andũ a Ngai Mwathani arogocwo. Nĩ njũĩ inyuĩ mũrĩ ahonoku mũciguagĩra ngathĩti-inĩ na kĩrĩa-inĩ. Mwathani arogocwo. Ũguo endaga mũthuri ũyũ athenge nĩgetha ethe mũthuri kĩ? Ngai aromũkũra. Na Ngai arohe mĩciĩ nyũgĩ wa kwarĩrio na andũ arĩa marĩ ruo-inĩ, wa kwarĩrio na andũ arĩa marĩ hatĩka-inĩ, wa kwarĩrio na andũ arĩa marĩ thĩna-inĩ. Ngai arohe nĩmĩ cianyu ũgĩ. Mwathani arogocwo. Atĩ andũ aya matira maitho me haraya, ũira wa ma makĩrigwo matiekaga atĩa? Matiamũmenyaga. Onawe wanariga, ona wanarigwo nĩ mũndũ, Ngai arotũhe ciugo ng'ima cia kwaragĩria andũ arĩa marĩ ruo-inĩ na cia kwaragĩria andũ arĩa marĩ thĩna-inĩ. Thoma raini ya 13, Pastor Lucy. Magĩgĩikara thĩ hamwe nake mĩthenya mũgwanja na matukũ mene, na gũtirĩ wamũgambagia na kiugo ona kĩmwe, tondũ nĩ monaga atĩ kĩeha kĩrĩa enakĩo nĩ kĩnene mũno. Amen. Gũtirĩ wamwarage? Wamwarage. No mane atĩrĩrĩ, maitho mao rita rĩa mbere marutire igongona rĩa kũhurunja ndaimono cia rũo. Na Ngai agĩtĩkĩra igongona rĩrĩkũ? Ngai agĩtĩkĩra igongona rĩrĩkũ? Ngai arotũma magongona manyu mothe metĩkĩrĩke thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na rũkũngũ rũrĩa rũtũmaga mũũre maitho mwage kuona kĩrĩa mũigĩirwo mbere yanyu nĩ ndarũthengia thĩinĩ wa uga thutha wakwa. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, kwaya gũkorwo mathĩna marĩa ndanagerera thĩinĩ wamo, maruo marĩa ndanagerera thĩinĩ wamo, andũ manathekerera, andũ mananjarĩrĩra, andũ ona manarigwo nĩ niĩ, no we nĩwe mũrata ũrĩa wa ma. We nĩwe Ngai ũrĩa ngũtũũrĩra, we nĩwe Ngai ũrĩa ngwambararia rĩrĩa kũrĩ thĩna, rĩrĩa kũrĩ kwega na rĩrĩa gũtarĩ kwega. We nĩwe Ngai ũrĩa ngũtũũgĩria na nĩwe Ngai ũrĩa ngwambararia. Ndagũtĩĩa mũno tondũ ona arata a Ayubu matiamũmenyaga, nĩ marigirwo nĩwe, no nĩ marĩrire mahinda mũgwanja, nĩ mathoire mahinda mũgwanja, nĩ mathaithanire thikũ mũgwanja, na matukũ ma kuongererwo marĩa metagwo matukũ mene nĩ Mũisiraeli. Nĩ waiguire gũthaithana kwao, matiatetirie Ayubu ta ũrĩa atetirio nĩ mũka, matiathekereire Ayubu ona matiamũrutire wega-inĩ waku. Nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, we ũndũmagĩra andũ a kũnyitĩrĩra, andũ matarĩ na ũhinga ngoro, andũ mumĩranĩtie ngoro nao, twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku mwaka-inĩ ũyũ mwerũ. Mwaka ũcio thirĩte nĩ tũthinĩkanĩtio, nĩ twarĩrĩirwo, ona andũ magatũrũthĩrĩria marĩ kũraihu, metereire tũthire biũ. No nĩ ũtũtũmĩire Roho waku Mũtheru agatũmĩrĩria ngoro na meciria, wĩra waku ũkarũgama thĩinĩ witũ. Twambararia moko maitũ na igũrũ tuoiga we nĩwe Ngai, na tũtiĩkuorota, na tũtikuorota wĩra waku. Nĩ tũgũgũtĩithia we Ngai wa igũrũ, nĩ tũgũkũgocithia we Ngai wa igũrũ. Ona twaga kũmenyeka, ona twanyũrũrio nĩ arĩa matũkuhĩrĩirie, ona tuokĩrĩrwo, twoiga we nĩwe Ngai. Nĩ tũgũkũgoca na nĩ tũgũkwambararia mũno thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ciana citũ nĩ igũkũgoca, nĩ igũgũtungata, nĩ igũkwambararia mũno thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ
na Ngai Roho Mutheru. Ona twagenderwo nĩ Saitani, wĩra ũrĩa wĩ waku no tũkũruta. Tũtikũgwa kĩgeranio, tũgũikara wega-inĩ waku, tũgũikara kiugo-inĩ gĩaku, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Afilipi 4:6 ekuga atiriri, tigagai gwetanga ni undu ona uriku, no riri menyithagiai Ngai maundu maria mothe mwendaga, mukimuhoyaga na mukimuthaithaga hamwe na kumucokeria ngatho. Na nikio riu Theophilus Church manyitanire na Theophilus TV twi haha tugigwitira mahoya maitu ma o mweri-ini mo monthly prayers kuria kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-ini Ngomongo na area niyo Our Mother Church. Ndamagaithirio kiria mundu erirĩirie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Ndamagaithiria ũhoti wa Ngai, ndamagaithiria hinya wa Ngai, ndamagaithiria thĩnjĩri wa Ngai, na ndameteria rũirigo rwega rũrĩa rũtangĩtuĩkanĩka nĩ ndaimono thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ukai tuhoe Ngai mutura muoyo, ni amu mahoya ni matutaithagia kwaga gwĩciria muno ũhoro wa maũndũ marĩa tutangĩhota kũhingia ũtũũro-inĩ witũ. Tũiga we nĩwe Ngai, na cira witũ nĩwe twanengera, nĩwe twanengera cira witũ, nĩwe twanengera maũndũ maitũ, nĩwe twanengera mawĩra maitũ, nĩwe twanengera mĩciĩ itũ. Jehova mũthamaki wa thamaki, maithori maitũ nĩwe twanengera, ũhoti witũ Ngai ũkuma harĩwe, hinya witũ ũkuma harĩwe. Nĩ tũgakorwo na ihinda rĩa kũmũthathaiya. Kumuhoya na manaroho. Murorirora kigongona giki, amundu wambire kigongona haha wena itherũ, ulikuwa na makusudio na malengo mfalme. Malengo yako na makusudio yako na yatimie, ni kwa sababu ya uwepo wako. Reke hinya waku ũtũre haha, mwaki wa Roho Mutheru ũtũra kigongona-inĩ gĩkĩ, nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Kumugosha. Twirute kiugo kia Ngai tugitongorio ni Archbishop John Githiri. Sipora moko-inĩ ma Jethero nĩ ithe mũmũciari nĩ arĩ na kĩndũ gĩtagwo kaba na authority. Ũguo Saitani angĩathire kwĩrĩhĩria kũrĩ ciana cia Musa, o harĩa irĩ ciakoragwo cirigĩirwo wega na kĩgongona gĩa ũthĩnjĩri. Mwathani arogocwo. Ngai nĩwe ũkĩte akũrĩhĩrie, Ngai nĩwe ũkĩte akũhonokie. Mwathani arogocwo. Ngai nĩwe ũkĩte akũgarũrĩre mũtũrĩre, Ngai nĩwe ũkĩte agwĩkĩre hinya. Andũ arĩa makoragwo marĩ itumumu makona ta itangiuma harĩa ndĩrĩ, yumini nĩ mekũhingũrwo maitho mone ngĩthiĩ kĩwanja kĩa ndege, yumini nĩ mekũhingũrwo maitho mone ngĩaka kanyũmba ka mahiga. Andũ acio itumumu-rĩ, yumini nĩ mekũhingũrwo maitho mone ngĩhoera andũ makahona. Na oroho atũrathĩre. Amũkĩrai kĩrathimo na ũhotani wa Ngai
ndarekereria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, mũtikuonja, mũtikũrwara, mũtigũkua, mũtigũthĩna, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Amũkĩrai nyũmba cianyu, amũkĩrai kũhona, na andũ mamũkĩre kũhona thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe. Nĩtũgakorwo na ihinda rĩa kũrĩanĩra gĩathĩ kĩa Mwathani tũgĩtongorio nĩ maandĩko thĩinĩ wa Johana 6:54 ĩrĩa ĩkuga atĩrĩrĩ, ũrĩa ũrĩaga mwĩrĩ wakwa na akanyua thakame yakwa ena muoyo wa tene na tene, na nĩngamũriũkia mũthenya wa kũrigĩrĩria. Kũrĩ arĩa mekwamũkĩra kĩambĩrĩria kĩerũ mũthenya wa ũmũthĩ, ndarathĩra mũgate ũyũ na thakame ĩno ndĩgakorwo ya kawaida, ndathĩrĩria mwaki wa Roho Mũtheru, ĩtuange macoki mothe ma ndaimono, yunange magongona mothe ma ndaimono, na oroho makĩria tũrathimwo na maguta matheru o ta ũrĩa maandĩko mathanĩte thĩinĩ wa Samueli wa mbere 16:13. Samueli agĩkioya rũhĩa rwa maguta akĩmoitĩrĩria maguta arĩ o hau gatagatĩ-inĩ ka ariũ a nyina, naguo Roho wa Jehova ũgĩikũrũkĩrĩra Daudi na hinya mũno kuma mũthenya ũcio, nake Samueli agĩũkĩra agĩthiĩra. Maguta maya thikĩrĩria, tiwe ngwĩhoka thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, Ngai hotithia gũgũtungatĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo ĩrĩa ĩ Maroroi Center along Northern Bypass, na nĩ kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Hihi we nĩ ũgakorwo kuo? Niĩ nĩ ngakorwo kuo. Theophilus TV, Mũrata wa Ngai.